Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ndĩrehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka thayũ nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩguo aragomithanie gĩikaro kĩa ndundu ya minista kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũcirĩra na kũhetũkia kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Ruto oigĩte kĩgĩna kĩu kĩretwo Infrastructure Fund kĩrongoreirie gũkorwo gĩgĩkinyũkithia bũrũri hanene makinya-inĩ ma ũthii wa na mbere. Aroiga thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca kuma harĩ honge ngũrani na mũno kuma kũrĩ honge kĩũmbe hamwe na kwendio gwa kambuni cia mũingĩ nĩguo gũcangithia makĩria ma ciringi tiririoni 5 gũkinyanĩria mĩbango ĩyo. Nĩ kĩgĩna kĩrĩa eranĩire nĩ gĩkũhotithia thirikari yake kwambĩrĩria Januari ĩno ĩroka ya mwaka mwerũ wa 2026 kwambĩrĩria gwaka barabara ya expressway igũrũ rĩa barabara ya Thika Superhighway nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya ũkui. Ĩndĩ atongoria mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper nĩ magithĩtie ũhoro ũyũ kĩene makiuga nĩ njama ya gũkinyanĩria ciĩko cia ũici wa mbeca cia mũingĩ. And we are not joking, my friends. Hii nchi hii lazima ibadilike. Tumechelewa kubadilisha Kenya. Tumechelewa kufukuza umaskini. Tumechelewa kufukuza njaa. Hii nchi inaweza kubadilika. Kama watu wa Singapore walibadilisha kwao, wa Korea walibadilisha kwao, wa Malaysia walibadilisha kwao, sisi tutabadilisha kwetu. I'm sorry to tell you, empty hope that from January, this administration is going to start an expressway to Thika. 5 trillion shillings budget. And the worst crime is to say that you're going to now look for money which are not accounted for under the budget. Tũthiĩ kũngĩ na kuohoro-inĩ wa kĩeha na nĩ atĩ borithi kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ marĩkĩtie gũikia ngono ekwĩrwo erĩ arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma kũhithũkĩra mũtumia wa mĩaka 72 na gũcoka kũmũraga na njĩra ya ũnyamũ. Mwĩrĩ wa cũcũ ũcio ũrakorirwo ũtetwo mũtitũ-inĩ wa Njũkĩ-inĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ bunge gĩa gĩcũgũ njũragano ĩno ĩrerĩkana ĩrahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Kegwa na ũmwe wa arĩa marakorirwo magĩkuruhanio na mahĩtia maya nĩ mwanake wa mĩaka 42 ũrĩa weretaga mũtigairĩ cũcũ. Kũrerĩkana marambĩte kũmũnyita kĩa hinya matana mũruta muoyo. Tukorirwe nĩ ripoti atĩ kwĩna mũtumia ũmwe aronekana mũtitũ oragĩrĩtwo ku. Nĩtũthire na twakora nĩ ũboro wa ma. Mũtumia ũyũ nĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kegwa. Bau kando bauma na kĩbande gĩake na ATM yake na bauma na mũcibi. Thutha wa kũmenyithania andũ ma itũũra nĩ mokire na makora nĩ mũndũ moĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kegwa. Itũũra rĩrĩ nĩrambĩrĩrĩtie waganu tondũ o mũtitũ ũyũ no ũrakorirwe magũrũ ma ng'ombe ĩndĩ nje. Ihinda rĩrĩ kwĩna mbara ihinda rĩrĩ na mbara ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ ya ciana na mũrerere kũrĩa cireretwo naguo. Aramũraga nomo aramũraga marĩ mĩrebi ĩrĩ koguo ũcio nĩ mũndũ possessed. Nĩ ũhoro wa kĩeha ũrĩa tũraharĩrĩrio nĩ mwandĩki kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi. Ũhoro-inĩ ũngĩ wa kĩeha ũrĩa ũratũkinyĩra ũroiga andũ 10 nĩ makorirwo magĩkua tukwa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino mũru wa barabara itũũra-inĩ rĩa Chabera kũrĩa mwena wa Rachuonyo kaunti-inĩ ya Homa Bay. Mũtino ũcio ũkuruhanirie rori igĩrĩ na ngari ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe iria igũthanĩire barabara-inĩ ya kuma kũrĩa mwena wa Gĩthii gũthiĩ Gĩthumo. Borithi moigĩte andũ 10 makuire hau na waciangĩ kĩhĩri arĩa magurarire makorwo makĩguthũkio thĩinĩ wa thibitarĩ ngũrani na kũrerĩkana harĩa acio makuire nĩ andũ a nyũmba ĩmwe harĩa maroimaga igongona-inĩ rĩa kĩbamĩrĩ kũrĩa mwena wa Kakamega kana marathiaga kũrĩa mwena wa Kakamega hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũcio ũkorirwo ũkĩmatũnga. Nĩ ndagĩka 4 ihetũkĩte thutha wa thinacara rũcinĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
takirega gutuigua matuma ke kwere matirejika hinya wake niguo mwihoko witu gutire hindega yatagiuka kurora mundu wothe mwendete no kehenderia kwi muthenya ona no kehenderia gutukite henderia pakite gukagwaku wera gutire mundu kehirireria dire mwero na kana meri wana mweta ukona tatana igua nikurende agai na modo etarera muthenya makiokinye gutire hindega yatagiuka kurora mundu wothe mwendete no kehenderia kwi muthenya ona no kehenderia gutukite henderia pakite gukagwaku wera gutire mundu kehirireria ndina uira neseragira mundu aria ndarĩtie ũndũraga mũthĩ kĩrĩa ndarĩ nĩanyongereire kĩngĩ Ngai wa maitha neceragĩra mũndũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai atangĩũka kũrora mũndũ wothe mwendete no kehenderia kwĩ mũthenya ona no kehenderia gũtukĩte henderia pakĩte gũkagwaku wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria nĩ ngatho mũthikĩrĩria rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ DMG rwĩtagwo amwehoki na rwatũkinyĩria wega thinashara hĩtũkĩtie ndagĩka 9 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa tarĩki 15 twatigaria thikũ 10 andũ maingĩre mathigũkũ-inĩ hai matamaka gwĩciria atĩrĩrĩ good morning good morning long time ndĩkũndirĩ na ũru ona niĩ ndiũrĩ kwerwo atĩa ngwĩciria thikũ anga nĩ irathiĩ abnormally fast Ĩĩ. twarĩ hana ĩrĩa tũrĩranĩria atĩrĩrĩ Ĩĩ. ciana nĩ ciahinga ihinda rĩa makĩria ya mĩeri 2 Na rĩu nĩ gũthira na thira. cia iria tiga grade 6 na 9 na form 4 Yes. aya angĩ mahingĩte na ciumia 2 mbere Ĩĩ. na tũkiuga ũrĩa rĩu aciari megũikara na ciana ihinda iraya rĩu tũratara ũhoro wa ciumia 2 twambie gwĩciria ũhoro wa gũcoka thukuru na andũ mebange tondũ gũcoka thukuru ndĩronire andũ nĩ mekũrĩha mbeca njega ũguo andũ mebange wega kahora nĩ tondũ kĩũndũ kĩu nĩ gĩgũtũkora na gĩgũtũkora oro ũguo tũteharĩrĩirie ũguo rekei tũikare twĩbangĩte wega nĩ tondũ gwakinya hĩndĩ ĩyo mbeca nĩ tũkwendwo tũrĩhe kũrĩa mathukuru-inĩ maitũ mathukuru andũ mebange wega nĩ tondũ rĩu mwarimũ arauga ndarĩ kĩndũ arauga matirĩ na kĩndũ gĩtagwo mbeca iria cia capitation ũguo nĩ wega andũ magĩthiĩ kuo ĩndĩ niĩ ngwenda kwamba kũroka Kiambu nĩkĩ kwaroka Kiambu wakĩroka tene ũũ mũthuri ona ũtambĩte kũmenya gwitũ kũraire atĩa Kiambu rĩ mũthenya wa ira kũrĩa AIPC ya Gatũndũ rĩ nĩkuo president William Ruto arekinyĩtie na nĩarakiumagarĩtio nĩ ambunge kuma kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ majority leader gũka mũmbunge wa Thĩka gũka mũmbunge wa Gatũndũ North egwĩtwo Njoroge wa Kũrũria na nĩkũrekĩkire icanjama kũu gĩcanjama kĩa mbere rĩ nĩ atumia arĩa marathiĩte kanitha ũcio meohete itambaya cia Mother Council
cia AIPCA na hena kiuria kirorio kiari kia matha kanzo kagio kia kuria urumiri-ini wa kuria kwa AIPCA gitabe kiu ni ndiroragia atiriri to ni kuratika gitaba kwa AIPCA tangiko ni ndirahetia ri ni kimwe ni kio tuigiri kiu kimwe number 1 turonire atumia marekirite ni ngiona na ngiona ngitene ngikire arata kuria kwa AIPCA ri ndionaga magekira uguo marekirite gitie ugatirire gitie humbagwo na megutho gitie kiragwo na ngoia marekirite ona gitie humbagwo na t-shirt haya that is kiragwo ni mutumia wiohete na gakuo gake kegage nyita wega gakuo kega na kapeti na turatu twega mutumia urathi gutungata Ngai that is number 1 uguo twina umo na twina umireru atumia acio marari kou ti AIPCA ni gukomboro ona maturite manioro tondu he umwe uratirendire muno aturite manioro agatura rurimi agatura maitho koguo iyo mwihumbire ti ya kanitha wa AIPCA number 2 miario rarithio hau ni mundu gwitwo kururia iyo ti miario miega ya gukira mundu muthure na kuga niwe urauma araugire mutumia ucio waria mbere yakwa twari ciaririe mbere yakwa niwe governor uria uroka na hindi yo governor uria wikuo kwa ihinda riri Kimani wa Matangi ndagitari aikarite hau na ni mbere ya president ni ararakirwo muno nake ararugama arauga nie ni wega ngindire ate nie ni governor uria wikuo no nie ndiroka riu koguo hau tutikae kugia nanga hamwe akorwo wina nganja ri ndiwe iguira muingi urore yugira no mundu arae na andu ake haya number 3 yes sir mubunge wa kuria Thika etagwo Alice Ng'ang'a araugire atiriri na ningo guthomera haha guthomera ura raugire thomera baba itu ndiendaga kwaria miario tingicoka kuro ati nyuthie mbere ya igoti njurio kiuria ni mundu gucokia na ningo guthakira miario no hatu tanathi na mbere ona eho araugire atiriri mutumia ucio witagwo Alice Ng'ang'a ati nie ta mubunge wa Thika ri ni nguhete rutha wona Safaricom ni njega miendie wona ni kuria gwa Kenya Pipeline kwendie orio kona ni wega ri we ta mubunge uri uthuritwo agatumwo kunyitirira andu a Thika andu marauga ndukendie indo cia thirikari nie your excellency ndakwira ta mujumbe wa Thika endia ciothe tuthondeke barabara ta mutongoria wa bururi wa Kenya ri waigwo kwendia Safaricom endia waigwo kwendia pipeline endia araririo uguo muthenya wa ira na tukorania kiuria atiriri tondu abunge mahetwo wira wa kurora uria thirikari iraruta wira ri maundu ma oversight ri mutumia tocio uthuritwo ni muingi wa Thika ri kweri ni araririe miario miega ni hakwa ngauga sha gukenia tukenagia andu aria turatungatira na thikari ya muthenya na ni wega ngumenyithia atiriri miario ya mundu gwitwo mubunge wa kuria Thika ya gukorwo itari na urito ni tondu muthenya wa umuthi tukiaria ri thiini wa thingira wa iregire gukorwo na giikaro kia ndundu ya minister na president makiaririria uhoro wa mbeca ici turerwo trilioni 5 iria iratuika ikunganio kuma wendia-ini wa honge ici cia muingi riu koguo umuthi turatanya ati giikaro kiria gigukorwo gigiikarwo ni turamenya muya wa Maina no maritwandikira thirikari kuhitukia kana thirikari gutua umuthi nikuo kwina giikaro kuu thiini wa bunge thiini wa thingira wa iregi bas riu hatikire na undu ungi undura ni undakarage ati kurumanagwo president aikarite oro hau dimenyaga thina witu na atongoria na atongoria me haha Kiambu matirathie wega undu ucio ungi ni mundu witagwo Ruko araugire Mount Kenya East na West ni igukorwo gitigithukanio araugire we kuria tonio marauga atire ithuĩ ni turarumirira thirikari aya mwena uyu ungiri ni ndeciria kuranunga gomba yari atumia aku kuranunga gomba weekend ira ina maundu maingi no ni good morning muthikiriria mwende arahuka kiumia kingi twaheo ni kwaroka mbura nene muno Nairobi tuko tukirora uria rĩera rĩgũtinda nigetha tumenye na inyuĩ kwanyu gũtari atia mwihoko witũ nĩ warĩ na weekend njega itikira tuhagarie tu yamwe ni njĩtagwo Nyox wa Kata njĩtagwo Jeff Kuria na gũkũ nĩ kwa Inooro FM na rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 16
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Zimenishika na bado. So tatu. Kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na So Tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bado. Zimenishika na bado. Ni aje Mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni So Tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na combo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Meri ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtamba thĩ yothe handũ ya rũma kuma ngumo njega gũkũ Afrika o nginya kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ yothe handũ ya rũma. Rĩu insurance yaku nĩ yambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Alliance. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu. Cerera sanlamalliance.com ũmũthĩ. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Thinashara hetũkĩte ndagĩka 18 nĩ kwaroka mbura gũkũ Nairobi, matũra ma Kiambu nakuo mbura nĩ yurĩte, nĩ ringĩte, nĩ gũgũkorwo na matu rũcinĩ na heho, na no kũrathiĩ na mbere na kura, na nĩ gũtanyĩtwo gũtinde mbura mũthenya wothe, na ũrugarĩ ũkwambata nginya 25, nĩ ũgũikũrũka nginya 16 gũkũ nĩ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Ndacoka ndawathiĩ Nyĩrĩ, gũkũ nakuo gũkũroka matu, no nĩ gũtanyĩtwo kũrĩcoka kũgĩe na mbura, ũrugarĩ wambate nginya 23 wĩikũrũke nginya 14. Twarĩria aikaria kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ oro ũndũ ũmwe na Mũrang'a, na rĩu tũrore kũrĩa mwena wa Naikuru nĩgetha nakuo tũmenye ũrĩa kwanyuo gũtinda kwanyu riũa nĩ rĩkũroka. Tũmatua ro tũnini, no nĩ gũgũcoka kũgĩe na mbura nene riura ĩrũmanĩrĩire na marurumĩ na oro ũndũ ũmwe na heni, no ũrugarĩ wambate nginya 25 wĩikũrũke nginya 14. Rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheyana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Kamũira tũthiĩte kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Janice na Nice, reke nyambe hiũke kũrĩa Thaburi 41 mũhari wa mbere kugo gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũcayagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya, onake rĩ mũthenya wa ũru Jehova no akamũhatũra. Njokere rĩngĩ, gũkenarĩ nĩ mũndũ nĩ ũrĩa ũcayagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya, onake rĩ mũthenya wa ũru Jehova no akamũhatũra. Thaburi 41 mũhari wa mbere, hau nĩho twathoma mũthikĩrĩria, na tũkũririkania atĩ maũndũ nĩ mega, mambura ma kirithimathi mambĩrĩirie tene gũkũ kwa Inoro FM, na no gũkũria tũrakũria kĩũria. Nĩ ũmenyete cia Changamkia Krisi. Changamkia Krisi nĩ promotion ya mwanya mũthikĩrĩria ya kwĩhotanĩra mbeca wona wacokia ciũria hũthũ. Tamenya kũingĩra nĩ *236*2# na kũingĩra ũramba ũkaheo point cia mbere 100
kuriha kindu na waheo points cia mbere igana rimwe muthikiriria ugacokia ciuria nyingi na wacokia ciuria nyingi ukahota gukorwo ukihotana ciringi 100 rimwe muthi twina cio Jumatatu besha cia Kirithimathi *236*2# ucokie ciuria uingire draw-ini na wihotanire besha vari uinuke na kimajika kiu riu ningi ungienda guthina ngari ria tugaga ni ngari cia WeGo ciku iraguteithĩrĩria na gukinyukia ikinya rĩrĩ rimwe ona nĩ guthii haria ukwenda guthii gutwarĩrwo mwana thukuru muciari thibitari ona gwika tumaundu twaku ndukihiuke imwe kwa imwe kuria gwa 20425 wandikite kiugo WeGo na ningi no me download kuria kwa Google Play Store oro ndumwe na kwa App Store. Ndureke tuthie tukagure mutu wa ngima kuria gwitagwo kwa Genice na Nice. Akirekuo twotonya rucini twauga Genice na Nice na mutu wa Nice Extra Premium, mutu wa ngima mwega family kene wina vitamins wina minerals ogore thiini wa ma supermarket wholesale na matuka maria me kwina kwanyu na twauga ni mutu wa Nice Extra Premium. Uyu turakwira ukoretwo utheirwo kuria Nice Digital City barabara-ini ya kuma Nairobi guthie Emero kuria Mwea Embu na no mathiaga mucere grade 1 pure Mwea Pishori na magakwira ni mathiagira arimi 50% ya mucere wayo no ukorwo gitonya thini wa mikawa yao mene etatu Nice Digital City urie ukene utufere uthie micemanio wena ciana ciaku mukene tondu kwina fun park na ta imagine no matware ciana cia mathukuru ona makanitha mo matware kuo na okuo no mwike shopping thini wa Nice Supermarket iria ukugurirwo na thogora wa Genice na Nice. Wewe na ngari kiumbe ona kana ya muingi makina petrol station ya Shell Nice petrol station gukureke ngwire waingira ni utungata high class ni wega tukuririkania ati mutu to mutu wetia riu ukauga ni Nice Extra Premium 0729661667 ona kana 0755200197. Nice Extra Premium Genice na Nice. Na ugenda gukorwo kigita nyumba yaku muthikiriria mabati maku makura kwa Heritage Mabati na mugena Kirithimathi njega mena box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile na mokaga na marangi gorani glossy na matte finish gauge 28 na 30 na tukoragwo na Deca roofing tiles steel kana tugaga na trathi iria cia steel iria ikoragwo iguteithĩrĩria gukorwo kigita nyumba yaku na indo ingi cia mabati muthikiriria ta micumari ya mabati oro ndumwe na ngata. Tukoragwo na mweke waku wa kuriha mdogo nginya mĩeri 6 na ningi no rihagirwo mabati maya utekurihio kindu mathaa 72 na ningi wona wacera kuria gwito gwa Kairo Roiro exit 13 ukareherwo mabati o muthenya ucio. Tukoragwo na mathogora maria mega muno megie indo iria cigitaga nyumba yaku horo makiria 0709368000 na ningi no order straight kuria kwa www.heritagemabati.com. Twiragwo breakfast is king na nikio twacoka kuria kwa Genice na Nice turia mutu wa Nice na riu ni mabura na tugithie mabura-ini ni wega tukaria na tugathie mawira-ini turi andu mebangite ni tondu tukwenda irio cie na hinya irio igututeithia inyitirire nda tuhote gutinda tukiruta wira nigetha tuthukume na twethe cia fithi oro undu umwe na acia akuria mabura-ini nikio riu twagutwara kuria kwa Genice na Nice twaingira kwa mutu wa Nice Extra Premium nigetha tukwire wega waguo wina vitamins wina minerals ugathio no fashiri wa kirathi kia iguru family yaku ikene ni ukuona matuka-ini mothe na turauga ni mutu wa Nice Extra Premium wholesale ona kana supermarket urathirwo kuria barabara-ini ya Meru guthie nguka Nairobi na ni kuria Nice Digital City alia no wathia mucere wa pure grade 1 Pishori no gatwika atiria we wa uthirwo ni makoragwo matheire 50% ya arimi a Mwea. Riu ni ukwata kuingira mikawa yao mene 3 kwina Nice Digital City kuria kwina swimming pool kwina modern fun park kwina gwa gukoma oro undu umwe na rumu cia micemanio muthii wa barabara ni umenyete no mutware ciana kuo ona nyumwe na kanitha cithie igakene na no kuri na supermarket mo gwika shopping na bei njega ya Genice na Nice. Wina matato wina ngari yaku kiumbe no hote kunywa maguta thiini wa Nice Shell petrol station guku tukwiraga maundu mothe rungu rwa iburi rimwe mutu tugetia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi 0755200197 ni Nice Extra Premium na Genice na Nice. Ni ngatho muthikiriria na riu hatiri undu ungi rucini rwa umuthi wona watu agwetia cai etia cai wa kuma kuria kwa Eden Tea kuma Karirana Estates. Eden Tea kuma Karirana Estates turauga inashika haraka ugeda tea bags ugeda tangawizi ugeda cai o
kana ũngĩenda macani maya no tũkote gũkorwo tũgĩkwenderia na njĩra njega. Rekio tũrakũririkania mũthikĩrĩria wona wathiĩ nduka-inĩ ũgũre macani maya ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea tũrakũririkania o rĩngĩ inashika haraka, tea bags, tangawizi, green tea na purple tea, na ironekana kũrĩa matuka-inĩ oro ũndũ ũmwe na supermarket-inĩ. Eden Tea, the finest garden tea. Mwaki wa nyũmba contractor nĩwe tũrarĩria. Nĩ ũmenyete kwĩna offer cia mwanya kũrĩa Heritage Mabati. Wagũra box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile, na maroka na marangi ngũrani. Ũngĩenda orange, ũngĩenda blue, glossy na matte finish, gauge 28 na 30, Deca roofing tile ciekuo. Kwĩna turathi cia steel cia kũgita nyũmba yaku, na nĩgũkoragwo na indo ingĩ cia mabati oro ũndũ ũmwe na mĩcumarĩ na ngata. Twĩna mweke wa kũrĩha mĩeri 6 mdogo mdogo, tũkũrehagĩra mabati mũthenya ũcio weti ũngĩcerera kĩganda gitũ, na ningĩ nĩtũkoragwo tũkũrehera mabati na mathaa 72. Tũkoragwo na mathogora mega ma mabati na indo ciothe cia kũgita nyũmba. Ũhoro makĩria namba nĩ 0709 368 000, na ningĩ no ũthiĩ kũrĩa kwa www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo ũgĩtia mabati macio na wĩikare wega. Gũkũ nĩ kwa Heritage Mabati. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar, ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1,385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 29. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Aya, tũcoke kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Nice. Nice. Gũkũ tũra nice na nice. Nĩ tondũ rĩu we tũkwenda ngima yaku mũmĩrĩe mũrĩ akenu mũtegũtinda mũkĩmaka. Nĩ tondũ rĩu maũndũ nĩ mega, tathikĩrĩria mũtu mwega cama wĩna vitamins wĩna minerals. Mũtu nĩ nice extra premium kuma kũrĩa kwa nice na nice. Rĩu kũrĩa we tũthĩagĩrwo mũcere arĩmi gĩcunjĩ kĩa 50% nĩkuo tugaga nĩ Nice Digital City. Gũkũ na nĩ mathĩaga bicori na bemwe kamilika andũ tere ya Jeff Kuria. Rĩu tũrakwĩra ona no ũtonye kuo mĩkawa Nice Digital City Hotel ũrĩe ngima ũkene mũtu ũkene no ririkane kwĩna gwa gũkoma, swimming pool, modern fun park oro ũndũ ũmwe na kwa mĩcemanio. Ciana cia mathukuru makanitha nĩ itwarwo na kwanja holidays na okuo mena Nice Supermarket ũgũre mũtu na bei njega ya Nice na Nice. We wĩna ngari yaku kĩũmbe we ũkuaga ya mafuta tũvara nĩ wega ũgeria andũ kũu na nĩgetha meke shopping yao na mũnyue maguta kĩnyuĩro-inĩ kĩa Nice Shell Petrol Station. Tũkwĩraga mũtu to mũtu nĩ wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ 0729661667. Nice Extra Premium tugaga Nice na Nice. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe ũmũthĩ harĩ mũthenya wa Jumatatũ, twatigaria thikũ 10
nigetha tuhote gukorwo tukirikiria kana tukiambiriria maundu maya ma mathigũkũ na nĩ thigũkũ iria turakwira nĩ thigũkũ ya Christmas. Hagikorwo ndwĩbangĩte ndũgĩbange wega mũthikĩre nĩ tondũ gwĩbanga nĩ kwega nĩ ũkũhota gukorwo wĩ kĩndũ na nĩkĩo tũngĩkwĩra kũrĩa kwa *236*2# nĩ ũkũhota gukorwo ũrĩ na mbeca ndagĩka ĩno. No ndagĩka o ĩno ĩmwe mũthikĩrĩria, Heritage Mabati mena box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile, z tile, marangi nĩ ngũrani, glossy na matte finish, gauge nĩ 28 nginya 30, Deca roofing tiles menayo, turathi cia steel, mabati accessories ciothe orodo mwe na mĩcumarĩ ya kũgita mabati na ngata. Wanda gũkorwo kĩrĩha mdogo mdogo wĩna mĩeri 6 ũrehagĩrwo mabati macio free of charge na mathaa 72. Mũndũ ũrehagĩrwo mũthenya oro ũcio nĩ ũrĩa wacerera kĩganda gitũ. Mathogora nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩheana mathogora marĩa mega. Twĩ harĩa Ruiru exit 13 Ruiru gwa Cairo, namba nĩ 0709368000, no wĩtie straight kũrĩa kwa www.heritagemabati.com. Rĩu nĩ thinacara hetũkĩtie ndagĩka 31. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera. Tũkwambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha kũrĩa andũ 10 makuire mũtino-inĩ mũru wa barabara kũrĩa mwena wa Rachuonyo kaunti-inĩ ya Homa Bay ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Cũcũ wa mĩaka 72 kũnyitwo kĩa hinya nĩ kĩmwana kĩramwĩtaga cũcũ na gũcoka kũmũraga kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga, na mũgathe Ruto kũgomithania gĩikaro kĩa ndundu ya minista ũmũthĩ nĩguo gũcirĩra na kũhetũkia kĩgĩna gĩa ciringi tiririoni 5 iria irongoreirie gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Reke twambe tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwĩtagwo kwa Lea rũcinĩ rwa mũthĩ. Tuthiĩ tũrĩe ngima mũthikĩrĩria na tũkũrĩa ngima ya mũtu wa Lea. Na Lea nĩ arirũkĩtie gĩkũngũiyo mũthikĩrĩria, na tũkũrirũkia gĩkũngũiyo nĩ gũkũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa njega, tondũ mũtu wa Lea ũkoragwo ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ kũheaga ngima ĩna vitamin, ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima yayo ndũngĩmĩtigithia, nĩ kũheaga vitamin, ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium nĩ ĩrĩ cama, mũcamo mwega, nĩ njoro na ndĩrĩ na ngindi. Cerera duka kana supermarket rĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea. Lea Premium Flour, nurturing the world. Ningĩ wenda kũrĩa cabaci, ũkũrĩa cabaci cia mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour naguo nĩ mũtu wa cabaci ũgũkorwo ũgĩkũhe mweke ũcio wa gũkorwo gĩkenerera cabaci njega kuma kũrĩa kwa Lea mũthikĩrĩria. Ũguo nĩguo kũrĩ na rũcinĩ rwa mũthĩ, no twende maũndũ magĩre. Rĩu nĩ thinacara hetũkĩtie ndagĩka 34 na mo mathaa kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Twamba gũcoka kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Lea ndagĩka oro ĩmwe tu nĩgetha tũigue. Haya, mũtu wa Lea nĩ ho tũrĩ mũthikĩrĩria, tũkwenda gũkorwo tũkĩrĩa ngima, na ngima nĩ kuma kũrĩa gĩthĩi gĩa New Palea, gĩkũrehire mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour.
one mutu konyeretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru ikuheaga ngima ina vitamin okage no ngima mwega wa mwiri. Lea Premium ndungimetigithia muthikire ni mucamo ina mucamo mwega ni njoro na ndiri gidi. Cerera duka kana supermarket iri hakuhi nawe weiguire cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium tugaga hingo ciothe ni nurturing the world. Na wenda kuria cavaci mutu ni wa Lea Premium wheat flour. Karibu sana Jama. Thank you muno Jeff. Hana nyoka vi. Geithiria Nyoks. Salama sana. Kabisa. Ndakena nĩ gũkuona. Thank you. Karibu. Tũrĩ haha. Tutana thiere. Reka ndĩmũ thakĩre katũmĩarie twĩ hao tũnini tu sekondi nini. Ukisikia Safaricom tuuze, tunauza. Ukisema Pipeline tuuze, tunauza. Ndio sisi watu wa kutoka Thika, watu wa Roiro, watu wa Juja, watu wa Gatondo North. Ututengeneze expressway, biashara zetu zifunguke. Bas, eo nĩmĩaria. Mwaba ũcio ndaigua ta ndĩraũmenya. Alice Ng'ang'a. Nĩ Wambui. Alice Wambui Ng'ang'a, mũbunge wa kũrĩa Thika. Araugire president ni endie biũ. Indo ciothe ni endie ciothe. Na hinya wake uria enaguo ta mũbunge wa kũrĩa Thika. No ngwĩciria rĩmwe rĩ kwenda gũkenia mũingĩ na gũkenia mũndũ na kwenda kuga nĩ kũraugwo ũrĩa kũraugwo rĩ. Rĩmwe nĩ tũtigaga tũkĩoneka ona ithuĩ ta tũtaneciria na kũhiũha kwaria tondũ hihi wĩna excitement ya mũingĩ na nĩ ũrona kwĩna andũ rĩ. Alice ndarĩ na problem tondũ nĩ mũteti. Mũndũ ũrĩa ũkundĩte nĩ Simon. Mũbishopu? Mũbishopu wa IPC kũrĩa Thika. Ũcio ndarĩ ũndũ atonete. Tathikĩrĩriai ũrĩa magathĩti marauga. Page 1 ya gatheti ya Standard irauga questions abound nĩ kĩriga kĩgiĩ ũrĩa warĩ mũbunge na minister Cyrus Jirongo. Gatheti ya Daily Nation gũkerekana nĩ kũhithũrĩtio andũ arĩa a Kenya mararũa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. Andũ 82 nĩ makorirwo makĩhenererio na magĩthiĩ kũrũaga bara kũrĩa bũrũri-inĩ wa India. Reke tũthiĩ page 1 ya gatheti ya Taifa Leo. Niĩ ndaingĩra karatathi ka mbere ka gatheti ya Taifa Leo na irauga ODM itaendea urais mwaka 2027. Winnie kuga rĩu mware wa Raila Odinga niwe Winnie Odinga nĩ araririe na arauga atĩ nĩ magakorwo magĩtigĩrĩra atĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩarũgamia mũhũranĩri ĩgĩturwa itĩ-inĩ ciothe kuma kĩrĩa kĩnene nginya kĩrĩa kĩnini. Nĩ mĩario ĩtũmĩte andũ aingĩ makorwo na mawoni matiganĩte nĩ tondũ rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ makarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa o president, ũndũ ũrĩa hihi ũtanathiĩ wega gwata nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ nao gatagatĩ kao na thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo ihinda rĩrĩ ya UDA, nĩ tondũ nĩ kũragĩtuĩka atĩ mĩario ya Winnie Odinga ũrĩa ũkoretwo akĩaria atarĩ na guoya na ategwĩtigĩra na akĩoneka hihi tarakinya makinya maithe nĩ gũtuĩkĩte nĩ rehete mwamũkano. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ makana akĩaria thĩinĩ wa thukuru ũmwe ũrĩa ũrĩ wa airĩtu wa Pioneer ũrĩa nĩ wa mũhũri biacara ũgwĩtwo Bwana Amũnga Peter. Nĩ araugire mekwenda gũtigĩra atĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 mena mũhũranĩri gĩturwa wa iturwa ciothe. Cikatathi gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na katathi-inĩ ega kerĩ, na nĩ ndauma hau ndarũga tondũ gũcikora ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nginya karatathi-inĩ ega kenda. Gũkũ ndakora kuna wakati Beyonce Rihanna walimpigania kalameni mmoja. Kuna wakati Beyonce na Rihanna walimpigania kalameni mmoja. Mũini Beyonce oro ũndũ ũmwe na Rihanna nĩ merĩgĩte kũrũĩra mũndũrũme ũmwe. Acio nĩ aini megatũ mũno, nĩ aini atongu mũno. Ũguo bara icio nĩ mũraigua gũkũ Kenya ciana ruo nĩ atumia acio maraigweta mũno thĩinĩ wa thĩ. Buda asimua marafiki kwa kusimulia masaibu ya kupunguza kita. Mũndũrũme ũmwe nĩ araiguĩkire kũrĩa bainĩ agĩtarĩria aruna ake ũrĩa akoretwo bara-inĩ ya kũrũa na maguta tondũ nda yake nĩ nene mũno. Kũrerĩkana nĩ anyuĩte ndawa cia Maathai, agateng'eraga o rũcinĩ akanyihanyihia kũrĩa carbohydrates na maũndũ mangĩ maingĩ. No arauga handũ handa enyihanyihe no kũneneha ĩraneneha. Ci hau karatathi-inĩ ka kenda ka gathĩti ya Taifa Leo. Tathikĩrĩria
igoti rĩa kũrĩa Ngeretha nĩ rĩathĩte mũhũri biacara wĩtagwo Paul Ndung'u acokerie aruna ake kana andũ manyitanĩire harĩ kũhingũra kambuni ĩtagwo SportsPesa Global Holdings Limited SGHL ciringi mirioni 374 mbere ya tariki 9 Januari mwaka wa 2026. Nĩaratanyĩte gũkorwo agĩcokerio gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana gĩa kambuni ĩyo, no jaji December 10 nĩakorirwo akĩrũgamia mũndũ gwĩtwo Paul Ndung'u na nĩaramwĩra akorwo agĩcokia mbeca icio kũrĩ andũ arĩa mahingũranĩire kambuni. Ndung'u nĩakoretwo akĩregana atĩ nĩatunyirwo kambuni ĩyo ĩtagwo SportsPesa, ũhoro ũcio ũgekĩrĩrwo wega kũrĩa ngathĩti-inĩ ya Business Daily, karatathi-inĩ ka mbere no ĩgatambũrũkio wega karatathi-inĩ ga kerĩ. Ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo na rĩu twaingĩra kũrĩa ngathĩti-inĩ ya The Standard. Karatathi ka mbere nĩ mbica ya mũndũ wĩtagwo Cyrus Jirongo, ciũria nyingĩ mũno iroranio ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake na ngari yake. Mũthuri ũgwĩtwo Cyrus Jirongo, mũteti na mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩa Lugari na ũrĩa warĩ minista hĩndĩ ĩmwe thirikari-inĩ ya mũtigaire Daniel Moi nĩarahurũkire mũthia-inĩ wa kiumia mũtino-inĩ mũru wa barabara. Mũtino wahanĩkire harĩa itũũra-inĩ rĩa Karaĩ, barabara-inĩ mĩhang'o mĩingĩ ya kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Na hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa gĩkuũ kĩa Jirongo wakorirwo kĩanĩrĩrwo tondũ wahanĩkire mathaa-inĩ ma thaa 8 thaa 9 cia ũtukũ wa kũroka gũkĩa mũthenya wa Jumamothi, ciũria nĩ ciambĩrĩirie gũkorwo ikĩyumĩria. Na rĩrĩ mwĩrĩ wake wĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Lee Funeral gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Arĩa maratabarĩra mathiko make na marĩa maranĩrĩire nĩ ma mũthenya wa tariki 30 Dithemba ĩno nĩ marĩkĩtie kwĩyumĩria na ciũria. Kamĩtĩ ya mathiko ĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa kũrĩa Westlands ũgwĩtwo Fred Gumo, na ciũria imwe iria mareyũria nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Cyrus Jirongo arerĩkana arĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Karen ũtukũ ũcio akuire thaa 4 cia ũtukũ, atĩ arĩ Karen na nĩoimire Karen athiaga gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Gigiri, atĩ hatirĩ handũ Jirongo onekaga agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Rĩu gwakĩũrio ciũria ekorire atĩa mwena wa Naivasha na ngari yake mũthemba wa Mercedes ĩrĩa yacokire gwĩka mũtino mũru ĩkĩgũthana na mbathi na agĩcoka gũkua hau. Ciũria irorio hihi gwathire atĩa. Ndereba wa mbathi ĩno nĩacokire akĩyumĩria na aririe arĩ mũndũ mũhoreru mũno, hakonekana ta harĩ taonete mũtino ũcio kana tatarĩ na ruo rwa kuona mũtino ũcio. Ciũria rĩu ikĩyumĩria, andũ a bamĩrĩ oro hamwe na arata nĩ marenda ũtuĩria wa naihenya ũkorwo ũgĩtabanio. Harĩ mheshimiwa wĩtagwo George Haniri, nĩ seneta wa kũrĩa mwena wa Vihiga. Haniri aroiga nĩ marĩ meke mũcemanio na mũndũ gwĩtwo Jirongo mũthenya wa Jumamothi rũcinĩ. Rĩu kũrĩ ũtukũ wa mũthenya wa Jumaa, hĩndĩ ĩno Jirongo egũkua, Haniri aroiga nĩ amũhũrĩire thimũ akĩmũria mũthuri wĩ njate mathaa-inĩ maya na nĩũĩ mũthenya wa rũciũ twĩna Kisia nĩ tũgakorwo na mũcemanio wa bata mũno. Akĩmwĩra nĩ maũndũ make ararĩkia na acoke athiĩ mũciĩ, hatirĩ handũ amwĩrire nĩ egũthiĩ Naivasha. Nake ũrĩa warĩ town clerk wa mũciĩ wa Nairobi wĩtagwo Philip Kisia aroiga Jirongo ararĩ mũndũ wa andũ, man of the people, nĩ arahũraga biacara cia kĩmabũrũri na ica ikuhĩ nĩ arakoretwo ambĩrĩria kwendia thahabu na oro hamwe na mahiga mangĩ ma goro kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC, arendagia nginya mabũrũri-inĩ mangĩ. Rĩu gũgakĩũrio ciũria hihi kwaya gũkorwo harĩ andũ arakoretwo makĩmũrongoreria nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ mũhũri biacara. Ciũria ingĩ cikoretwo ikĩyumĩria nĩ atĩ ekorire atĩa Naivasha mathaa-inĩ macio, tondũ atĩ nĩ kũrerĩkana mũthenya ũcio gwĩka mũtino akiuma kũrĩa Karen agĩthiĩ Gigiri gwake mũciĩ nĩ ahũrĩire mũruti ũmwe wake wa wĩra akĩmwĩra thutha wa ndagĩka cigana ũna ngũkorwo ndĩ mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 5 itiarĩ nginyu kũrĩ mathaa-inĩ ma thaa 4 cia ũtukũ, na gwagĩcokaga gũkorania atĩ mwĩrĩ wa Jirongo harĩ arĩa maramuonire ndũrarĩ na ndihangio nyingĩ cia gũkorwo atĩ ngari yake ũrĩa ahũranire na mbathi makarigwo aregire gũkorwo arĩ na nguraro nyingĩ ũguo atĩa.
Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ mũtarĩri ũrĩa ndereba wa mbathi ĩrĩa yagũthanire na ngari ĩno ya Jirongo akorirwo agĩtarĩrio onekanire arĩ mũndũ mũhoreru, gwakĩyumĩria ciũria nyingĩ kwaya gũkorwo hihi ndũrarĩ mũtino nĩ mũbango ũrabangĩtwo, na rĩu nĩ kũrĩ na ciũria cia andũ arĩa mamwetainwo nake gũkorwo makĩenda ũtuĩria bara nginya ũkorwo ũgĩtabanio. Ndereba wa mbathi ĩrĩa yagũthanire na ngari ya Jirongo aretwo Titus Kamau na nĩ akorirwo akĩnyitwo thutha wa mũtino ũcio na agĩikio thĩinĩ kwa ihinda inini, agĩcoka akĩũrio ciũria na gũcoka gũkorwo akĩrekererio. Mũtino ũyũ wa Jirongo ndũnatiga o bũrũri ũrĩ na kĩeha. Jirongo aratigire ciana 1, 2, ciana 38 38. Yes, rĩu andũ arĩa mamũkoniĩ nĩ marenda ũtuĩria ũkorwo gĩkwo wa naihenya nĩguo gũkĩmenya kana warĩ mũtino na ekorire atĩa handũ ha kuma. Ta imagine mũndũ uma Karen athiĩ Gigiri thaa 4 cia ũtukũ, no thaa 8 rĩ onera mũtino harĩa Karai, ningĩ akiuma Naivasha, ekorire Naivasha atĩa? Icio nĩcio ciũria ireyumĩria ciĩgiĩ gĩkuũ gĩa Cyrus Jirongo. Nĩ ndamba gũtigana nacio tondũ tuĩria no ũragĩthiĩ na mbere, no rĩu nĩ tũgwĩcoka karatathi-inĩ ga kerĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na karatathi ga gatatũ he mwandĩki wa mabuku wĩtagwo Menja Mwangi wĩrĩga gũtũtiga. Karatathi ga kerĩ nĩ rũgano hihi ona aciari aingĩ mekũbatara gũkorwo magĩthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ thĩna ithuĩ tũtaũĩ tũtataũkagwo, na rũgano rũrũ nĩ rwa mwanake ũgwĩtwo Humphrey Ruvumbi ũrĩa kũratuĩka atĩ nĩ aciarirwo na thĩna ũretwo hemophilia A. Mũrimũ ũyũ kana thĩna ũyũ nduonekaga na maitho, na kũratuĩka akũrire o ta ciana iria ingĩ, akĩmenya gũthiĩ, gũteng'era na gũthaka, atekũmenya atĩ nĩ arĩ na thĩna wa kwaga gũtuĩka atĩ thakame yake nĩ yamataga. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩtemwo, rĩrĩa yatuĩka thakame nĩyo twĩtaga clotting, nĩ yakorwo gĩkĩka, nĩ tumaga thakame kura, no hĩndĩ ĩrĩa ĩratuĩka na agatĩra hau igũrũ nĩ cokaga ĩgatuĩka atĩ mũndũ ndatigaga kura. Mũthĩna wa hemophilia kũratuĩka atĩ ndũĩkaine mũno, na nĩ ũkoragwo ũtakĩkĩirwo ũthuthuria mũingĩ mũno gwata gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo ona arwaru aingĩ arĩa makoretwo naguo matamenyaga. Nĩ kũratuĩka atĩ tiga nĩ nyina wa mũndũ ũgwĩtwo Humphrey watuĩkire we nĩ onire thĩna ũrĩa ciana ciake iragerera, agĩcoka akĩenda kũmenya makĩria, ndagĩtarĩ mamwĩrĩte gũtirĩ thĩna, matingĩamenyire atĩ mena thĩna ũyũ. Kũratuĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thĩna ũyũ wa hemophilia kana thakame kwaga gũtuĩka atĩ gwĩtagwo kumata itaga nigetha clotting igatuĩka atĩ tamaka twĩna arwaru arĩa moĩkaine 1,000 tu na 200, no kũringana na ũthuthuria rĩ kũratuĩka twaya gũkorwo na makĩria ya arwaru 5,000 arĩa matoĩ mena thĩna ũyũ. Kũratuĩka atĩ mũtũrĩre wake wacenjirie kũrĩ mwaka wa 2007 rĩrĩa athakaga mũbira wa magũrũ na ũgĩtuĩka atĩ nĩ agurarire iru. Agurara iru nĩguo gwacokire gũgĩtuĩka atĩ kũgurara kũrĩa cirĩtie ũrĩa mwana iguraraga atĩ no kaũndũ kanini, ekorire thibitarĩ ihinda rĩa mĩeri 4. Thutha ũcio agĩtuĩka atĩ ona ndangĩhotire gũthiĩ, athiaga na gũteithĩrĩrio nĩ mĩtĩ, na kuma hau akĩgĩa na wathe nginya wa ũmũthĩ. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ uo nĩo mamu wao athire akĩka ũthuthuria, na nĩkuo gwacokire kũmenyeka atĩ ona mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ onake no arĩ na thĩna ũcio. Ũyũ nĩ ũhoro ũratuĩka atĩ rĩu kũgurara gwake nĩkuo gwacũngĩrĩire meke ũthuthuria, na kũratuĩka atĩ ithuĩ ta a Kenya tũtitaũkagwo mũno nĩ thĩna ũyũ. Iria ingĩ ikĩrehaga kĩanda nĩ cia arwaru kũrĩa mwena wa Baringo kũrĩa kũratuĩka atĩ nĩ makoretwo mekorete thĩna-inĩ nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani ũrĩa ũkĩrĩ kuo, ũrĩa rĩu ũthiĩte ihinda rĩa mweri ũmwe. Aikari akuo kũratuĩka atĩ makoretwo magĩthiĩ gwetha ũtungata wa ũrigiti thĩinĩ wa kaunti iria marigainie, mũhiano Elgeyo Marakwet, kũrĩa Naikuru, oro ũndũ ũmwe na thibitarĩ wa referral wa Moi Teaching Referral Hospital kũrĩa Eldoret. Kũratuĩka atĩ nĩ tondũ wa wagi wa ũiguano gatagatĩ wa arigitani aya na county government nĩ gwakorirwo magĩthiĩ na makĩiga mĩrothi. Ndakora mũrwaru ũgwĩtwo Carol Jabet agĩtarĩria ruo na mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera rĩrĩa marageria gwetha ũrigitani, na makauga atĩ gũtirĩ ona ũndũ ona ũmwe ũteithĩkĩte. Na rĩu rĩrĩa tũrathiĩ mathibitarĩ maya mangĩ kaunti ingĩ gũgakorwo kwĩna wĩingĩ mũno wa arwaru, na ũgatuĩka atĩ ta rĩu kũrĩa thibitarĩ wa Baringo County gũtirahota gũtuĩka atĩ nĩ marahota gũkorwo mena arwaru aingĩ nĩ tondũ wa ũrĩa makĩrĩrĩtie arwaru ici cia karatathi-inĩ ga kerĩ. Ga gatatũ nĩ icio cia Menja
Mwangi mwandiki uikaine muno ugitarĩria uria karamu gake gatumire ahote gukorwo akimenyeka nginya thiini wa thi na maundu maria akoretwo andikite matumire aigwo gikiro kiria kia andiki angi a mohoro twanathoma kana amabuku twanathoma amabũrũri maria mangi. Umwe wacio nĩ Chinua Achebe nĩ andĩkĩte ibuku twekire kũrĩa thukuru rĩtagwo Things Fall Apart, na nĩ andĩkĩte mabuku ta Going Down River Road, Kill Me Quick, A Case for Hounds, na rĩngĩ rĩtagwo The Unforgettable, The Cockroach Dance. Icio ciothe nĩ ibuku iria kana mabuku marĩa andĩkire na nĩ matũmaga mũndũ akorwo ena meciria ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ twarĩkia ngathĩti ĩyo rĩu twaguthũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa karatathi-inĩ ga katuni, ona gũtuĩka mathogora ma maguta matinacenjia kuma hwaĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia icio mahinda macio mangĩ. Mathogora ma dithero na petro megũikara oro hau. Tathikĩrĩria gũkũ ngũcia nĩ Kiambu. Nĩkĩ gĩtũmaga ateti makorwo makĩgathĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa akua? Haya, mutumia acokia auga atĩrĩrĩ, nĩũĩ atĩ ateti nĩ ta gũthomera makoragwo mathomeire maheni, tondũ wa mbere makĩthurwo nĩ kũhenania mahenanagia. Tathikĩrĩria rĩu rĩ kamũico gakauga atĩa? Maroiga atĩrĩrĩ, tamenya ateti aya mũrona Kenya makageria nginya njĩra ciothe kũhenia mwathani atĩ maingĩre matu-inĩ. Kũhenania atĩ nginya mone igũrũ kwa Ngai. Haya, ici cia Kenyan Premier League gũthiĩte wega. Tusker nĩ yambambatĩrĩte na ĩgatongoria kũrĩa gwa Kenyan Premier League. Na icio nĩndĩramenya nĩtũgũkorwo tũkĩheo baadaye nĩ Jeremiah Kimani JK. Ngathĩti ya Nation nĩ ici ciĩgiĩ a Kenya 48 na eri na marĩtwa mao nĩ marekereirio marĩa maratuĩka atĩ rĩu o makoretwo makĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia, kũrĩa mahenereirio na magĩtuĩka atĩ metherwo mawĩra mekũmateithia, na kũratuĩka ona nĩ kwarĩ obithaa aitũ amwe a borithi merĩirwo mĩcara mĩega magĩtiga magĩthiĩ kuo, na ũgĩtuĩka rĩu mekorire mũhari-inĩ wa mbere makĩrũa na Ukraine. Ndakorwo gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, ona to nĩ tondũ kũratuĩka maya gũkorwo me makĩria 200, nĩ tondũ gĩcigo kĩmwe tu kĩna andũ 200 kũrĩa arĩa maramenyeka nĩ matuĩkĩte a kũtarwo nĩ kũratuĩka kwĩ ũmwe mũkuo na kwĩ ũmwe wĩ thibitarĩ. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ o makoragwo makĩheo tu thikũ icio 7 mebundithie kũrũa na matharaita, na magacoka gũgatuĩka atĩ nĩ makoretwo magĩkaya matuĩke nĩ marutwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia macokio gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ rĩu nĩ kũrekereirio riboti ĩrĩa ona ti ya rita rĩrĩ, nĩ ya hau mwaka mũthiru, kũrĩa kũratarĩria ũrĩa makorirwo magĩtara a Kenya arĩa mathiĩte mabũrũri ma nanja, ũhoro wa agent a maheni, kũmahenia na mathĩna marĩa mekuo, wĩici wa mbeca na kũhũthĩra ciana citũ kũmatũma njama mamerĩire mawĩra ma ngoro, magacoka magatuĩka nĩ mamarekereria. Cia katathi-inĩ gaka ka mbere gakana oro ũndũ ũmwe na gagatano cia Jirongo nacio, na ũhoro wa kana ngukumi ũkũra kwa NSSF ũrĩa yatuĩkire atĩ rĩu maũndũ nĩ mathire makĩwĩngĩcanĩra. Ici cia katathi-inĩ gaka ka mbere na katathi ga 10, na cia gĩthomo gĩa senior school nĩ gũtarĩirio ũrĩa kũratuĩka atĩ ithuĩ twĩna ũnyihu wa arimũ megũkĩra 58,000 arĩa tũrabatara nĩgetha gĩthomo kĩa JSS gĩtuĩke nĩ kĩagacĩra. Reke tũkinyie hau nĩ tondũ wa mũcaũndi na igana kwa igana. Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 52. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini kunina kurikiria. Mũgambo wa mũrĩmi. Ũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyeri. Mũrĩmi nĩ wega kwaragia ũhoro wa ma, tondu ng'ombe yaku no ĩkũhe faida ũngĩmĩrĩithia ũrĩa kwagĩrĩire. Ũkwamba ũmĩhe irio njega, ũmĩhe maĩ matheru na mega, nĩ ũkũmĩhe dawa cia njoka, naguo kacumbĩ
umihe cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire. Na cumbĩ ũyũ wĩtagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited, kambuni ĩrĩa yũĩ gũthondeka macumbĩ mũno, kambuni ĩthondekete macumbĩ ma mahiũ kwa makĩria ma mĩaka 100 na kambuni ĩtangĩkũhĩngĩca. Rĩrĩa twĩrĩgĩte Gĩthũngũri Kiambu, twakorire mũrĩmi ũraruta average ya lita 35 harĩ oro ng'ombe, na mũrĩmi ũyũ ahũthagĩra cumbĩ ũyũ wa Maclick. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria lita 1,100 o mũthenya. Ndirahũthĩra cumbĩ wa Maclick. Maclick Plus, Maclick Super. Gũkĩrĩ ũguo, ndiragũtũma nduka-inĩ uthi wĩtie cumbĩ wa Maclick, na wona watonya nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia, tondũ nduka nĩ yake na ng'ombe nĩyo yaku. We agũkwĩra cumbĩ ũrĩa arathũkũma baida nene, no ndangĩkwĩra cumbĩ ũrĩa ũgũteithia ng'ombe yaku mũno. Cumbĩ wĩtagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Mairo, na Mairo nĩ kĩeni. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ mbeũ njĩthĩ. Gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ mbeũ njĩthĩ ngĩtua itua, na nĩ itua rĩa kũruta wĩra, mbeũ njĩthĩ ĩno no ĩgacĩre na ĩkorwo ĩrĩ makinya maingĩ mũno mbere. Mbeũ njĩthĩ ĩno ĩkĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 wone wĩra mũrute. Wĩra mũrute nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka, na hau hangĩ woe makinya. Tagwo Samuel Kĩrũri, na haha tũrĩ hetagwo Mairo nĩkuo nĩmagĩra, na nĩnĩmagĩra matũra mangĩ ta Mĩtero, Gĩtegi. Gĩtũngũrũ ndambĩrĩirie kũrĩma mwaka wa 2022. Kĩrũri, wona watua kũrĩma rĩ, wanjirie atĩa? Ndiambĩrĩria kũrĩma ndarutaga wĩra wa kwendia ndawa, na nĩho ndonire arĩmi arĩa ndĩrenderia nĩ mareka wega, na niĩ ngĩrirĩria kũrĩma, na nderirĩria kũrĩma nĩrĩo ndambĩrĩirie gwetha mũgũnda, na ngĩkombora mũgũnda ĩka 2 gũkũ Mairo. Ndoka Mairo nĩndayethire barati ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ĩtagwo Luseti, na nĩkĩo ndambĩrĩirie nakĩo kũhanda, na nĩgĩatuĩkire gĩa gwĩka wega makĩria nĩ tondũ nĩkĩiguanire na tĩri wa gũkũ. Production ĩgĩkorwo ĩrĩ igũrũ mũno, harĩ ĩka nĩtuonire tani 20. Twacemanirie na thoko ĩrĩ njega tondũ twakorire ciringi 80, na nĩho ndatuĩkire wa kwenda kũrĩma makĩria nĩ tondũ nĩndonire mbeca cianjĩkĩire kaũndũ. Nĩ waigua atĩ Kĩrũri endagia ndawa, no na rĩu no endagia, no athiĩ akora arĩmi, akona ũrĩa mathiĩte na mbere wega, nake akiuga nĩ akwanjia kũrĩma, na njĩrĩirie na mũgũnda wa gũkombora. Kĩrũri tareke tume hau. Kuma hau nĩ ndakomborire mũgũnda ũngĩ ũrĩa ĩria ĩno ĩka 3, na ngĩcoka ngĩkombora mũgũnda ũngĩ wĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtegi, na ngĩcoka oho Ngai akĩhe mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Mĩtero. Rĩu mĩgũnda ĩyo tũkoretwo tũkĩmĩbanga na tũgekĩra mĩgũnda yothe ya drip ĩrĩa tũteithagia kũrĩma na ũhũthũ na ĩgatũhe production njega makĩria ũrĩa tũngĩrĩma gũtarĩ drip. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023, ta ũrĩa Kĩrũri aroiga nĩ ũkuona na gĩtũngũrũ kĩingĩ mũno, na gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩake kĩrĩ thĩinĩ wa matĩna matiganĩte. Nĩ wega kuga atĩ Kĩrũri nĩ amenyete ũrĩmi na ndũngĩrĩma ũtarĩ na maĩ. Mawega ma drip nĩ gũkorwo mena uniformity njega, twauga nĩ horo wa production, nĩ tondũ ũngĩrĩma ũtarĩ drip maumĩrĩra ma tonnage nĩ icokaga thĩ, no mahinda marĩa wĩkĩrĩte drip irrigation nĩ ũhotaga kũhe mũgũnda waku wega maĩ, na production nayo ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ tondũ gĩtũngũrũ kĩu nĩ kĩrahota kũnyua maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ningĩ drip nĩ ĩrĩ wĩra mũhũthũ, ũgoka nĩ kũhe maĩ, nĩ tondũ nĩyo ĩhehe maĩ, koguo ona cost ya aruti a wĩra nĩ nyihaga, nĩ tondũ mũndũ ũmwe nĩ aigaine kũhe ĩka makĩria ya 10 na mũthenya ũmwe. Kĩrũri, thogora wa gĩtũngũrũ ũkoretwo ũgĩthiĩ atĩa? Gĩtũngũrũ gĩkoretwo gĩgĩcenjia mathogora, ũgũkora rĩngĩ kĩrauma gĩbaũ, no maita marĩa maingĩ gĩkoretwo gĩkiuma 50 gũthiĩ na igũrũ. Mahinda-inĩ maya gĩtũngũrũ kĩrĩ 50, no tũregĩrĩra nĩ gĩkũgĩa mbeca kũringana na ũrĩa gũikaire bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ ũmwe wa aruti a wĩra a Kĩrũri, nake nĩ mũndũ ũrebanga gũkorwo akĩenjia wĩra, na haha akoiga. Njĩtagwo Samuel Mugo, na ngoragwo ndĩ mũhunjia, no mahinda maingĩ nĩ marĩa ngoragwo ndĩ mũgũnda-inĩ, tondũ ndũngĩkorwo ũrĩ kanitha mahinda mothe. Nyonete umithio harĩ ũrĩmi, nyandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩrũri gũkũ Endaraca. Harĩ ũndũ ingĩenda kuga nĩ tondũ wa ũrĩmi wa gĩtũngũrũ. Ũrĩmi wa gĩtũngũrũ kũringana na mĩaka ĩyo tũkoretwo tũkĩrĩma nĩ gũkoretwo na challenges mũno mwena wa Kĩeni, tondũ Kĩeni tĩri wa gũkũ nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega mũno na gĩtũngũrũ, no thĩna ũkagĩra nĩ tondũ wa maĩ. Ũguo no tũrie thirikari ko kwahotekeka mwena ũyũ wa Kĩeni mahote gwethera andũ ũrĩa mangĩgĩa na means cia gũkorwo na maĩ, andũ no mahote kũgĩa
kũgĩa mbeca na andũ no mahote kwĩyandĩka tondũ gĩtũngũrũ ũrĩmi wa gĩtũngũrũ gũkũ andũ aingĩ mũndũ wothe ũrona wĩna kanyamũ nĩ mũndũ wothe ũrĩa ũkoretwo akĩrĩma gĩtũngũrũ tondũ nĩ gĩkoragwo na mbeca. Rĩu nĩ kwa designĩtwo mega dams gũkũ nĩ tũiguaga karĩmĩ ĩno no kaĩ tũiguaga tarĩ iroto tondũ ithuĩ ta rĩu gũkũ Kieni tondũ tũrĩ Kieni ĩno ya rũgongo ũira wa Mwarimu korwo wathiũrũrũka no ũnjĩre kana kwĩ handũ ũrona ndemu. Niĩ no njĩre thirikari ndemu ici ĩrauga 50 reke iria ciarĩ gũkũ mwena wa Kieni ikorwo ikĩoneka tondũ andũ a Kieni metayarĩ kũrĩma mĩgũnda ĩho kĩrĩa kĩngĩaga nĩ maĩ. Njĩtagwo Samuel Mugo na ngoragwo ndĩ mũhunjia no mahinda maingĩ nĩ marĩa ngoragwo ndĩ mũgũnda-inĩ tondũ ndũngĩkorwo ũrĩ kanitha mahinda mothe. Nyonete umithio harĩ ũrĩmi nyandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩrũri gũkũ Endarasha harĩ ũndũ ingĩenda kuga nĩ tondũ wa ũrĩmi wa gĩtũngũrũ. Ũrĩmi wa gĩtũngũrũ kũringana na mĩaka ĩyo tũkoretwo tũkĩrĩma nĩ gũkoretwo na challenges mũno mwena wa Kieni tondũ Kieni tĩri wa gũkũ nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega mũno na gĩtũngũrũ no thĩna ũkagĩra nĩ tondũ wa maĩ. Ũguo no tũrie thirikari ko kwahotekeka mwena ũyũ wa Kieni mahote gwethera andũ ũrĩa mangĩgĩa na means cia gũkorwo na maĩ, andũ no mahote kũgĩa mbeca na andũ no mahote kwĩyandĩka tondũ gĩtũngũrũ ũrĩmi wa gĩtũngũrũ gũkũ andũ aingĩ mũndũ wothe ũrona wĩna kanyamũ nĩ mũndũ wothe ũrĩa ũkoretwo akĩrĩma gĩtũngũrũ tondũ nĩ gĩkoragwo na mbeca. Rĩu nĩ kwa designĩtwo mega dams gũkũ nĩ tũiguaga karĩmĩ ĩno no kaĩ tũiguaga tarĩ iroto tondũ ithuĩ ta rĩu gũkũ Kieni tondũ tũrĩ Kieni ĩno ya rũgongo ũira wa Mwarimu korwo wathiũrũrũka no ũnjĩre kana kwĩ handũ ũrona ndemu. Niĩ hau ndikuongerera no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Kĩrũri njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa gĩtũngũrũ ona to gũkũ Mairũ Kieni Nyĩrĩ no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Mbeũ njĩthĩ no ndĩme encourage tuĩke ya kũrĩma nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrĩa mũhũthũ wa gwĩka na nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩkũhe mbeca cia naihenya gũkĩra mawĩra marĩa mangĩ nĩ tondũ twarora ta thirikari-inĩ gũtirĩ na mawĩra no mĩgũnda twĩnayo mĩega na ĩngĩhota kuma kĩndũ tũngĩyandĩka mawĩra-inĩ. Ningĩ ũrĩmi naguo no wandĩkanaga nĩ tondũ no njandĩkanĩte twĩna makĩria ma andũ 20 arĩa makoragwo o mũthenya makĩroka wĩra-inĩ. Koguo na thirikari ĩngĩenda mawĩra mongerereke nĩ support youth kana andũ ethĩ na nĩgetha mahote gwĩkũria na kũrĩma makĩria. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kieni Nyĩrĩ njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimu Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CKL Africa Limited ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria cumbe wa Maclick Super ũheaga ng'ombe cia ũgima mwega wa mwĩrĩ ikongerera umithio wa iria na ũgatũma cigwatie mbegũ na iciare njaũ ciĩna hinya. Oho mena protein supplement ya Copacula Advanced ĩna vitamin A, protein na amino acids iria ihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makĩria na kũruta iria imata. Nayo Diamond VXPC ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku gũthĩa irio iria yarĩa na kũrũmbũiya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tukania Maclick Super, Copacula Advanced na Diamond VXPC irio-inĩ cia ng'ombe yaku wĩonere umithio. Indo ici ciothe nĩ ironekana Agrovet-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera www.ckl.africa kana ũtũme SMS ĩtarĩ marĩhi kũgerera 22537. Nĩ kahinda kega rĩu ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina na rĩu cihandĩte wega thaa ĩmwe na ĩkahĩtũkia ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Andũ 10 gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa mwena wa Rachuonyo thĩinĩ wa kaunti ya Homa Bay.
Kieha thutha wa cũcũ wa mĩaka 72 kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo kũrĩa mwena wa gĩcũgũ Kĩrĩnyaga na ndagĩtarĩ Ruto kũgomithania ndundu ya minista ũmũthĩ nĩguo gũcirĩra na kũhetũkia kĩgĩna gĩa ciringi tiririoni 5 iria ikũhũthĩka gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria. Crime is to say that you are going to now look for money which are not accounted for under the budget. Tumechelewa kufukuza umaskini, tumechelewa kufukuza njaa. Hii nchi inaweza kubadilika. Thirikari na ateti aria othe maranyita mbaru mandĩkithia maya maririkane atĩ 2027 hakuhe mũno na Akenya othe na Kristiano nĩ marona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mabinda marĩa mathiĩ kũnyua kĩrabu memereri nĩ kwaga gĩtĩo na gĩtĩo gĩkĩ kĩagarĩ mĩbaka yeberio rĩ nake ngoma akĩngira. Nĩ roho mũru ũrũgĩire mwanake ũcio tondũ matũrĩte na cũwe. Akoma na cũwe agĩkora nĩ eka gĩko kĩu akĩona matikona na rĩngĩ akĩona kaba amũrage. Amũrage nomo aramũraga marimirevi Rũcinĩ rwega gĩkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM mohoro maitũ maithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina na tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Andũ 10 nĩ makuire thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino mũru itũũra-inĩ rĩa Chabera barabara-inĩ ya kuma mwena wa Sondu gũthiĩ Oyugis kũrĩa mwena wa Rachuonyo thĩinĩ wa kaunti ya Homa Bay gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza. Mũtino ũcio ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ũgĩkuruhania rori igĩrĩ iria igũthanire na ngari ĩmwe ya matatũ na ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga arĩa makuire nĩ atumia 6 na andũ arũme 10 na morirwo nĩ mĩoyo yao hau ũhoro makĩria ũroiga andũ angĩ arĩa kana andũ aingĩ arĩa makuire nĩ a nyũmba ĩmwe na maracokaga kwao mũciĩ makiuma igongona-inĩ rĩa ũhiki kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega. Arĩa magurarire maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani mwena ũcio, rĩrĩ nayo mĩĩrĩ ya arĩa makuire ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya kũu mwena wa Rachuonyo. Na ndũmĩrĩri ĩngĩ kuma kũrĩ kĩama gĩa gũthaitĩra mogwati kĩa mũtharaba mũtune rũcinĩ rũrũ ĩroiga maabitha akĩo nĩ marageria gwĩkinyia kũrĩa mwena wa Naikuru kũrũmĩrĩra mũtino ũngĩ ũrĩa wahanĩka mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ ũgĩkuruhania rori oro hamwe na bathi ya gũkua athii, na mũtino ũcio wahanĩka barabara-inĩ nene ya kuma kũrĩa mwena wa kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru hakuhĩ na taũni ya Naikuru. Na nĩ ũhoro Robert wa Maina mwandĩki witũ mwena ũcio ararũmanĩra naguo na nĩ tũgũkũmenyithia wona yarĩkia gũtũkinyĩra na njĩra ĩitheranĩte. Tũthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩguo aragomithania gĩikaro kĩa ndundu ya minista kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũcirĩra na kũhetũkia kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Ruto oigĩte thirikari ĩrarongoreria gũkorwo ĩgĩcokanĩrĩria ciringi tiririoni 5 iria ikũhũthĩka harĩ tabarĩra ngũrani hamwe nacio arĩ mĩako ya barabara. Kĩgĩna kĩu kĩrĩgĩrĩirwo kuma harĩ honge na kambuni cia mũingĩ iria thirikari ĩgũkorwo ĩgĩcitwara thoko-inĩ na gũciendia. Ona gũtuĩka ũhoro ũyũ nĩ ũmenereirio na njĩra nene nĩ atongoria mũng'ethanĩro hamwe na warĩ Kalonzo Musyoka. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Mũgathe Ruto akoretwo arĩ mũtana wa kĩranĩro kĩmwe nginya kĩngĩ kwĩ bũrũri, akĩheana kĩroto gĩake kwĩ mũingĩ wa Kenya. Ona thengio imwe cia ciĩranĩro ciake gwĩkĩrwo nganja, Ruto ndakoretwo agĩbucia kana kũbacia muoroto wake. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũgathe Ruto atanyĩtwo kwarĩra njĩra cia kĩgĩna kĩa waki wa tabarĩra cia bũrũri kĩrĩa kĩretwo National Infrastructure Fund, thabarĩ-inĩ ya kũngania ciringi tiririoni 5 gũkinyanĩria bũrũri gũkũra. And we are not joking, my friends. Hii nchi hii lazima ibadilike. Kĩgĩna kĩu gĩtanyĩtwo kuma kwĩ wendia wa mahiga ma goro kuma gũkũ bũrũri-inĩ, faida cia honge cia thirikari na mbeca imwe nĩ kuma na wendia kana kũiga honge cia mũingĩ rungu rwa onjoria kĩũmbe. Tumechelewa kubadilisha Kenya, tumechelewa kufukuza umaskini, tumechelewa kufukuza njaa. Hii nchi inaweza kubadilika kama watu wa Singapore walibadilisha kwao, wa Korea walibadilisha kwao, wa Malaysia walibadilisha kwao, sisi tutabadilisha kwetu. Ningĩ ndundu ya maminista nĩ ĩtanyĩtwo kũhetũkia mũtaratara wa kĩgĩna kĩretwo Sovereign Wealth Fund Policy kĩrĩa gĩgũkorwo na itugĩ ithatũ, kĩmwe gĩa kũiga mbeca nĩ ũndũ wa njiaro cia rũciũ, kũgitagĩra bũrũri kuma na ihuhũkanio cia wonjoria thĩinĩ wa thĩ, na kũhanda bũrũri wega kĩwatho
wonjoria. No amwe a Kenya nĩmekĩrĩire nganja mũbango wa mũgathe Ruto makiuga kũhotekana ĩno nĩ karati macurĩirio ya kũmagucĩrĩria nĩgetha makamũcagũra rĩngĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte Ruto arenderia mũingĩ wa bũrũri mwĩhoko wa maheni, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri amũcokeirie na marũrũ maingĩ. I'm sorry to tell you, empty hope that from January this administration is going to start an expressway to Thika. 5 trillion shillings budget. And the worst crime is to say that you're going to now look for money which are not accounted for under the budget. Yeye mwenyewe amekuwa kwa uongozi miaka 50. Barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi na matope. Atatoa wapi akili? Kama amekosa akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atatoa wapi akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako? Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Thika Town Alice Ng'ang'a augĩte maranyita thirikari mbaru igana kwa igana harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Ukisikia Safaricom tuuze, tunauza. Ukisema pipeline tuuze, tunauza. Ndio sisi watu wa kutoka Thika, watu wa Roiro, watu wa Juja, watu wa Gatondo North, ututengeneze expressway, biashara zetu zifunguke. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Tũhũgũkĩre ũhoro ũngĩ wa kĩeha na nĩ atĩ kũraire ihoru itũũra-inĩ rĩa Kegwa kũrĩa mwena wa gĩcũgũ Kĩrĩnyaga thutha wa cũcũ ũrarĩ na mĩaka 72 kũragwo na njĩra ya ũnyamũ. Andũ a nyũmba yake maroiga mwĩrĩ wa mũtumia ũcio ũrakorirwo ũtiganĩirio mũtitũ-inĩ wa Njũkĩ-inĩ ũrĩ na ndihangio njũru, na borithi maroiga kũronania mũtumia ũcio arambĩte kũnyitwo kĩa hinya atanacoka gũtunyũkithio muoyo wake kĩnyamũ. Mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩyo nĩ mũndũrũme wa mĩaka 42 ũrĩa ũretaga mũtumia ũcio cũcũ. Aikari makiuga maronekete marĩ erĩ hamwe mwanake na ũcũwe makiuma kũnyua njohi. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Mũtitũ no ũrakorwo magũrũ ma ng'ombe ĩndĩnje. Kũrarĩ mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma kĩroko rĩrĩa mwĩrĩ wa Mangirĩti wa ndũma wa mĩaka 72 ũrakorirwo ũkĩonekana thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ wa Njũkĩ-inĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kegwa, na ũrakorirwo ũkĩonekana nĩ mũndũ ũrĩa arakoretwo akĩingatithia nũgũ iria ikoretwo igĩtharĩkĩra mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ tũkorirwo nĩ riboti atĩ kwĩna mũtumia ũmwe aronekana mũtitũ oragĩrĩtwo. Nĩ tũthire na twakora nĩ ũboro wa ma. Mũtumia ũyũ nĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kegwa. Bau kando bauma na kĩbande gĩake na ATM yake na bauma na mũcibi. Thutha wa kũmenyithania andũ ma itũũra nĩ mokire na makora nĩ mũndũ moĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kegwa. Nĩ kwĩrĩkanĩte cũcũ ũyũ wa mĩaka 72 na ũrĩa ũĩkaine ta Mangirĩti wa ndũma marumĩte thĩinĩ wa kĩrabu kĩmwe mwena wa Mũthĩgĩ-inĩ marĩ na gacũcũ gake karĩa maranyuaga nako na karĩa koĩkaine ta James Njirũ kana Matheri. No gwakinya mathaa-inĩ ma kũinũka nĩrĩo marakorirwo makĩoya bikibiki no makuvĩrĩria kwao mũciĩ. Mwene bikibiki aramwĩra ciringi 100 rĩrĩa mararĩbĩte rĩrakorirwo rĩgĩkinya bakuhĩ na kwao mũciĩ kũrĩa aracokire kũmatiganĩria. Aramũraga nomo, aramũraga marimirevi ĩrĩ. Koguo ũcio nĩ ũndũ possessed. Koguo ũcio rĩ na tiga gũtaranĩrio na andũ arĩa angĩ. Nĩ atarwo mũndũ ũrĩte, mũndũ tũgũthiĩ gũcaria. Thutha wa mũndũrũme ũyũ kũnyitwo nĩ mbũtũ ya borithi, nĩ aracokire gũkorwo agĩtĩkĩra atĩ nĩ warakorirwo akĩnyita cũcũ wake kĩa vinya na gũcoka kũmũraga na kũmũikia thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ wa Njũkĩ-inĩ ũrĩa ũtigĩte mũingĩ wa itũũra rĩa Kegwa na matũũra marĩa marigicĩirie uri na kimako kinene. Ni maundu maroka yani bururi witu nika tukuhoera Ngai ni murwaru rindi ciana ici citu ona se tugucihoera Ngai Ngai gutiri ndu atangika eka giko kiu akiona matikona na ringi akiona kaba amurage. Munene wa mbuto ya borithi mwena wa Gĩcũgũ niwe Johnson Wachira ni ugite mwikuiro uyu mwena wongi wa nyumba yao ni ikitio ngono na kwivira ri marathie na mbere na guthuthurio thiini wa police station ya Kĩanyaga guku atongoria kanitha magikumithia giko giki na njira nene na kiria giterigite gukorwo gikiguika ica ikuvi kaunti ya Kĩrĩnyaga. Bishop Patrick Mũrĩithi wa Mũgweru na ni undu muru undu cio ni no ndi ukondemu tondu ti undu mwega ona banini rumugwate ni kirumi so mwanake ucio arabatarana ona gwakwa ati kimubure ni mobu kana akoragwa arabatarana kugia na ibinda ria gutirwa thinjiri Ngai mamuthahure tondu riri uthamaki ucio na thakame guitika no undu muru tondu kira kingi tuma mundu akinye bandu ta mwanake ucio atuika ni uraga suweri no nginya gukorwo membi nduma nomo ni athire anywe njobi na anyua bangi mabinda mana mathie kunyua kiravu memereri ni kwaga gitio na gitio giki kiagari mibaka yeberio ri nake ngoma akingira koguo no njugire reke itio cietikirike
iteo ciroro na mibaka ikorwo ikiroro. Ngiriboti Inooro FM kuma thiini wa itura iria kegua mutito-ini wa Njuki-ini gicigo-ini kia Umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Mureithi. Atongoria kidini ni mathiite na mbere kuonania uregani wao kumana na mendekithia maria mararehwo ni thirikari irongoreirie kuramata makanitha oro hamwe na ciũngano ingĩ cia mahoya kũrĩa mwena wa Moro. Ahunjia arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maroiga thirikari yagĩrĩire kũrongoreria andũ kĩũmbe arĩa marakĩrũka watho no ti kwambithia makanitha mothe mũtharaba-inĩ. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Rĩrĩ ndereti ya watho ĩgiĩ kũramata makanitha ĩthiĩte na mbere na kwarĩrĩrio. Atongoria a makanitha ma kĩroho na matarĩ ma kĩroho mathiĩte na mbere na kũregana na ndereti ĩyo. Thirikari na ateti arĩa othe maranyita mbaru mandĩkithia maya maririkane atĩ 2027 hakuhĩ mũno na Akenya othe na Kristiano nĩ marona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Atongoria a dini kuma makanitha matiganĩte ma kĩroho mwena wa Moro maugĩte kũrehwo kwa ndereti ĩno nĩ kwagira gĩtĩo makanitha hamwe na atungatĩri magĩkinyĩrĩria ndereti ĩyo ndĩbatiĩ kũhetũkio. Bishop Joram Nderu nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Rehoboth Mission Center, gũkũ nake Ben Maina arĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Priesthood Prayer Embassy mwena wa Moro. Kanitha ndũngĩhota kũroreka nĩ maitho ma mũndũ hatarĩ Ngai, nĩ tondũ njĩra cia kanitha na njĩra cia andũ nĩ maũndũ merĩ matiganĩte. Rĩu thirikari ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩhota gũkinyĩra meciria ma Ngai, na mũbango ũcio wa kuga nĩ marenda kũregulate kanitha nĩ mũbango wa kũingĩra kanitha-inĩ na kwenda kũiya kanitha na kwenda gũtua kanitha ũtuĩke biashara, ũndũ ũrĩa thaa ici ngwenda kuga nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka ona hanini. Na harĩa rĩu tũkinyĩte nginya thaa ici nĩ kuga kanitha nĩ ta kũninwo na ninwo, Gĩkũyũ kiugaga kũhakũra, na nigetha kanitha ndũkenderee gũciara na nĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩhotekeka ona hanini. Na tũkwenda kuga atĩrĩrĩ ta kanitha kana ahunjia atĩ maũndũ macio thirikari ĩrabanga ithuĩ tũtingĩmetĩkĩra ona hanini. Ahunjia aya maugĩte kũngĩkinyanĩria kũrĩ na makanitha kana ahunjia magararĩte mawatho na mĩtaratara ya thirikari mabatiĩ gũtacũkĩrio makinya marĩ o kĩũmbe handũ ha gũtaranĩria kanitha ciothe mahĩtia-inĩ ma mũndũ ũmwe. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũhĩtĩtie ena rĩtwa rĩa Ũkristo, mũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ kũndirwo nake nĩ tondũ wa kũbunja sheria ya bũrũri na kũbunja ũma na kĩhoto kĩa mũndũ. Ahunjia aya no morĩtie thirikari gũtĩa wĩyathi wa makanitha. Nĩ methane na mĩkora, nĩ matigane na andũ arĩa me kanitha thĩiniĩ, na kanitha ndwanjagĩrĩria na andũ 50. Kanitha nĩ harĩa harĩ erĩ kana atatũ. Gũkĩrĩ ũguo rĩtana no rĩikĩtio kũrĩ atongoria a makanitha gwĩkĩrĩra kũhunjĩria arũmĩrĩri ao mahunjio marĩa matarĩ ma kũhĩtithia. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Mwaka ũmwe na nuthu rĩu mbere ithurano nene iria irarĩirio tarĩki 10 wa kanana mwaka wa 2027, ateti kũrĩa mwena wa Kiambu nĩ mambĩrĩirie kwambatĩria ũrugarĩ nginyagia makanitha-inĩ. Gavana Kimani wa Matangi na mũmbunge wa Thika Alice Wambui wa Ng'ang'a magĩthima na icoka, na o mwena o mũndũ akĩhurĩria na hake, o mwe wao akĩenda kuonania nĩwe ũkoretwo akĩgucĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Mwandĩki witũ wa Mwangi na riboti ĩrĩa ĩratũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Kuna uchaguzi imetangazwa ya Januari na mimi naona pengine imewachanganya kidogo. Uchaguzi ya Januari si ya gavana, ni ya chama ya UDA. So tulizeni boli kidogo, bado ya gavana itakuja baadaye. Ama na magari jameni. Nditimurano ya gĩũteti Kiambu rĩu nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi na mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a. Ndeto ĩrĩa rĩu yonekanĩte gũtũma ũteti wa Kiambu kuoya mwerekero ũngĩ. Nataka kukuambia ya kwamba pahali ambapo panaitwa Juja constituency kuna barabara inaitwa Matangine itengenezwe iwekwe rami. Kule ambapo kunaitwa Githongori kuna barabara inaitwa Karia iwekwe rami. Your Excellency, sisi tuko na raha siku ya leo kwa sababu mimi hivi karibuni nitakuwa mdosi wa hapa Kiambu.
Gavana wa Matangi akiuga ati kwa ihinda riri ndarenda gwikuruhania na ũteti no agicungĩrĩrwo nĩ gũcokeria amuku ake arĩa makoretwo makĩhũthia wĩra wake. Tukifanya kazi, siasa inakuja mwaka wa 2027 na tutakuwa tayari, Your Excellency. Zingine unajua Simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency. Lakini sisi tuko sawa, Your Excellency. Na Kororia, mimi ndio sitting governor wa county ya Kiambu, mimi ndio governor to be wa Kiambu. Don't be in doubt in your mind. Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Arĩa maranyita mbaru gavana wa Matangi makĩonekana gũkũngũĩra tabarĩra iria koretwo agĩkinyanĩria matũũra-inĩ cia ũrĩmi. Tarĩu ngĩrora haha nĩ nyitĩte fertilizer, nganyita mĩkorobia, nĩ kuga atĩ ona thutha wa mĩaka ĩngĩ 10 no gakorwo ngĩona mũkorobia na ngamenya wa Matangi nĩ atwĩkĩire ũndũ ũrĩa ũbatiĩ. Nĩ rĩake nĩ atũhete rĩngĩ twĩ CK na nĩ ngũkũ nene icio atũhete, watũkie twagĩthura ũngĩ ũgatũhe maendeleo ta maya. Ihinda-inĩ rĩu nao arũmĩrĩri a mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a makĩonekana gũkorwo na mwĩhoko mũnene na ciĩranĩro ciake ta waki wa bara ya guthii Matangi. Sisi watu wa motorbike wenye tunatumia motorbike kutoka hapa hivi Kimbo tukienda huko area junction. Barabara imetusumbua for long. Kuna wakati Harris alikuwa amesema atatutengenezea hii barabara. But governor wetu alikataa. Sisi hatutaki kujua ama mtu mwenye anatengeneza ni wa Juja ama si wa Juja. Ile kitu sisi tunataka ni maendeleo. Grifotra shesheni ya kwina Inoro FM kuma kaunti ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwagi. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Anama nĩ mwĩhoko wakwa twĩrane na weekend poa hitanane na bugutha yote na rũrĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũkorwo tũkĩroga wantu moja o nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tuona ciana cia tumia ũrĩa irakoretwo ikĩgangara kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Timu ya Utawala Youth kuma mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa ira kĩharo-inĩ kĩa Wangũrũ Stadium kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga yonete na kanua maitho mathiĩte ũgeni thutha wa gũthiũrũrũkio ta mbira nĩ timu ya Mwea United na Ngũrinya gwa kĩbũgũ ngucanio ya ligi ya Division 2 na kũringana na Goodson Muchina ũmwe wa arũgamĩrĩri a kĩrabu gĩkĩ kĩa Mwea United maugĩte kumana na ũhotani ũcio manahoya maheo kĩharo gĩkĩ kĩa Wangũrũ Stadium nĩgetha makoragwo magĩthakĩra kuo handũ hakũrĩa makoretwo magĩthakĩra kĩharo-inĩ kĩa Mwea GK Prisons. Twacindire nĩ twathire draw na mũthenya wa mũthenya twatinda kwoguo twĩ namba njega mũno thĩinĩ wa Division 2 na thirikari ĩmetĩkĩrie kĩharo gĩkĩ gĩkorwo gĩ kĩharo kĩao tondũ ona gĩgwitũ Mwea nĩgetha matuĩke a gwĩkagĩra practice gũkũ nĩ mũbira uma mũthaka na tũracokeria thirikari ngatho ona nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria tũthakĩre gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ thirikari ona ya county ona thirikari nene nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria. Na kumana wa Murang'a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga timu ya Kirogo United maraire makĩrota mathiĩte bũrũri-inĩ wa Amerika thutha wa kũhota ngucanio ya mbere ya sub county marumia Kanunga FC na ngũru ithatũ gwa kĩbũgũ. Ngũru rĩingĩrio nĩ mũthaki wĩtagwo Bruno Jonte Odoma na Foyo Junior. Ũyũ nĩ Bruno ũrĩa ũrathekaga akonwo igego rĩa gĩturi thutha wa gũkorwo akĩingĩrĩria timu ĩno yake ya Kigoro United ngũru na kuga thĩinĩ wa mbĩtĩka iria ingĩ megũkorwo magĩthaka no nginya matigire nĩ mainũka na ũhotani. Tukakena muno ni bao icio tubungire ithatu ngatho cia mbere tucokerie coach witũ ũrĩa wĩtagwo Eliud ũrĩa tũhotithĩtie gũkorwo twĩ haha oho na athaki arĩa tũthakaga nao Zoezi coach Boro othe nĩ twamarikana ũhotani wa ũmũthĩ watuonia he handũ tũrathiĩ we keep it up that. Na tukiuma icagi-inĩ tuthie icagi-inĩ cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika kĩrĩa kana bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa kĩrabu kĩa Manchester City manakinyũkia kubukubu marorete gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ya Ngeretha na rĩu Arsenal maraigua tarĩ kĩrumia thĩ thutha wao tondũ rĩu no point igĩrĩ tu makinyĩrwo thutha wa Crystal Palace gũkorwo magĩtuĩka ciĩrũnde mũthenya wa ira na kũringwo na ngũru ithatũ gwa kĩbũgũ nĩ timu ĩno kĩharo-inĩ gĩa Selhurst Park. Kana Erling Haaland arahutirie neti maita merĩ nake Phil Foden araingĩria ngũru ĩngĩ ya gũtũma makorwo magĩkinyia point 34. Haaland's header, wonderful cross, superb header
41st minute, Haaland's first chance, and he's taken it. And he's on target again against Crystal Palace. And the Blues in front at Sellers Park. Thĩinĩ wa maumĩrĩra mangĩ timu ya Nottingham Forest na marũmbũthũrire timu ya Tottenham Hotspur marehithana ngoda thutha wa kũmaringana ngolu ithatũ gwa kĩbũgũ, gũkũ timu ya Sunderland nao magĩteng'eria timu ya Newcastle United kaba na ngolu ĩmwe gwa kĩbũgũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo timu ya Manchester United no megũkorwo makĩingĩra kĩharo na timu ya Bournemouth thĩinĩ wa ngucanio ĩrĩa marawerũka nĩ megũkorwo makĩhotana nĩgetha makorwo makĩambabatĩra thĩinĩ wa mũrũgamo wa ligi ĩno ya Ngeretha. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana, njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tufa wa mathako na Noro FM. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja mũraga biũ. Orani ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea, ucaja mũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie ũmũthĩ. Atiriri, ni uracaria mabati ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndũgethe kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mama Kanana, nyenderia mutu. Benga no faster. Made, kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice ũrĩa wĩ 100% extra premium. We, ndũkahenio na ndũga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũbeaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pep Shori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice extra premium. Bro, niki kiratuma uri ndwarana harĩa ha mathe nĩguo hena chapo nyingĩ na mboco kwa ũingĩ. Maũndũ mothe nĩ mega. Mani tamenya beti ciakwa ciothe nĩ iraheire. Ndĩrageria gwetha timu ingĩgĩrĩra nacio haha nyona kana nĩ ngũcokia. Hau nĩho hĩtagĩria. Tiga gũteng'eria hathara. Mũndũ aigagĩrĩra rĩrĩa ahoreire. Na hau anga nĩ ũhoro wa ma. Reke nyambe horere hanini. Kũigĩrĩra beti no ta njĩra ĩmwe ya gwĩkenia. Rĩmwe hurũkaga hanini. Igĩrĩra rĩrĩa ũhoreire. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ the Association of Gaming Operators Kenya manyitanĩire na Gambling Regulatory Authority. Ciũthi no igũkwĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ciũthi cia kamarĩ nĩ cia andũ makinyĩtie mĩaka 18. Ndũgacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Allianz ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra na njĩra ciothe. Sanlam Allianz tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku. Ciothe ciĩ handũ hamwe.
ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie kĩgongona gĩkĩ
Aya, etagwo Ruth wa Mam. Rwimbo rwetagwo hĩa cia kĩgongona. Rĩu rĩ, reke nyambe thiĩ kũrĩa mũtu-inĩ ndigĩrĩre andũ nĩ maikara wega tondũ rĩu mathigũkũ twathiĩ kwa Lea nĩ ũndũ wa pancakes. Twambe tũrĩe ma pancakes tũigue wega. Tũnaria ũhoro wĩgiĩ mũtu wa Lea. Tũnaria ũhoro wĩgiĩ Lea Premium wheat flour. Ũyũ nĩ mũtu wa ngano ũrĩa ũkũhota gũkorwo ũkĩruga naguo chavashi, mandathi, pancakes na icio ingĩ ciothe twagweterwo. Chavashi cia Lea Premium wheat flour ndũngĩcietigithia, naguo mũtu wa Lea Premium maize meal na Lea Premium wheat flour ũronekana supermarket-inĩ na nduka hakuhĩ nawe. Nataka Lea anile Lea Premium maize meal na Lea Premium wheat flour kuma New Palea Millers. Lea nurturing the world. Gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ gĩkũreheire mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ũkũheaga ngima ina vitamin ũkagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ngĩmetigithia nĩ cama ĩna mũcamo mwega, na ndĩrakwĩrĩra nĩ ndĩrarĩ kuona ndĩrona kĩganda kĩu ũrĩa mapakaga mũtu wao ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mbembe ikinyanĩirie mũthikĩrĩria, no horo wĩgiĩ ũtheru nĩ wĩkĩrĩirwo na njĩra nene mũno. Ũguo kĩrĩa mũtu ũcio ndũgakoragwo wĩna nganja. Mũtu nĩ Lea Premium wheat flour, ũcio nĩ wa chavashi kuma New Palea Millers na ũgagĩkorwo wĩikaire wega. Nĩ ũkwenda gũtũririkania ici cia kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Eden Tea. Tunyue cai Yes. kuma kũrĩa Karirana Estates kũrĩa mĩtambũrũko-inĩ ya mĩgũnda ya cai ya Limuru. Aikari a Limuru, good morning, nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũrĩma cai mwega ũtarĩ na maũndũ maingĩ, ũgacoka ũgatuo tugaga nĩ merĩ na mũrũri, tũgacoka tũgatwara kũrĩa itinga-inĩ makomithio, magathondekwo, magathĩo, magathĩrwo Mũkenya. Koguo wekĩra tũmacani tũnini twa Eden Tea naguo ũgacika haraka. Nĩ wega tũkwĩre atĩ nĩ ũkũmona thĩinĩ wa supermarket ona matuka marĩa me hakuhĩ na kwanyu, na thogora nĩ mũbacĩrĩre. Kwĩna ũrĩa twĩtaga tea bag, kwĩna tangawizi tea, kwĩna purple tea, oro ũndũ ũmwe na green tea na macani ma kawaida. Eden Tea tũkwĩraga we rĩu rĩrĩa watuĩka nĩ ũraũthondeka mũcamo mwega, nĩ ũmenyete atĩ we ona ũbataraga kũigua tu wĩ riko ũkawĩigua nginya wĩ nja, nĩ tondũ ũrĩa ũkoragwo na mũtararĩko mwega wĩ gĩkombe-inĩ ũwonaga ũkauga niongeze ingine, nĩ tondũ tũkwĩraga Eden Tea, the finest garden tea. Tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gũgwĩtwo ũgima-inĩ wa mwĩrĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa gũikaire. Ĩndĩ nĩ ngwendaga gũkũhũrĩra mĩario haha wĩigue o rĩngĩ, ndiendaga ũkĩaga kũigua, nyendaga ũkaigua biũ. Ukisikia Safaricom tuuze, tunauza. Ukisema pipeline tuuze, tunauza. Ndio sisi watu wa kutoka Thika, watu wa Ruiru, watu wa Juja, watu wa Gatondo North, ututengeneze expressway, biashara zetu zifunguke. Ũcio nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, na nĩ gũkĩrĩ na andũ angĩ mararirie kũu. Ona mũtungatĩri wa kũu aretwo Bishop Simon nĩ araririe na arauga andũ a Mount Kenya, andũ a kũrĩa Kiambu maugĩte magokĩra tene gũthura President William Ruto, no ndĩreciria araragia ũhoro wake. We ni agokĩra tene. Araragia ũhoro wake we ta mũndũ kĩũmbe, tondũ tũtirĩ thaa ici tũtirĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Thaa ici twĩna mandate kana twĩna gĩathĩ na andũ arĩa othe twathurire kwanja matũrutĩre wĩra kwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩo mekuo. MCA, mũtumia mũrũgamĩrĩri kana mũmbunge mũrũgamĩrĩri atumia, mũmbunge, senator, governor na president. Mĩaka ĩno ĩngĩ yatigara ĩrĩ na rĩu nĩ ũmwe matũrutĩre wĩra. Rĩu ũhoro wa kana nĩ tũgathurana rũcinĩ kana tũtigathurana gũkaringana na wĩra ũrĩa tũrutĩirwo. Ũguo maũndũ moteti na kanitha nĩ ĩrathiĩ ũguo, na nĩ kwamenya kanitha hĩndĩ ĩngĩ nĩ yatũhĩngĩcire. Kanitha nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩgakĩrũkia rĩrĩ mwĩkĩre wao wa maũndũ. Kanitha nĩ gũkoragwo na andũ a mĩthemba yothe. Ũkoragwo na andũ a one term, ũkoragwo na andũ a two term, ũkoragwo andũ a no term, ũkoragwo na andũ na matamenyaga ũhoro wa term, makoragwo mathiĩte kũu gwetha maũndũ ma Ngai. Rĩu reke tũtige kũingĩria ũteti kanitha-inĩ, reke tũtige kũmena andũ arĩa matarasapota mũteti ũyũ na mũteti ũyũ ũngĩ, reke tũrute wĩra wa kanitha. Na reke ngwĩre mũthenya ũmwe nĩkĩo ũrona andũ magĩthiĩ ũguo makambĩrĩria kũrega gũthiĩ caci. Makaigua rĩu caci ona gũtirathiĩ maũndũ marĩa ma kĩroho. Woka wĩna mathĩna maku, ndũrĩhĩte rũni, mũtumia nĩ arehire gĩthĩna kana mũthuri nĩ arehire gĩthĩna, ciana nĩ cicio nĩ irĩ kũrehire gĩthĩna, weciria atĩrĩrĩ reke njũrĩre kwa Ngai.
kwa baba wakinya nyumba-inĩ ya Ngai rĩ wakora nĩkuo mĩkora yothe yorĩire aici na atunyani na andũ magoka kwaria mĩario harĩa mbere ya kĩgongona harĩa kĩgongona kĩrĩa kĩigĩtwo gĩtheru nĩgetha tũgatwaraga mateta maitũ hau nĩgetha tũgathiaga kũrĩrĩra Ngai hau nĩgetha tũgatwaraga mĩrigo itũ yothe hau wakora kĩgongona nĩho mwahenanĩria nĩho muoka mwenjaga nĩho muoka mũikairĩra mũkwenda atĩ roho nĩ ararĩrio nĩ kĩgongona gĩake kĩgongona kĩu rĩ nĩho mũndũ ũtarĩ mwana athiaga agaturia maru Ngai akamũiguĩra tha akagĩa mwana kĩgongona kĩu rĩ nĩho mũndũ wĩna wĩra ũtararĩhwo wega athiaga agaturia maru kĩgongona o kĩu rĩ mũndũ ũtarĩ mũthuri rĩ nĩho athiaga agaturia maru mũndũ ũtarĩ mũtumia rĩ no nĩho mwahenanĩria nĩho mwarumanĩra mwaria mĩario mĩũru mĩario ya ũrathoni hau kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ na mwerwo Ngai nĩ athamire kanitha-inĩ ndatũire kanitha-inĩ mũgeka atĩa twarara mũno twanegena mũno twauga tiguo kũrathiĩ rĩu rĩ gũtirathiĩ wega na kanitha ũmenye nĩ tũmarorete ũguo na mũmenye tũngĩkora inyuĩ nĩ mũgekĩrwo gĩthĩi ngingo inyuĩ nĩ mũgekĩrwo gĩthĩi ngingo na ithuĩ tũgakorwo tũrĩ o handũ twetereire tondũ nĩ mũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrĩithagia ng'ondu cia ithe witũ na ti mũcioe mũcite no ngwĩraga rĩu ningĩ mbia cigũkiuma ũguo rĩ mbia ikuma gũtirĩ ũndũ mũndũ eciragia mbia wona nĩcio ici ndũngĩririkana nginya gũtwauga kanitha-inĩ nĩkuo mwarumanĩra mbia ciumĩte mũkũrũ mũra wanjĩra atĩrĩrĩ thaa ici ona ithuĩ tũratua haha atĩ ũrĩa tũigua na nĩguo I agree with you 100% no ona tũhũraga kanua nĩ ũndũ tũtarĩ twagĩa opportunity ya gwĩtwo kuria reke ngwĩre o mũndũ tarĩu thaa ici o mũndũ na nĩkĩo wonaga ona rĩa manamenana mũno nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe rĩrĩa ndagĩte na kanya ga gwĩka president wa ihinda rĩrĩ interview rĩ nĩ ndamũririe kĩũria kĩa hihi kana no marute wĩra na mũndũ gwĩtwo mũtigaire Raila Amolo Odinga akĩnjĩra ona matingĩonana na matikaria na ndakenda ona mbere ĩyo mũndũ gwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta ũngĩecirĩtie atĩ no marute wĩra na Raila Amolo Odinga ona kana tondũ ateti njugaga na nĩ ndũraga njĩraga mũingĩ gũtirĩ kĩndũ kĩanatuĩka nĩ kĩũru ta rĩrĩa niĩ nawe twarumana we ũrasapoti mũndũ gwĩtwo Kĩndĩkĩ niĩ na niĩ ndĩ kwa Rigathĩ kana we wĩ kwa Rigathĩ niĩ ndĩ gwa Kĩndĩkĩ gũgatuĩka atĩ kuria tũtingĩonana ũgacoka thutha wa mĩeri ĩrĩ ũkaigua thura ũcio mahũrwo mbica andũ mageithanĩtie mathekete mũno because I'm telling you those people ni anyina omwe ni aithi omwe ni ababa omwe ni family imwe ũndũ ũrĩa ũndakaragia wa andũ aitũ rĩ andũ aitũ ũndũ ũrĩa ũndakaragia wa andũ aitũ nĩ gũthiĩ kũcambania nĩ gũthiĩ kũrumana nĩ gũthiĩ gũthũkĩria andũ arĩa angĩ marĩtwa ta rĩu tũrarĩ na kĩrĩrĩmbĩ haha nĩ njugaga atĩrĩrĩ akorwo we ũrasapota President William Ruto rĩ mũsapote ũtegwĩtigĩra akorwo ũrasapota Rigathĩ rĩ mũsapote ũtegwĩtigĩra no nĩ tũkagĩa na political maturity gũtuĩka atĩ no twĩtĩkĩre kuria we wauga niĩ ndĩ mwena wa Ruto na ĩgatuĩka nĩ ngũheo gĩtĩo na tuĩke nĩ tondũ wa rĩrĩ ũrenda we njĩtĩkie ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩkĩ no ndũkwenda we gwĩtĩkia ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie nĩkĩ kĩngĩtũma ingiuga ndĩ wa Rigathĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩretĩkania no ũhoro wa mũng'ethanĩro gũtuĩke atĩ kwĩ mũndũ ũgũkĩra na marekagia ciugo imwe ona wathi warora mbica ũkeyũria we ona Rigathĩ ndakũĩ Ruto ndakũĩ nĩ ona ndũnjũĩ ona tũtirĩ tuonana twarumana mĩtambo-inĩ nĩ tondũ wa atongoria erĩ kuria ahũri biacara ciao ĩmwe kambuni yao me director marĩ othe kuria koguo at the end of the day rĩrĩa marĩkania nĩ ũteti-inĩ macokaga gũthiĩ gwĩka mathabu ũranjĩkirithire ithabu ũranjĩra atĩ family ĩmwe yamũkĩra birioni 10 arĩ baita ya mwaka ũmwe thĩinĩ wa kambuni ĩmwe kuria witũ ugacoka igua atĩ family ĩyo neno ĩngĩ ciarũmanĩrĩra no niĩ nawe tũhoyanaga cumbĩ tũrerana ciathire ciaikũrũki atĩ rĩu kwanja we wĩ nginya pseudo account 10 nĩgetha ũrume mũndũ ũrĩa ũtaranyita Ruto mbaru kana ũrĩa ũtaranyita Rigathĩ mbaru ko ũtangĩhe gĩtĩo woni wa mũndũ ũcio ũngĩ na niĩ he gĩtĩo woni waku kuria witũ na ngwĩre ũmũthĩ ũyũ nyokabi ũmũthĩ ũyũ na nĩguo ndakwĩra gũtirĩ mũndũ wĩ kũrĩa arĩ ũtarĩ na thogora ũndũ wothe wĩ kũrĩa akoragwo nĩ kũrĩ thogora njokere rĩngĩ ũndũ wothe wonaga ũgĩkĩka bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ thogora mũndũ ũyũ wĩ mwena ũyũ nĩ arĩhe na thogora wake mũndũ ũyũ wĩ mwena ũyũ mũndũ nĩ akĩrĩe kũrĩa akĩrĩe na he arĩa angĩ gĩtĩo ndakwĩra gũtirĩ mũndũ
guthiaga kundu oro uguo tu athiaga gutire muteti umaga ati kuria umite kwema athi kunyi ndathiaga oro uguo tarekenya mbenguri atiriri mambere ya ngai uria turaga muoyo tondu ni tuturite ha uteti-ini nie nawe ri na tukeyonera ateti na tukamaigua ri do we genuinely have the love of the public tukenda muingi uriku muingi onaguo utagitwendete muingi ukenaga hindi urari onaguo ndiakurihe mubunge muhajiri ati ekire campaign kuria gugwitwo Mathioya ati he mutumio mwe amakire athiete micemanio yake 10 neyo no menya athia akaguthwo gikingi o gikingi gutire mundu wiguaga ona akiaria kanua agathimite gukagathima na agakamata atari thogora Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Postpartum hemorrhage nĩ kuga atĩa atĩ mũtumia nĩ arĩkia kũheo mwana oro wega no ihinda-inĩ rĩrĩa arĩkia kũrehe gakenge gaka karĩa tugaga nyina wa mwana tonya thĩinĩ wega kenge no gakenge gaka gatiroeka wega amu nyina ena ruo rũrũ rũrarehwo atĩ nĩ arĩkia kũrehe gakenge gaka no aurire atĩ nginya rĩmwe hita rĩngĩ nĩ ekũhetwo mwana na njĩra ya ĩno mũno nĩ egũbatara gũcokio thieta rĩngĩ nĩgetha hita rĩngĩ ahote gwĩkĩrwo cumeria mekĩraga itoĩ kana nĩ cenjetie kana nĩngĩ. Dr. Karanja ũrĩa nĩ gynecologist wa thibitarĩ wa the Santa Mo wĩ harĩa ũguo Keno njĩra ya gũthiĩ kũrĩa ũguo mwena wa Murang'a arenda atũtarĩrie makĩria ũhoro wĩgiĩ postpartum hemorrhage kana kura hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arĩkia kũheo mwana nĩgetha tũhote kũnyita makĩria nĩ kuga atĩa. Nĩ wega mũno Wambui wa Mũturi nĩ kũnjĩta gũkũ Inoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Dr. George Miri Karanja. Ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa kura thutha wa mũtumia kũheo mwana kũrĩa twĩtaga postpartum hemorrhage. Kura nĩ gũkoragwo kaingĩ nĩ kĩndũ kĩgũkorwo kĩna ũgwati mũno tondũ nĩkĩo tugaga nĩyo commonest kana nĩyo gĩtũmaga atumia aingĩ mũno makue magĩa ciana. Mũndũ nĩ oiraga nĩ ũndũ wa rĩngĩ akĩgĩa mwana agatarũka no ukorwo wagĩa mwana nyongo ya mwana ndĩrahota kũnyiha nĩgetha bleeding ĩtige kana no ure nĩ ũndũ wa gũkorwo he kĩndũ rĩngĩ nyongo ya mwana ĩtigarĩte kana tuga products of conception icio ciothe no itume mũndũ oire na rĩngĩ ũcio ũkaga thutha ona ndũkinya mathaa merĩ kuma mũndũ agĩa mwana. Ningĩ no ure thutha ũcio rĩta ona ũninĩte mathaa 8 kana nginya thikũ 3 ũngĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo infection ĩngĩ kaingĩ bacteria infection igatũma rĩngĩ nayo nyongo ĩgĩe na thĩna. Koguo mathĩna macio moka nĩ tugaga nimenda gũtangĩrwo na ihenya mũno tugaga nĩ emergency, the very extreme emergency tondũ no mũhaka matangĩrwo hĩndĩ ĩyo within half an hour otherwise mũndũ aikara ũguo no aikare ũguo na either akue kana agĩe na mathĩna mangĩ for life. Koguo ũrĩa ingiuga na ũrĩa ingĩenda kwĩra atumia nĩ atĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ thibitarĩ kũgĩra ciana medical institution kana facility iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari kũrĩa ũndũ ta ũyũ ũngĩũka wa kura ũgũtangĩkĩrwo na ihenya na ũkagirĩrĩrio gũka na rĩmwe no ũke tarĩu tondũ ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga andũ aingĩ makue rĩrĩa marenda kũgĩra ciana mũciĩ kana kũndũ hihi gũtarĩ na andũ arĩa mena ujuzi ũcio wa kũheithia andũ ciana. Koguo Wambui nĩ wega tukawĩraga andũ ũndũ ũcio woka nĩ mũndũ kũrwo nĩ muoyo au kũgĩa complication nĩ ũndũ traumatizing mũno na nginya kũrĩ family na nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũhappen tondũ nĩ ũndũ ũngĩrigĩrĩrio na ũtangĩkĩrwo no unfortunately nĩ ũndũ ũkaga hingo ciothe. Koguo atumia othe ningĩmũria mwĩmenyerere na mũgathiaga kiriniki nĩgetha mũkerwo angĩkorwo kwĩna thĩna ũngĩũka hĩndĩ ya kũgĩa ciana. Nĩ wega mũno Wambui. Thank you. Ũcio nĩ Dr. Karanja Kimiri George wa kuma thibitarĩ wa Santa Mo kũrĩa mwena wa Keno mwena wa Murang'a County tukĩarĩrĩria ciĩgiĩ postpartum hemorrhage hĩndĩ ĩngĩ mũtumia ũngĩkaigua atĩ nĩ waheo mwana wĩragwo nĩ kawaida tondũ no waciara no mũhaka ure nĩ kawaida atĩ nginya ũkinye wiki cigana wona nĩ urire gũkĩra makĩria na nĩkĩo tũmwĩraga hĩndĩ ciothe tafadhali make sure wathiĩ kũherwo mwana thibitarĩ amu maũndũ ta maya mangiumĩra nĩ ũkũhota gũthaitĩrwo tene. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi wĩra wakwa ũkoragwo ũrĩ gũgũcanũra ciĩgĩmainie na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Bye bye. Ugima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi uma
ni uyu wathiomo uma ikarira kahiga gaka gaitå nawe atiriri yes Dithemba ri ikoragwo ari mwisho wa mwaka niguo kihuruko gikiguaga gukuru ni muthenya ni hindi ya kuhuruka ri niguo ni rwa guikara thi wadimaya uria wikite mwaka mugima tugana githungu atiriri ku reflect you reflect what you have done the whole year riu ndio atiriri ni athuria igana magaikara thi makenere uria mekite mwaka mugima ni atumia igana meguikara thi makenere uria mekite mwaka mugima ni anake igana na iritu meguikara thi mundu akenere achievement iria achievete mwaka ucio kana wareka mwaka ucio ure ta gutugwakagi niguo tondu ona Ngai ahuruka muthenya wa mugwanja ri muthenya wa mugwanja wa kuhuruka wa Ngai ri ni uri different muno na mithenya eno ingi mithenya eno ingi augaga atiriri gukigea utheri na gukigea nduma nake akirora kio na muthenya ucio ni mwega agoka guo nginya muthenya wa gatandatu o gukigea utheri na gukagea nduma no muthenya wa mugwanja ri kuhuruka ri gutiageire utheri na gutiageire nduma you just go and check your bible already ciakire okuo acha kai kamuthenya kai thiko iria ingi ciatuika ni ciagea niki uyu ndwari kiambiriria na ndwari kirikiriro tondu Ngai atoire andimayaga uria ekire ithuĩ tuturaga hindi itagwo kihuruko undu ni twathie kuhuruka ri urandimaya niki wikite mwaka ucio ni ciana cigana mentete mutumia waku mukenetie maita maigana mwaka ucio muthuri waku mwikite maundu mega maigana mwaka ucio tondu riu ni twaingira rede ya kuhuruka urahuruka wikite atia wega good urutite wira uri ucio wathi kuhuruka ucio watumothi ukahuruke no na ndwa maona magikua ni kuri makuaga na ni kuri mahurukaga tondu mundu tari undu agwikaga ri ndangihuruka ahuruka kiri gukua ku no yakuhurukitio na mbere ahurukire tene ona hakiri andu angi meragwo atiriri ni anjiriirie guthinio ni mwiri na ni maheni ni wanjirie guthinia mwiri ni atia ndoraga maundu na njira ciothe umuthi wina uhoro mundu ndagathinie mwiri acoka akoma gugatuikaga ati ni aranjiririe guthinio ni mwiri na no twirite athinyaririte mwiri ino wa unyamaria tariu nya Dithemba eno macokeririe mbia cia kunyamaria mwiri mwiri kunyamario biu ona timecie meingite na ndua riu ni nginya andu maramenya ni tui kwirugira ona hanokia aria matari a biu ri magacoka kuhonoka wega Januari ni ndu iria megutungana riu uri wa ndaro ri nona gate gaka tuikarite ngwenda okire ndagika cigana ona ucokie meciria maku na thutha what are you celebrating yes niguo what are you celebrating ona mutumia mugurire nguo cigana niguo urite ng'ombe cigana murite nyama kilo cigana wakite ati nante wikite wikuritie na ki teka atiriri thie na wega ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Kenya yote twathie mwekwe nginya kuria gugwitwo gwa Toyota Hilux na guku gwa Toyota Hilux ni kundu kwega tondu guku nikuo makoragwo ino ni Sifa Mobility Nyokabi tuingire nigetha twambe twarie cia Sifa Mobility mundu wothe ukoretwo akiri na Hilux uranjirire thaici ni kiama riu kia andu aria no uria tutuonaga riu andu aria angi hothera ciugo cina riri cina o ngari ucio iretwo Hilux Owners Club itigo dauga ni club Hilux Owners Club ri ni a mundu wothe ugurite ngari ino kana double cab kana single cab manual kana automatic agikorwo gurite single cab kana double cab ni uraheo mweke wa gukorwo ukiamukira motungata maria mega atauga what is the common thing ni gukorwo magurite Hilux ni aria magurite kuma kambuni na kana ni cia tene kana ni cia nginya riu gutira makania ona gikonwe wereheire fata ni ukorwo wina ngari yo muthemba wa Toyota Hilux double cab kana single cab mawega mao ni atiriri ni uraheo service ni gucenjerio wiro ni gucenjerio element ni gucenjerio air cleaner na indo icio ingi ciothe undu uria ungi mwega ni ati wareherwo spare parts ni urenderio na spare parts icio na bei iria njega na wamenya marehaga cia original kana ni shocks kana ni o kindu kiria giothe ungenda mountain na indo ingi ta icio o kiria ungenda gukorwo gicenjerio ri ni makuhete withiini wa Hilux Owners Club ni makuhete mweke wa gukorwo ukiamukira mathogora maria mega kuingira kuo ri ni
519 star 44 hash star 519 star 44 hash ni ukuhota gukorwo ugiteithika na njira njega uingirite kure kwa Hilux Owners Club no hote gukorwo uikaire wega. Otherwise ndwari guku Friday ndiari guku Friday Thursday nduokire we kai kurie na Thursday niguo wainukire aya ndathagira maithia muno no Friday twitokire yes Thursday twari nawe andu ni maraheirwo ngerenwa kaitana kuona kwa ngerenwa ile kumuthuri HSC commendation andu ni maraheirwo ngerenwa biu andu ni maraheirwo ngerenwa piu piu ndiragire tukirwira kaire tukaraga gwitu kuria Nyeri kaheo Turufena ni ahe ni twaugire aheo ndamunire kwa JK araugire ni aragitariria uria akiagire ni guthie kura bururi-ini wa Brazil nama nona ndutiega nona gatwire geka gatire karambirie iti karambirie ndikaire tukiega karageria miaka 22 ri yes miaka 22 twari rifaroli na ndari guku ndari guku na ndakwira kuria miaka yaku waringithania na yako ndari guku munene niĩ ndio ndahuritwo ni maisha proper ino ni ndiakiri guku we ndwakirikite hindio guku yo ndauga atiriri ndagukire kayo huthagia 27 ndari ndari guku munene 27 ndari guku na ni ndakwira ni huritwo ni maisha muno ri we uko tani tu yo wa miaka 22 at her age 22 years ni ageretie muno na mwisho ni ara recognizeirwo ni World Guinness Book of Record na maragikira record iri na record igire marenda wira ni matumirwo wira andu maramuri ni mekuya mutuma utwara kure maruga matikau kure ui ni marugira atiriri muti nduri na bara mutikae kumunya muti uguo ri mwiritu ucio ni akite wega ni akite andu anyiri wega riu na record igiri ya mathaa 72 na meri na ya mathaa 48 48 hours and 72 hours no guo niguo tukwenda mbeu njithi meke hatikire arugire ndarire yes ona ndanyuire ona kwithamba imagine ni kugeria muno kunene sacrifice acio ni mbeu njithi riri urageria ni ageretie biu riu andu ni marakeheirwo ngerenwa ni president ni kuri maraheirwo ateti ni maraheirwo kabogo ni maraheirwo Ali Kinyanjui ni maraheirwo andiki angia mohoro na aini ni maraheirwo riu irie value ire yari hau kafere oheto kaja withio na andu aheirwo by the way ithe gai papa by the way man ngithe tukona HSC akwa ndi mzalendo akwa HSC akwa ndi mwananchi mzalendo ndiye kiru ndaheirwo ndikoragwo by the way ndikoragwo na gathuri by the way ni wendi uhingisa kama undu acha by the way ithe gathuri muheithe gathuri gaka gatire na HSC ni ndikoragwo HSC by the way ndaheirwo uzalendo award ni kuga atiri ni nyendete bũrũri witũ wa Kenya by the way na njira nene muno ndi ndaheirwo HSC no ndaheirwo no president hindi ya president Uhuru wa Kenyatta ire tia naguo ni ndaheirwo ya bwana Kihara ndaheirwo bwana mundu gwitwo PS ndaheirwo hindi yo ya uzalendo ni tondu wa kwira andu meyumirie maikie kura na methambe moko ndiheirwo ya kindu kingi HSC ndi ndaheo nguche ni wona ni kuheo mbere yako ona Benjamin akiri ina aithira na Kariuki na kama uria ben githai andu ni mahetwo nyamu icio reke andu maheo fiu atiriri muthuri no ndigikoragwo kindu atiriri ni kuri kundu ngitonya nayo njage acha gutire kundu ona gutire mundu ngigutambura no gukiruka mione borithi ta andu ari angi akirogere no ya gutambura de bũrũri hatake no kumikira mumikiraga ha riu tari Facebook uguo ini ndikirite ndire ndirekira tiga uiru tiga tondu ndu uraheo ndungeheo ndungeheo ni mundu ndikuririkanaite kaundu kau by the way na wandigire guku gikira thuti acha wanjerire nyiterere tiga kuhenania wanjerire nyiterere muthuri ni muri handu ona ndwanjerire kwakina covid ndakuonire kiria igiritwa TV-ini ni ndiathire ku by the way ni ithi marito manyu matiakirwo TV-ini riu gwikirwo TV-ini na guthie meha na ngurani theti na ngurani ndiathire ni ndiathire wewe ndirathi ta huko we anyway Kenya bejoke kuria kwa andu megwitwo Hilux Owners Club aya nio ene kana Sifa Mobility ni marakumenyithia ati angikorwo wi hau na no wende gukorwo ukiingira thiini wa Hilux Owners Club ni uraheo motungata ma services ukaheo motungata ma partnerships ukaheo motungata mangi maingi wina ngari manual kana automatic wina ngari 4 wheel kana wina 2 wheel wina ngari double cab kana wina single cab tamenya kuria kwa Hilux Owners Club ni uhetwo motungata maya mothe na thogora mubashirire hinya star 519 star
44 hash star 519 star 44 hash uhote gukorwo wikaire wega na uhote gukorwo kingira thiini wa kirabu kiu kia Hilux Owners Club na uteithike na njira iria ikwagirira muthikiriria wa Inoro FM ari tha reke nyambe tumire atiriri thiguku i hakuhi watura ni 10 days only nigetha tuingire Kirithimathi tariki 25 tuthi 26 nginya 27 turuge riu turakwira ithu kuragwa star 236 star 2 hash ne star 236 star 2 hash goko ni ugukorwo wina kanya ga gutwika ati we uhotani ugukorwo wi waku ni tondu ithu turetha mundu wa 100 rucini rwa umuthe maundu make magire Kirithimathi yuke tene ni owe Inoro ni utaukitwo ni kaundu kari kuika Inoro ni tafarira ni amemerekia ni mwambiriria niki owe kia Inoro riu rucini rwa umuthe kuria kwa ni tondu wa changamkia Krisi ni tugugwetha nigetha tukunengererie mbeca mukahuroka ta wibange nigetha ona maundu mako magire muthenya wa ira ri ndathite ugaitu thutha mutumia murata wako gwitwo Monica ni mararulsire baba wao ugwitwo ithe wa Rafael na Monica etagwo fantastic writer na riu ni turathiete gukorwo kimumiriria na ni agakorwo akihurukio kuria weyumiririe neo weyumiririe Miato-ini village muthenya wetatu ni tugakorwo tugithie kuria mwena wa weyumiririe na nge family ya mundu ugwitwo Rafael na Monica na nyumba yao yothe kwa mzee fantastic writer tuge arohuruka uhoro na reke tuge riu riria muracemania na anduri andu othe ngwiciria riu ni mambitie kuona maundu maria maraugwo ni twambitie andu tondu riria athuri maikara thi handu ri ni magikaraga thi makambia ku discuss makirikia igongona makambia kwaria cioteti andu ngwiciria ni makinyite handu makambia kuhinguka maitho tondu tene turoi andu mundu athiaga na kihugukanio kiria gikuo no ni uraikara thi riu thiku icio ikara nginya na arata aku na athuri na ndakuria ni nyendete muno guikara thi nao ri ni uraigua ni marakwe uhoro wa muonere makamba gwikara rakiri-ini matwa kwaria cia Jeff Kuria to niwe twinake kwa ihinda riri maka-analyze magacoka makorania na nikuturagwa ngwiciria rwera tukinyite uria turaugaga ri muingi no uthiete ugithomaga tore na ndereti ha Thursday wathie ni ndakenire muno ni thaa 2 cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe Inoro rucini rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ateti a mũng'ethanĩro nĩ mareganĩte na mĩbango ya thirikari ya kwendia kambuni hamwe na honge cia mũingĩ ikiuga ĩracokanĩrĩria mbeca cia gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere magĩtongorio nĩ Martha Karua mũtongoria wa kĩama gĩa PLP na Peter Gatira Omunya wa PNU maroiga mwerekero ũcio ndwagĩrĩire gũkinyanĩrio gũtarĩ gũkuruhania mũingĩ ona gũtuĩka bunge nĩ yahĩtũkirie watho ũcio gĩikaro-inĩ. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ kũrĩa mwena wa Meru. Karua akiuga thirikari ĩno ĩrĩ kuo ya gatano ya Kenya Kwanza nĩ ĩkoretwo ĩkĩagarara ihoto cia mũingĩ na njĩra nene.
ati wengine wanasema mama ni mkali hacheki. Mimi nicheke na mpisadi, nicheke na wale wanaua watu na wanakosa kumpatia security. Ng'ombe zenu zinaenda na watu wanauawa, nitacheka na wao saa ngapi? Kwa hivyo nikikabiliana na wafisadi siwezi nikacheka. East Africa na Afrika viongozi wamezoea kukataria kwa viti, sana sana kiti ya urais. Kwa nini tuue ndivyo tukae kwa viti? Kuchaguliwa sio title deed. Ukiajiliwa kazi unaweza futwa saa yoyote. Ukipatiwa miaka 5 fanya kazi, ufanye nini? Uende. Miaka 5 kwa mtu ambaye ni serious anaweza fanya kazi nyingi hapa Kenya. Nake mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Raymond Omolo ni okiriire atetia mwe gitaru kia Nyanza aria aroiga ni makoretwo magitetia thirikari matari na muthingi. Omolo aroiga mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ndagiriirwo kuheo mikana ni atongoria ati niguo makamunyita mbaru ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Aroiga Ruto agiriirwo gukorwo akiruta wira ateguthingiриrio andikanire na muingi wa gitaru kia Nyanza iguru rigie tabarira cia uthii wa nambere iria marenda ihingio. Kenyans will be able to judge you by what you are able to do for them. And what we are doing, what President Ruto is doing, is economic justice. And he's doing it without any coercion. So let's not allow any of our leaders, any of our politicians to coerce or to give conditions to the president, because he's already doing what he promised and what he knows is the best, or is in the best interest of all of us as a country. With almost 30% of the entire budget having been dedicated to matters education. And this speaks to how valuable or how important education is to His Excellency President William Ruto. Turi uteti-ini mwaka umwe na nuthu riu mbere ithurano nene cia mwaka wa 2027 iria irariirio tariki 10 mweri-ini wa kanana, ateti amwe kuria mwena wa Kiambu ni mambiriirie gukorwo makiambatiria urugari ona nginyagia makanitha-ini na ciungano-ini ingi cia mahoya. Gavana Kimani Wamatangi oria wirigirirwo gutetera giturwa giake riu akirigirirwo gukang'ethanira na mubunge wa Thika Alice Wambui wa Ng'ang'a oria raniriire mito yake ya kwenda kweheria Wamatangi giturwa-ini kiu na gutuika gavana wa gatano muthure wa Kiambu. Mwarikito Weru wa Mwangi niwe urahinyia uhoro uyu. Kuna uchaguzi imetangazwa ya Januari na mimi naona pengine imewachanganya kidogo. Uchaguzi ya Januari si ya gavana, ni ya chama ya UDA. So tulizeni boli kidogo, bado ya gavana itakuja baadaye. Ama na magari jameni. Nditimurano ya giuteti Kiambu riu ni yumiritie gatagati ka gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a. Ndeto ĩrĩa riu yonekanite gutuma uteti wa Kiambu kuoya mwerekero ũngĩ. Nataka kukuambia ya kwamba pahali ambapo panaitwa Juja constituency kuna barabara inaitwa Matangine itengenezwe iwekwe rami. Kule ambapo kunaitwa Githongori kuna barabara inaitwa Karia iwekwe rami. Your Excellency, sisi tuko na raha siku ya leo kwa sababu mimi hivi karibuni nitakuwa mdosi wa hapa Kiambu. Gavana Wamatangi akiuga ati kwa ihinda riri ndarenda gwikuruhania na uteti no agicungirirwo ni gucokeria amuku ake aria makoretwo makihuthia wira wake. Tukifanya kazi, siasa inakuja mwaka wa 2027 na tutakuwa tayari, Your Excellency. Zingine unajua Simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency, lakini sisi tuko sawa, Your Excellency. Na Kororia, mimi ndio sitting governor wa county ya Kiambu, mimi ndio governor to be wa Kiambu. Don't be in doubt in your mind. Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Aria maranyita mbaru gavana Wamatangi makionekana gukungwira tabarira iria koretwo agikinyaniria matura-ini cia urimi. Tariu ngira haha ni nyitete fertilizer, nganyita mikorofia, ni kuga ati ona thutha wa miaka ingi 10 no gakorwo ngiona mukorofia na ngamenya Wamatangi ni atwikiire undu uria ubatie. Ni riake ni atuhete ringi twicikei na ni nguku nene icio atuhete wathukie twagithura ungi ugatuhe maendeleo tamaya. Ihinda-ini riu nao arumiriri a mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a makionekana gukorwo na mwihoko munene na ciiraniro ciake ta waki wa bara ya Kiambu
Kimbo guthii Matangi. Sisi watu wa motorbike wenye tunatumia motorbike kutoka hapa hivi Kimbo tukienda na huko area za junction, barabara imetusumbua for long. Kuna wakati Harris alikuwa amesema atatutengenezea hii barabara, but gavana wetu alikataa. Sisi hatutaki kujua ama mtu mwenye anatengeneza ni wa Juja ama si wa Juja. Ile kitu sisi tunataka ni maendeleo. Grifotra shesheni yako na Inoro FM kuma kaunti ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwagi. Nĩ ndagĩka mũgwanja ihetũkĩte thutha wa thaa igĩrĩ rũcinĩ, mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkie kũhanda thaa ithatũ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Otana, Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux ina nguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia piga star 519 star 44 hash au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Oriadwa aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Rĩu njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Allianz rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre na Sanlam Allianz. Tũcerere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. No njũragia atĩrĩrĩ nĩgetha tũrĩmba gũthiĩ kwa Naivas nĩkĩ tũranagia ithuĩ nĩkĩ tũranagia ithuĩ ta andũ ta rĩu rĩ mbara icio irarĩ Kiambu rĩ nĩ ciake mbara icio irarĩ kũu Kiambu ũyũ akauga na nĩ ndĩroka governor, ũyũ akauga na niĩ governor, ũyũ akauga o nĩ outgoing, ũyũ akauga tũgwĩkona, ũyũ akauga mbara ici ciothe tuonaga rĩ nĩ ciake. Na harĩ na ũtiganu mũnene mũno, harĩ na ũtiganu wa kĩgongona kana kanitha-inĩ, na harĩ na ũtiganu wa dayas. Dayas rĩ nĩ kũrĩa tũgũthiĩte kũrĩa gwitũ Thamanda hau Kambe twambatĩrie Njukua kana tũthiĩ Kerwa twambatĩrie Njukua kana andũ moke mari horo wote ti niĩ hau ndikoragwo na thĩna
tarinde kurari na president araruguragia maendeleo na guku mau summit ri barabara ya guthii na ikuru ri ndina thina na hau no niki turanagira ndona mundu oria kiuria ha oria tene niguguthomera SMS aroria tiriri Jeff toria nyoka bia tiriri niki turanagia ithui andu a guku gikuyu-ini Jeff niki nyumba ya gikuyu yoranagia gisiasa taratongoria a Kiambu taratongoria a kuria kungi niki turanagia cio ni mundu wandika uguo haya haringi mundu ngingi niguga atiriri mubunge wa gwitu ari Sing'ang'a ni atige kugweta barabara ya matangi guku ndirona andu makienda uhoro ucio wake Jeff atongoria aitu a gikuyu ri magire o guikara thi methe kihonia kia maundu maya tuonaga guku inegene riri ria andu guthie kwethera ona nda ciao ri ni meciragia Wanjiku oro na hanini nake mundu ngi akauga atiriri umuthi Jeff niguo turathie targeti thiini wa first world country umuthi niguo kurugurio tabarira kana niguo kurugurio mubango wa uria tugukorwo tugikinya kundu ta Singapore ndiraroraga ngona riri hena atiku irandikitwo ni muthuri witagwo Irungu wa Kang'ata arakompeaga utonga witu per capita per digital etagwo per capita GDP arakompeaga bururi witu wa Kenya na bururi wa Singapore araugire atiriri thaici ri bururi wa Singapore ri uri at 90,000 USD ugika mathabu mana ihenya ri tahura 90 times 129 hura na ihenya nigetha mundu amenya haria turi coka riu hore maundu maitu ithuiroko 129 times 90,000 129 yes multiplied by 90k yes nona 11.610 11.6 million 610,010 yes US dollars haya na ithuiri twi 2,600 ma 2,063 USD ta compare the 2,636 636 yes multiplied by 129 ha tarutithania ona ndingerutika rutithania ukirutithania ri already they are at 11,300,000 above what we have yes koguo ithuĩ twĩ 340 yes per capita GDP au niho turi ugo bururi ucio tutigite na kundu kuraihu muno no riri ona ori hari haria mambiriirie hari haria mambiriirie na ndaigure president akiuga uguo no nigetha tukinye kuu ri hena maundu mana twagire ni gukorwo tukirumirira uhoro wa corruption tonine pio completely corruption Kenya ethire pio na ndikanoneke ringi uhuthiri moru wa mbeca cia muingi number 2 uhoro wigie kugwithia magoti kuri andu aria mararuta biashara we nyonaga ni rutaga biashara ni rutaga biashara tukorwo na investors aingi maroka guku tondu magoti maitu ni friendly namba igiri namba ithatu uhoro wigie industrialization iganda bururi witu wa Kenya ikorwo cire nyingi ndaroga ngona atiriri indo iria mendagia ona nja wa bururi ri ni nyingi muno uguo kuria gicukiro kiao kia meri ri ki busy muno gutuma indo nja tita ithuĩ ni kwamukira tondu gwatwikire ithuĩ mirigo ĩrĩa mĩingĩ ithuĩ tukoragwo nayo gicunjĩ kĩrĩa kinene muno ithuĩ ni kwamukira koguo ni kwa importaga tugatuika tu importaga ginya irio iria ithuĩ twagĩrĩirwo ni gukorwo tugisupply tutume na nja na gwatuika ni giconoko kinene muno tu importaga ginya kuma Tanzania na Uganda mabũrũri marĩa tũrigainie na ithuĩ tũtuikaga atĩ tĩri witũ rĩrĩa tugaga ũhoro wa arable farm ithuĩ mugunda minene muno ingituika ni kurimika na twitongia irio no ni kuratuikire utiganu witu nao ni umwe utongoria muru ni tondu rĩrĩa kũngĩtuika atĩ ona wĩna ũtonga ta rĩu kuria nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ no ũthũkũme gũkũ wĩimĩte ũcokanĩrĩrie ũtonga mũnene mũno ũkane mũrĩithi within 1 year andu marorage indo cia kuria ikaga ni tondu rĩa gwatuika atiriri twaheo bururi mwega kwina utauku ithuĩ ni twahingũkirwo mbere ati na gwatuika ona wiyathi ni twagia na twahota gwitwara no gugatuika ithuĩ turi akoroku muno ni tondu nikio kuratuika kwina billionaires
hakwi igana rĩa mĩrongo iganona ũkĩringithania na mamirioni ma Akenya arĩa matangĩigĩrĩra thani ya irio ĩmwe tu harĩ mũthenya metha igũrũ nĩgetha family ciao irĩe. Yes, rĩu rĩ ndona horo wĩgiĩ indo iria ithuĩ tũraruta na kũu nja ciratarĩrwo kĩndũ tiririoni 2. Ndona ithuĩ tũraneana na kũu nja tũraneana indo cia tiririoni 1. Ũguo rĩ nĩtũthiĩte hathara ya ciringi tiririoni 1 na kũgũra indo na kũu nja wa bũrũri. Korwo nĩtũkwenda gũthondeka bũrũri witũ wa Kenya na tiririoni icio 5 igũkorwo ikĩrugũrio mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, cimenyererwo wega, twĩke maũndũ macio mothe twauga, tũkorwo na mwathanĩre wega kana mwathanĩre mwega, tũkorwo na honge ciĩrũgamĩtie, presidency kũrĩa bunge na kũrĩa kwa icirĩro gũkorwo nĩ kwĩrũgamĩtie. No kwaga maũndũ macio mothe rĩ, gũtirĩ Canaan tũgũthiĩ, gũtirĩ Singapore tũgũthiĩ, tũgũikara o gũkũ tũrĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. No tareke twaranĩrie na mũingĩ ũtũ nĩguo cagũranaga na mũingĩ ũyũ nĩguo ũtwĩraga ithuĩ nĩ marona mathĩna nĩo marathiĩ kũrĩha magoti. Nĩo makoraga we nĩ ũhandire nyanya ciaku, we nĩ ũhandĩte waru ciaku na itũngũrũ ciaku, we nĩ worĩithĩtie ngũkũ ciaku cia matumbĩ, ona nĩ wĩna iria, mũrĩmi wa iria, nĩwe wĩna kahũa, nĩwe wĩna macani, nĩwe wĩna cukari, nĩwe wĩna beniko, nĩwe mũrĩmi ũrĩa ũkoretwo ugĩte atĩ ũrĩmi wakwa nĩ ngwenda ũgacĩre, ũgacoka ũgatuĩka atĩ indo icio mũrĩmi wa mũcere, ithuĩ twĩna mũcere makũmbĩ-inĩ maitũ ũtarĩ ũrahũthĩrwo mũcere mwega, tũkareherwo mũcere ũngĩ kuma nja wa bũrũri. Nĩ tondũ no ithuĩ tũcokaga tũkaingĩrĩra na tũgatuĩka na ithuĩ tũrenda ũteti ũrĩa ũtarĩ mwĩtĩkĩrie, na ithuĩ tũrarĩhwo nĩ ateti, tũgathiĩ tũgaikara kũrĩa mĩcemanio harĩa mbere, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Nyokabia ngĩaria mĩario ona ĩtarĩ ya hadabu mũkahũrĩra makobi, Kuria nake agoka na andũ ake, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa ngĩtũcinũra na agatũruma, hĩndĩ ĩyo marahũthĩra mbia cia mũingĩ, maretotora nĩ tondũ mena nĩ marĩte na makaigania, maretotora tondũ ciana ciao nĩ igũthoma. Ithuĩ rĩu tũraria cia gĩthomo gĩtuĩka atĩ JSS ya gũkorwo ĩhatĩka-inĩ mũno, nĩ tondũ tũtirĩ tũrahota gũtuĩka nĩ twahingia arutani arĩa tũkwenda. No nĩ tũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa arutani matarĩ mawĩra arĩa makoretwo makĩhoya narĩ matuĩke atĩ nĩ mandĩkwo wĩra nĩ thirikari. Rĩu rĩ mũndũ ũtarĩ wĩra Nyokabirĩ, mũndũ ũtarĩ na gĩa kũrĩa rĩ, mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko wa rũciũ kana mwĩhoko wa hwaĩ-inĩ rĩ, egwĩtĩrwo ciringi 200 auge ndekuoya nĩkĩ, egwĩtĩrwo ciringi 1000 auge ndekuoya nĩkĩ nena thĩna. Thĩna witũ wothe harĩa ũrĩ rĩ, mathĩna maitũ mothe harĩa mambĩrĩirie rĩ, nĩ gũkorwo twĩna ũkĩa mũnene. Number 1, number 2, number 1, number 2 nĩ kwaga kũmenya hinya ũrĩa ithuĩ ta mũingĩ tũkoragwo naguo. Number 2, number 3 nĩ gũkoroka gwitũ. Tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũteti ũmwe itegũtinda ngĩanĩrĩra haha anjĩrire ekaga campaign kwao, ekire mĩcemanio ũmwe mĩcemanio hakuhĩ 15, no oathiĩ mũtumia ũcio nginya nĩaugaga atĩrĩrĩ atĩ mũico anyitwo augire atĩrĩrĩ kahũa nĩ keru na nĩ kũrĩa ngũrĩa. No tũtirarega kũrĩa tondũ no irio itũ rĩ, ona mbere no thĩ no mareragwo rĩai. No rĩrĩa twatuĩka nĩ twathiĩ gũkorwo nĩ tũracuka mũtĩ harĩa twehitha rĩ, Kuria witũ wende watuĩka wa ũcagũrana nĩ tondũ wa 10 rĩrĩa ũrarĩire rĩ, ũgĩcokaga gũkaya nĩkĩ wĩ mũingĩ. Ngwĩraga atĩrĩrĩ Nyokabi, na ndiũ kana nĩ Sam Kinuthia augĩte atĩ mbeca nĩ itũmaga nginya baba witũ anjĩte mũthee. Mbeca nĩ itũmaga mũtungatĩri atukanĩrwo piũ auge president tũkamũcokia rũcinĩ tene. Mbeca nĩ itũmaga mũteti arie mĩario ya ũrathoni nĩgetha kĩrĩa kĩrauma kiume. Na to mũteti oro na ithuĩ noguo tũhana, ithuothe mũndũ wothe ũrauga nena influence nĩguo tũhana. Rĩiguaga ũhoro wa Piper ihu no igua coro maĩ, nĩ njiguaga gũkĩrwo coro maĩ, mũndũ ũraruta wega nginya aini aya mainaga mĩũgithi rĩ, mũndũ ũraina wega ndiguaga andũ makeithio, andũ acio mageithagio tũhũ baco rĩu. Aya nĩ tũkĩrĩei, he mũrauga atĩrĩrĩ mbara citũ nĩ cia mbeca, hena politician na nĩ mamenyire mkono mtupu haurambui, koguo ũngĩkĩra mbeca guoko-inĩ ũcoke ũcihake thumu no megũcona, o ta ũrĩa andũ matahagia maguta ma rori yagwa makĩmenyaga nĩ makũrĩire gĩkuũ maitho. Ndinamenya nũũ watwandĩkĩra, ndanatwĩra rĩtwa rĩake no nĩ aria ũhoro wa ma, auga atĩ ithuĩ mbeca ona tondũ ateti nĩ mamenyire tũrĩ akoroku, koguo mokaga magatuĩka atĩ nĩ marahaka thumu, koguo tũtirĩ ũndũ tũngiuga atĩ gĩkorwo no ithuĩ tũthiĩ ũkerwo gĩkĩ nĩ kĩrori nĩ gĩa Petro nĩ kĩagwa, no gwati ũrĩa wĩha no mũnine inyuothe, no ithuĩ kauga tũkwĩre kĩrĩa-inĩ ta ngĩrĩ ciana itũre muoyo. Tareke ngũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ kwĩrĩgĩte kũiywo mbũri harĩa ha Uhuru rĩ, harĩa Northlands rĩ, nĩ wonire andũ mena ngari nene
makirugama kugura mburi icio muthuri mundu ucio no hote kugura mburi ya 15,000 ona tige mona 3 ni ekugura no ni akurugama agure icio cia kuiyo hau ni cia 5,000 uguo ri thina witu munene ri ni ithue no ndakwira ukia niguo urehete githina kingi muno tondu na mane ukia tondu ni nda kunyitanira na Benjamin muno kuria korombe uri icio itina iori ni mungirarire hi muthenya ucio mwandia mburi iyo tondu yemwe twathiaga magatikona maramiendia ngiri mburi ya 20,000 ni twateithika na thina ni wathira hindira twathie twaneo ciringi 200 ni muteti ucio ri korwo uma gwaku kana wathie kibarua thaci ni mbeca cigana 5 wacoka wanjira ati ni ukia watu matumagare uga we became very lazy tukwenda kindu kianarua tutikienda kunoga ni tondu ko tuma mugunda magathuri tuthie tugathukume mama ni ungiukire na maku matatu njuke na makwa matatu tuhote gwika kaundu niguo ndirakura tiri nyokabi hena namba nene muno ya andu aria ahinyiririku andu ahinyiririku proper uguo haria metirwo mbeca no nginya mathie hena namba ingi ya andu aingi aria matarenda kuruta wira na marenda kuria cia tuhu hena namba nene muno ya andu aria o maturaga ndigwaga political brokers aria guku akaria guku uguo ri twina thina muingi muno na hena balance tutiramenya tungihota gukorwo tugi strike balance iyo kana tungihota gukorwo tukiganania mathabu macio no namba nene muno nyokabi ya mundu utari kindu na bururi wa Kenya ni andu aria aingi ithuĩ twĩ gũkũ Nairobi ona ngiri cia kuigire ngiri cia kuithano turegete guthi road cio na guku North Rift na South Rift na tugithina ku Trans Nzoia na Webuye reke ngwire kuu thina wakagia uhuhaga miruri uguo thina mundu aikona ciringi 10,000 icio nyokabi 10,000 icio acimatakegwo 15,000 manegwo igana kuri tigo ndakwira atiriri mundu ucio aikona ciringi 15,000 iria we wonaga ri ni aguikara muno uguo na tete itu ni moyo uguo na ni kuririkana karugano kaheana gwa atiriri ati muthuri umwe ri ngwicira ni Hitirai oire nguku akimifuta mafuto agicoka akiminengera mugate niki yekire igicoka o hau uguo ri ateti ni mamenye nturi thina uguo nikio turi thina akirwo mbeca guoko guo tugucuna tukwire o hau na ithu twakiuga atiriri githongo ugire ni hinda ria mundu kuria kirei pio mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ugeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wina dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwakif wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar View Travel moments that matter memories that last. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Bas reke twambe tucoke kwa andu megwitwo Toyota Hilux aya ni kana andu megwitwo Sifao Mobility ni marakuhe mweke wa gukorwo kiingira thiini wa kirabu kia andu megwitwo andu a kuria kwa Hilux Owners Club.
Hilux Owners Club gũkũ nĩ ũrakorwo ũkĩamũkĩra motungata ma services ya ngari ciaku, ũreherwo spare parts na thogora mũbacĩrĩre, ũreherwo ngari yaku. Nĩ andũ arĩkũ mangĩhota gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa Hilux Owners Club? Nĩ andũ arĩa marehete ngari icio ciao magũrĩte gwa Sifao Mobility, ona kana kũrĩa ũgũrĩte wĩna Toyota Hilux double cab kana single cab manual kana automatic, kana tokorwo nĩ ũgũrĩte ĩrĩa twĩtaga 4-wheel drive kana 2-wheel drive, wĩna ngari ĩno mũthikĩrĩria, ingĩra kũrĩa kwa Hilux Owners Club ũhote gũkorwo ũgĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa njega. Reke twambe tũikĩrie na tũgĩikagĩria ngũririkanie cia mbeca kũrĩa gwa *236*2# wĩna ciringi 100 tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya kũhagaria *236*2# ũhote gũkorwo ũkĩingĩra mbeca. No reke twambe twĩrwo cia kũrĩa kwa Naivas, na Naivas kuma tarĩki 13 nĩ ngũkũ, tarĩki 14 nĩ ngũkũ, tarĩki 15 nĩ ngũkũ, mũndũ aramũkĩra wona eka shopping na njĩra njega. Ithuĩ rĩu tũrakwĩra maũndũ makoretwo memeka kũrĩa kwa Naivas, holiday kuma tarĩki 1 nginya tarĩki 12 ni leo imeisha mweka ndio hiyo. Tũrarĩkirie weekend, mbũri iraheanagwo daily from date 1 to 12. Ũmũthĩ arĩ kuma rĩu 13 nginya tarĩki 24 nĩ ngũkũ. Nĩ wĩkĩte shopping, nĩ ũkeneire shopping yaku mwago. Nĩ tondũ rĩu kũrĩa kwa Naivas marenda gũtigĩra atĩ we nĩ wakorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũtuĩka atĩ nĩ makorwo makĩĩgwatĩra mĩkahũro. No ririkane nĩ rĩrĩa tũreka shopping itũ na loyalty card kuma kũrĩa kwa Naivas nĩgetha maũndũ mahũthĩ. Tũrauga kila siku ndio kila siku kuma rĩu nĩ tondũ mambura ma Christmas mekwenda ona wĩigue mwago. Nĩ ũkũmenya atĩ nĩ gũkoretwo na nginyagia promotion, ngari iraheanwo gwekwo draw, fikifiki kana kibikibi kana kanoenoe, ũrĩa ũrĩgeta kana gatoritore, mũgatuĩka atĩ nĩ mwaneo ka na andũ magatuĩka nĩ mahotanire mũno. No ririkane rĩu thigũkũ nĩ tondũ nĩ nene nĩ marahingũrire kũrĩa Tatu City kwĩna baby mpya, kũrĩa mwena wa Gaciĩ kwĩna a new baby, kũrĩa mwena wa Magandi there's a new baby, oro ũndũ ũmwe na Mĩhang'o Naivas. Ona Thiriba matiakĩhingũrie tarĩki 11 na tũrakwĩra weka shopping yaku na loyalty card yaku kwa Naivas, wewe mbeca-inĩ. Naivas, the home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya Akikwetu. Na ona kou Naivas nĩ tũrakwĩria watonya nĩ ũgũkora macani ma Aiden Tea. Macani ma Aiden Tea rĩrĩa twatuĩka atĩ nĩ twamahũthĩra nĩ ũkũgĩa na mwago wa gũtuĩka atĩ we nĩ wagĩa na mũcamo. Ũhũthĩre tũmacani tũnina cai waku ũnyite kũnyita, nĩ tondũ rĩu a Kenya aingĩ nĩ maiguĩte wega wa Aiden Tea. Mathondekagĩrwo kũrĩa Karira na Estates mwena wa Limuru mĩtambũrũko-inĩ ya mĩgũnda ya cai, kũrĩa ũngĩtuĩka atĩ we nĩ wakorwo wĩ ũmwe wa arĩa mekũigua mwago. Nĩ marathondeka purple tea, green tea, tangawizi tea, oro ũndũ ũmwe na tea bags na ta imagine. Nĩ maroneka supermarkets ona matuka-inĩ marĩa mehakuhĩ na kwanyu, na Aiden Tea tũkwĩraga beautiful nĩ tondũ wa mũcamo, tũkauga pureness, strong fresh aroma na rangi. Aiden Tea, the finest garden tea. Bas, no gũgũthomera SMS tũgĩcoka na ngũcokie kũrĩa kwa Naivas, nĩ tondũ Naivas nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo ũgĩka shopping na wĩinũke na iheo mwaki na gũkũ kwa Naivas. Iheo ici nĩ njega tondũ ũrakinya harĩa tugaga nĩ handũ hega, tũkinyaga tukauga thigũkũ ĩno ya Kirithimathi ndĩgathiĩ oro ũguo. Reke ngũtware ikinya gwa ikinya. Andũ arĩa tugaga matũthikagĩrĩria marerwo maũndũ nĩ mega mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Gũgĩkinya tarĩki 13 maũndũ nĩ maracenjia, nĩ tondũ ũkwamũkĩra ngũkũ kuma tarĩki 13 nginya tarĩki 24 na nĩ ngũkũ fresh. Ngũkũ ici fresh na kwĩna iheo ingĩ mwaki iraheanwo. Nĩ stress ũgũkorwo ũkĩiga thĩ mũthikĩrĩria weka shopping kũrĩa kwa Naivas. Tũrambĩrĩria mũthikĩrĩria, kwĩna andũ mekũhotana ngari thĩinĩ wa Naivas Kikwetu promotion, kwĩna fikifiki, kwĩna indo cia fridge, TV na cookers. Nĩ sharehe mwena na mwena, na thiri nĩ ĩmwe tu, wĩke shopping ũkĩhũthĩra loyalty card yaku kuma kũrĩa kwa Naivas, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw, na draw nĩ ya kũrĩa kwa Naivas. Na tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ũretha kũrĩa gwĩka shopping rĩ, ndũgũthũke harĩa Naivas wĩke shopping. Kwĩna fresh food market, matunda, vegetables, nyama, bakery na indo ingĩ ta icio. Nĩ makoragwo na pantry mũthikĩrĩria, nĩ makoragwo na indo cia nyũmba, nĩ makoragwo na indo cia thitima, nĩ makoragwo na indo cia kũgemia hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, na iheo ingĩ mwaki na bado tũtirĩ tũrakũmenyithia nĩ tũhingũrĩte nduka njerũ Naivas Tatu City, Naivas Gaciĩ, Naivas
Magadi haria our mall na Naivas Mihango na ningi tariki 11 na mahingurire The River ukawenyitire deals njega ngukuna mburi o muthenya tigirira ati niweka shopping guku Naivas tuhimira loyalty card na wiongerere kahinda ga kuhotana. Naivas, the home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya kikwetu. Nitugukorwo tugethana na Njoroge na ngwendaga kamwira njothanite na Njoroge uthomage message icio iroka hau moja kwa moja. Ndi na thimwe no nginya njathe na mundu ya witagwo riri bwana Njoroge nigetha turura guikaire reke tukirorage ni tukiririkanie muthikiriria witu ati nitukwenda kumunengereria mukahuro rucini rwa umuthi 100,000 wona waingira kura kwa *236*2 # ni *236*2 guku ugukorwo we umwe wa aria makiowe inoro ugacokia ciuria cia inoro na tukwire ati we ugukorwo wi mbeca-ini niki gitumite wikare o hau winyitite ruthia weta wibange nigetha maundu maku makorwo makiagira ni *236*2 maundu maku mothe magire. Nyokabi ira Jeff Kenya thina munene ni kwaga kwenda kunoga Kiambu riu kahua ni keru gutua irebe ni igana ria 20 no ithu tutikwenda kuritua muthui wa ina kuma Ting'ang'a. MC Chapo Kenya twina utonga muingi thina ni utongoria muru wathie kanitha utungata ni wa utongoria muru wathie kanitha utungata ni wa hagokire tita hindi ya aciari aitu a tene 90% kanitha umuthi ni biashara ucio etagwo MC Chapo. Thank you so very much. Ndeiguire uria muthikabu wa rifari kugathiriria nginya sha ona nginyagia akimenyaga ndirakiruta wira basha ya Brown riria atika ne yaneanwo maundu makoragwo mari macenji we mundu muhutu gutire undu atangika maito na baba ni tondu gutire mundu atangita baba. Thank you so very much. Nake mundu agetwo Gacanjanjo uthuri wa itonga nwanga ni ukinungaga kuria witu ithia nyoksi ni nduru wa njogu kahekere undu ngiugite Singapore no tuthie lakini barabara ya kwenda huko hakuna ucio etagwo mwalimu Giteru na ugange ni mbeca ingirai ni bia ni kutonga kwa nini mtu akichaguliwa ukweli watu wa media wanaona ni pesa akisagua ukweli okay taba tuigwe Njoroge Jeff kuhana atia thiro baba kwero ate mwina nyoks twiha tutire na uru kuga atia nie ndire na uru ye bururi uthiete wega twerekeire riu mambura riu uraigwa kimudi ni kiingiru ye riu mambura-ini ndwiri twarikia jamhuri uguo riu ona andu amwe maticokaga wira kuria andu riu mathiete rutha mathiete muthenya wa aramithi hwaini ri barabara ino ihetukire kana haha hanyu igithie na guku gwitu na kwa Nyoks ri ya andu maraire kuo indu ni korona kamutugo kau hindi ya mambura riu andu maraire kuo makiinuka na aingi matiracoka riu magacoka January so tuigirite kimudi-ini kiega na Ngai agateithia maundu makagira riu kinya kundu kurahohete irio ni kariwa karari kuo ni kurite rucini ruru kwaroka kura kundu kuingi uguo ngiarangia na andu ni no tugithiete wega no tinaguo tutikiutigaga thutha ithuaga ndiwe ni tate gwathire na mbere mundu kuria mitambo-ini arauga titagwika atia ndikugweta ciugo icio no ni twekiriire ngote ti muno riu kuria Kiambu gukihiuha ira ri kuri andu angi bararira guku uguo Meru Embu marauga ati ni ihinda kirima kihurwo ndari giaturanio maita maya meri maratongoretio ni Minister Joyfrey Ruku na governor wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire marauga kirima kihurwo ndari Mount Kenya East ikarie na yo Mount Kenya West ikarie tondu ati ni mateithiriirie Mount Kenya West ihinda iraihu na riu West tina guku riu Nyeri Kiambu Nyandarua Murang'a Kirinyaga pati riu guka na gukwe riu nayo East ni kuria Embu Meru Tharaka Nithi riu marauga ati ni mateithĩtie andu amwe no cio wa Tharaka Nithi ni mateithĩtie na guku muno riu no nginya na gwakinya ihinda ria mwena uyu
wa kirima kunyita mbaru mwena uria ungi wa kirima gutithiaga uguo riu no nginya marenda giaturanio tugira Mount Kenya igiri no riu kuria ngakora kiri na njeci ni kuria Kiambu ku ni kwarora muno irareke ngwire wewe ni atumia ya APCA women men ataiti men ataiti era taiti na ifini cia manioro na mato ndagwira kanitha thiku ici ndonete nyoka akiuria andu atiriri haria mitambo-ini ya Facebook ati we watigire guthie kanitha niki andu makiuga riu andu marekagiriria mbuthi ciao riu mundu na igua biu mundu ucio na gitumi tondu riu tanjira atiriri niki kingigiria wage guthie kanitha Jeff angikorwo kanitha uguthie wone mitugo te uronire ira ini ugukiaga kumithie no rikanie nayo biu na uge atiriri ndui kurikania na kanitha ndui ti kurikania na Ngai. That is true. No atongoria a kanitha nio maratuma andu maume tondu especially andu a miaka eno turi riu ithui guo ri turereirwo kanitha-ini ni aciari itu gutiri undu tungitui yes na ona ithui turageria kurerera ciana citu kanitha-ini na tondu gutiri undu ungitui yes no wacoka riu wa imagine mundu urathiite na mwana wake igongona-ini riu ati nginya muthikabu ni aguka atuhuke miario teo aratuhuka gucoke kugie ngurutano yo irari kuya gatagati ka rumiriri a ikundi a ongoria riri ikungiumira ngui kuuri mwana ugicoka uthare mwana kana uthare mutumia kana wike ata na tiria mbere ni turona muthenya ungi ningi twirika kuona kanitha wa PCA na guku gwiciria area ici cia Kasarani zima manna kuu riu tukinyite handu ukaigua thithi guthie kanitha tondu duramenya niki kingicoka kihanike yes wina family yaku kuu wina mamu anyu mukuru kuu undu ungicoka umire tu we uguthiete kanitha ni undu uria tukigomanaga muthenya wa kiumia tukanyitanira na tugaga hari umwe kana eri magomanite hau niho Ngai ari no riu tariu hau Kiambu ndinona Ngai riu na muthikabu andu acokaniririe andu ni kwahurania andu ona makiria yes riu karigwo aga niturire muno aga atongoria itu nao matimenyaga nginya niri hindi ya campaign ni no igwa nginya president akigeria kumera ti campaign turi ti campaign turi githurano na kiu kiguka Januari ni gia kiama kia UDA na kororo kiiganire na kiori no ugithie kiama-ini kingi tondu ciama ici kiri kuo nyingi njigua twina ciama makiria 200 no ni twekiriria goteti ni kuona nginya barabara ino ikirugurio na haria kwambira ndiria iriga kurugurio ni president waiguire oteti nginya ukarigwo atiri tukire kuruguria barabara kana tukire campaign riu ri gwiciria ni tugwenda twethie 2026 ona korwo gwiciria haha ni mai ndirahura na ndiri tugwithie oteti kidogo tombe twikirire maundu maria mabata maria megutukinyia Singapore yes tondu riu uteti Singapore ngimathikiriria matikona oteti uyu tukoragwo naguo na andu aria me serious na muturire ni mamenya hindi oteti na hindi itari oteti riu kuria America Jeff Town tufuataga uteti wa America ni na weri na nyoksire yes uiguaga campaign cia thira githurano kia maumirira ma githurano mandirirwo guo uiguaga nginya mundu uria marangethanagira tariu Trump mangethanagira na Kamala Harris uiguaga gikirika uguo kwanirira gia kinya tano thuthiri kuo toguo ukaigua uria urona riu ni ahotirwo ukaigua anirira nie ndetikira maumirira America ni nene ngukira mundu kiumbe ni tuthie na mbere na itua ria muingi na muthuri ucio kana mundu uria wahotana giturwa gia president ehitithio tukaigua teti kundu kuu ringi ukaigua teti riu ningi mwaka wa muico tondu ningi ni kwanjiriria kimera kingi kia uria riu kimururumo kingi kia uria ningi ukwenda giturwa kiu ringi no guku ukire utukire o muthenya no uteti yoi tukari mari tugaka barabarari tugatambia thitimari na no turauga ni turathie Singapore riu gwiciria tugithie Christmas uguo tubatie tuinekiririe uteti ucio tweheranirwo naguo
nigetha tuke twanjiririe kindu kingi afresh na riu ni ndumitwo na riri Jeff tondu ndui ndirakirika rutha we ni turamenya na turaigua maundu maku ni magirite muno muthuri ni ngai congratulations thank you so much dina berna kutwakirisha riu ni wakuhiriria riri mutumia ungi tukoragwo nake guku anyitete guoko ucio biu ndui no ara haria kihumo giake tigacokia githie rware ri na rware tutikiri na thina na rware ri ndui no haria subukia kone subukia no kihumo kia tone no magirira ri ni kuria gwitu Kiambu ni kwa maumite agege gutwika akaunti cigana harari bari kore ko ni tugayanaga tauni ya Nyahururu yes riu ni nyenda kanyita guoko kidogo ni thiete wega ni na riu na niona de wala ikipia ri dina de kihumo giakwa riu mudo auga gwa ithe gwa muthenya ni kiharu na kwa mukuru ni kurio thaya yes riu hindi uguo pilika ini cia hindi ndirahorerete kidogo ri haria handu hetagwo Gacatha ri Gacatha muhaka-ini wa Tetu na Uthaya yes aikari a Gacatha ni marandumire maranjira ritho-ini ria mwandiki no homoe maundu mao mangirorerwo nigetha onao makinye Singapore marauga ati mwena mahakanitio ni rui hau Gacatha hena rui ruria ruhakanitie mweno murimo uria wa rui ni Uthaya murimo uyu wa rui ni Tetu yes riu aria mandumite ni Tetu yes marandumire maranjira mubunge wao Joyfrey Wandeto angimaiguira tha hindi ino ya Christmas nende makinyanire na bururi wa Kenya kuria Singapore amatambirie thitima tondu ni matigirwo matire thitima matura maria mangi matetu ni mari na thitima yes no kuu kwao ni matigirwo na thutha riu ndumiriri yao ndiakimekinya ndirenda tuthie Singapore twi hamwe ithuothe ona ngikuongerera hau tondu hari mundu rahurire tondu ndeciria Eric wa Mumbi mubunge wa kuria gugwitwo Mathira arari guku yes ndiraiguire mundu ni arandumire message nene muno na ni nguguthomera ira abunge a thirikari matige guturehagira mboco matwire horo wigie last mile connectivity matorore cia mai matorore cia SHA na maturorere uria tungiteithika handu ha gutura maturehagira irio cia nda cia muthenya umwe bas mundu randumire message yo hwai riu mundu ucio arakwira atiriri in short atongoria matige kuheana thamaki ni matuanie gutega niguo tondu hindi wekirirwo thitima Jeffrey wa mbere ni waheo security tondu ni ukuhota kumulika matura maku yes wa keri ni ukuhota kureithia ng'ombe ya iria hau tondu ni ukuhota kugia na mashini ya gutinangia thara na mahuti ma ng'ombe uguo ni ukuhota gwithondekera iria ria ng'ombe irio cia ng'ombe ugie na iria wendie uhote kwirugamirira mabataro maku ndugatindage ukiaraga ruhi na kioneki giki president arauga andu ni marakioya tari itheru giki gia guthie Singapore kana gutua Kenya ta bururi wa Singapore no korwo no atongoria no mamenye haswa niki president arauga ri we president akirora bururi Kenya tondu we ni ithe wa bururi ri we nawe wi mubunge ri rora gicigo kiaku kia ubunge tondu we ithe wa gicigo giaku kia ubunge kana we mamu wa gicigo giaku kia ubunge tondu turi na bunge atumia so o mundu ateithiririe gukiria andu ake niketha nake president akiuga ni arokiria Kenya ri tukorwo twanjiririe gukira kuma kuria matura-ini tondu Jeff Nigisho kora ni nguiguite mukiaririria horo ucio mwina nyoksi iguru ria ithabu ria utonga wa bururi wa Kenya na bururi ta wa Singapore ucio turenda gutukia bururi ucio wa Singapore tukiheo wiathi twari mbere yao niguo ona gutwika nginya kuri utaramu no hoti marutire guku bururi-ini magitwara kwao no umuthi no tuhoire utaramu ucio kuma kwao tukiheo wiathi twari ngoroga GDP ni ndaigwa mwamigweta muno nominal GDP ni utonga wa indo iria ciendetio cia bururi ucio na motungata iria cietagwo services nominal GDP tukiheo wiathi Singapore yari na 917 million
USD 917 USD million. Ithuĩ twarĩ 926. Nĩ kuga twarĩ mbere yao hakuhĩ na milioni ta 10 ũguo, dola milioni 10 ũguo cia nominal GDP. No ũmũthĩ kũringana na riboti ya last year ya 2024 ya Singapore na Kenya, me nominal GDP ya USD 547B. No ithuĩ twĩ 119B. Rĩu matunanĩire hakuhĩ maita matatũ nĩ ũndũ tu wa ithako rĩrĩ tũkoragwo narĩo. Rĩu ni andũ gũtega thamaki ũramatwarĩra mboco, ũgacoka ũgathiĩ atĩ nĩ empowerment, ũgathiĩ ũkamatwarĩra tũbana cia kuoha mĩithikiri na nduthi, no hĩndĩ ĩyo we ũhũthĩrĩte maguta ma milioni, na kanyamũ karĩa wamatwarĩra nĩ ga ciringi 60. Ũngĩthiĩ ũmateithĩrĩrie gũthondekaga mataĩri macio ũmahingũrĩre kĩganda hau gĩa gũthondekaga mataĩri macio ma nduthi kana mĩithikiri. Na twĩna resources icio gũkũ bũrũri-inĩ, no atongoria aitũ mendaga tu o tũikare tũrĩ athĩni, nĩgetha tũmaturagĩrie tu, nĩgetha magatuoha itambaya tũgathiĩ gũthũkia igongona rĩa kanitha wa AIPCA. Rĩu maũndũ ta macio nĩmo atongoria aitũ mendaga. No tondũ na ithuĩ nĩ ithuĩ tũmathuraga, na nĩ njiguire Nyoki auga ũguo rĩ, tondũ na ithuĩ nĩ ithuĩ tũmathuraga rĩ, na ithuĩ nĩ tũthure kĩrĩa tũrenda, kĩrĩa tũramenya nĩ gĩgũtũkinyia harĩa tũrenda, no ti tũgathura mũndũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa twarĩa tũgacoka tũkarĩra mĩaka 5. Bas borũgamĩrĩra oro hau oro ũguo tũgũkorwo tũgĩcokereria, twambe tũthomera marĩa tũharĩrĩirio wega, ikĩhanda wega thaa 3:00 cia rũcinĩ, na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. No ngũcokera o rĩngĩ Nyokabi na ngũririkanie atĩ mũthenya ũrĩa tũkamenya hinya ũrĩa tũkoragwo naguo, na ti atĩ tũtiũĩ. By the way, ti atĩ tũtikoragwo tũĩ. Nĩtũiguaga Wanjikũ agĩkwĩra nĩ tũkonana nawe mũthenya wa gĩthurano. Ũguo Wanjikũ nĩo hinya ũrĩa akoragwo naguo. No nĩ ahũthagĩra augaga tu wa kũheana mĩkana. Thĩna wake rĩ ũkoragwo ũrĩ o ũmwe tu. Thĩna wa Wanjikũ nĩ ũmwe tu, kwaga kũhũthĩra hinya ũrĩa kwagĩrĩire. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mũndũrũme gũikio ngono agĩkwĩrwo kũnyita cũwe kĩa hinya na kũmũraga mwena wa Gĩcũgũ. Atongoria a kĩndini kũregana na ndereti ya kũramata makanitha na ciũngano cia mahoya, na borithi gũthuthuria njũragano iria iratũngirio andũ 15 bũrũri-inĩ wa Australia. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank, kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Atĩrĩrĩ, nĩ ũracaria Bas, reke tũcokere kana tũcokererie ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ya andũ metagwo Naivas. Naivas nĩ makũhonokagĩria mbeca. Nĩ tondũ tũkwĩraga weka shopping yaku gwata mambura-inĩ maya, kana nĩ TVs, ũrenda fridges, nĩ ũrenda indo cia kũruga irio, kĩndũ gĩa thabuni, nĩkĩ ũrabatara diapers. Rĩu kwĩna offers itarathira, no ririkane gũkũ tũrakwĩra rĩu shopping nĩ kũrĩa ĩhũthĩte o kũhũtha. Rĩrĩa tũrakwĩra ũhoro wa kuma Dithemba 1 nginya 12 tũrakwĩraga mbuzi. Rĩu nĩ tũingĩrĩte season ya chicken kwakwa, kĩrĩa ũkwenda mbũri nĩ irakorirwo ikĩhotanwo, ona ngũkũ no ikĩhotanwo. Nĩ ũmenyete atĩ rĩu nginya kwĩna ngari ũngĩhotana, ona bikibiki kana kibikibi. Nĩ ũmenyete rĩu shopping yaku nĩ ĩhũthĩte tondũ maũndũ mothe nĩ marore, na tũrakwĩria kũrĩa kwa Naivas. Rĩu ona nĩ mahingũrĩte the newest latest branches ta ya Naivas Tatu City, Naivas Gashie, Naivas Magandi. No ririkana na Mĩhang'o nĩ marahingũrire, na mahingũra ya Magadi na ya Mĩhang'o maracoka thutha wa thikũ 2 marathiĩ kũrĩa Athi River, marahingũra Athi River
River branch wethi weke shopping yaku wehotane mikahoro no ririkane ni wega kuhuthira loyalty card yaku riu Kirithimathi kuria kwa Naivas ni kwa maundu magereire yokire tene mikahoro kuria andu mebori metereirio muthenya ukinye ni tondu Naivas sotiu nega kwira ni kuhonokagiria mbeca riu we urabatara kwiyandikithia we utaro na kandi gaku ka loyalty card thie wandikithia na tukwira no ndagika imwe tu riu we hindi ciothe shopping yaku yothe ni kuria kwa Naivas the home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya Kikwetu. Bas reke twarie na mundu gwitwo Haruni Njoroge wa Maina turikiririe. Haruni ndi na kiuria ndireuria. Yes. Muingi wa bururi ni ukoragwo kimenya uria mareka tondu wa riri nio meraga andu atiriri Jeff niwe twathurire kuria kwanyu Gikuyu ndutuoyagira thimu ni ugetikia ni tugakuruta haya nurikana hedi merigite kwira Uhuru we maliza ufanye nini wende uguo muingiri ni ukoragwo kimenya ni uri na hinya no hinya uyu ucokaga kurira hagatagati-ini gaka ucokaga kurira riri maugaga uguo nenda-ini na kuhetukira nyumba cia mohoro marikia ground ri gutiri undu mekaga ona matithiaga guikia kura mathiaga matindaga kuu makihuyuka mundu makona Jeff agiuka makamwira Jeff uri wa Inoro agaki no riu Jeff akiingira haria kanithari kanitha ya guikiria kura ri no kuma maumaga magathie gwetha ningi Nyox nake akiingira moke mamugiriirie nigetha atige kiria aratiga tukaenda gukorwo na atongoria ginya riu aikaria ku marigagwo kaigwa thiri ati amwe marigagwo kaigwa thiri ati ndirauga uguo na example ya ica ikuhi ya kuria mbere ya rugongo mbere ya rugongo ungirathikiriirie ground ungirathikiriirie andu uroi mundu umwe tu no urahetuka witagwo Newton Karish niguo na andu makahiuha muno ginya bururi mugima ukauga haha riu haha agariho ithabu riu riraumirira anja no andu aria makoretwo magi complain ati Kenya Kwanza ndiraruta wira marathurire mundu wa Kenya Kwanza mbere ya rugongo wa UDA specifically na kuria kungi guothe thengia ya gukorwo magiitika ginya barabara Nairobi makiugaga aga ginya makarehera mutigaire Raila Odinga fujo ni undu wa kugeithania na President William Ruto broad based tijega agaki maika ginya mirurungano makarathwo makaunwo makahurwo na miuthia ni borithi thengia yoguo wothe na kuonania marakara macio barabara-ini na nyumba-ini cia mohoro na mitambo-ini ri marathurire atongoria othe a broad based riu ri wewe mutongoria wa broad based ri tuge riu President William Ruto ri kura icio ciraikirio na ithurano icio nini irari kuo ri ciratumire agie no shamba utari woneka tondu riu ri ni aramenyire andu no kuga maugaga aya no kuga maugaga no gwathie haria mubatie gutua itua nigetha mumuonie uguo murauga ati muri arakaru ni undu wa thogora wa muturire gukorwo wi iguru mumuonie na giko haria mumuguithirie mundu wake nigetha a confirm ni mati uguo murauga ni ma marathire marekira andu ake so riu ri umuthi no camba maita meri moria arari andu makageria na guku uguo kirima-ini kuga Kindiki oire giturwa kiari kia Gachagua kiari kia mwena uyu ungi agaki nitukamufundithia a lesson turaheo turagia na mweke kuria mbere north matina mufundithia a lesson so andu aituri no nginya mamenye atiriri to bururi rwakagwo na miario na ni uraigwa andu aingi nginya makira president Singapore tiguthie na miario tuguthie na cieko so ona muingi no nginya umenye bururi ndwakagwo na miario ithurano itikagwo na miario ona ti kambini ithurano kiria gitaragwo ni kura niguo haria iratathiriko yo iguru rithomo Jeff Kuria ithatu aya Nyox kata imwe Harun Njoroge 0 uguo noti ati ukorwo ati urahuyuka na kuguo gate-ini na ki utaikitie nyamu irebe-ini gutiri undu urauga anyway Njoroge
Wega na thigũkũ njega. Thengio na inyuĩ na thigũkũ njega. Na twendithĩrio na mũthikĩrĩria wa Inoro FM thigũkũ njega. Yes. Harĩa hothe arĩ emenyerere mũno nĩ tũrona ũrĩa barabara cikaire. Na akimenye Januari haha ti kũmatisha. Yes. No Januari haha na ũmũthĩ naguo president nĩ ararugũria kĩoneki rĩu kĩega thabarĩ ũrĩa tũgũtuĩka Singapore. Yes, tũgũthiĩ Singapore. Kũratuĩka anga hena igoti rĩngĩ rĩroka kũrĩ ithuĩ aruti a wĩra. Twahota kũgũthwo kadarĩ ũguo tũgĩkinya Januari. Katwĩyũmĩrĩria. No rĩu tũkwĩyũmĩrĩria tondũ bũrũri ũndũ nĩ witũ. Nĩguo. Na ndona tũtiũragia gũtinio magoti korwo no marute wĩra. Nĩguo. Yes. Thengi mũno kĩgeithie mũthuri ti Maina mũno na ũkĩmwĩra nĩngũmageithia. Congratulations. Na thengi mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra mwĩra Nyox. Na mũcwe. Yes. Ini igongona rĩu rĩarĩ thakataki kũrĩa Gatero kanitha wa Don Bosco Catholic Church. Thank you very much. Ũkĩmageithie mũno na ũkĩmere matũre maica marefu. Thank you mũno. Na andũ arĩa makĩrĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 18 nao rĩu makĩ gũkinyia mĩaka ĩyo 50. Ndakwĩra nĩ ũhoro wa ma. Asante sana. Thank you so much. Asante sana. No akĩigua mũnene. Rĩu oem ũkinyia mĩaka 50 kĩhiko-inĩ gĩaku. Ĩni. Tũkũhĩmuona rĩrĩ tũthongathonge. Ngai arotũhe rĩrĩ ũraihu wa matukũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ gĩkinya no igua ona mĩaka ũkĩrĩ mũrathime nayo gĩkinya 50 kĩhiko-inĩ na wakĩhikĩte na kĩbaũ rĩ. Ndio kina tu 70. Yes. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ona baba itũ nĩho merekeire. 50. Gakĩhiko Jubilee. Nĩ mĩaka mĩingĩ ĩyo kĩhiko-inĩ. He rwĩmbo ndĩraiguire rũrangenia mũno wikendi. Rwĩmbo rũranganirie mũno. Ngoro yakwa mĩrũĩrĩ na Ngai wakwa mũnyũmbi ndũkanandige na ndũkandekie ona ndona thĩna ndũkanariganĩrwo ndũkana reke mũnyũmbi nĩthinĩkanio nĩrĩkũhoya niĩ ndĩgũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Makinya makwa harĩa othe mageraga nĩwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra nĩrĩkũhoya niĩ ndĩgũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Rũinĩtwo nĩ Bishop Ibrahim rwĩtagwo ihoya rĩakwa. Nĩ tũkũrũrĩkia itha-inĩ rĩa thaa ithatũ twambe tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Nĩ tuma na ndereti njega na ndĩreciria ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico andĩki a mohoro gũkorwo magĩkwarĩria mwaka ũyũ wa 2025. Tũgacemania nao Ngai enda mwaka wa 2026. Rĩu kuma mũthenya wa ũmũthĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ thigũkũ ya Kirithimathi. Na harĩ mũndũ ndĩrona nĩ aingĩrĩte rĩu thĩinĩ wa mundi wa thigũkũ, ndamũcũthĩrĩria ũguo ngona meciria make me gĩcagi me cabaci-inĩ na ngũkũ-inĩ no mwĩrĩ nĩguo wĩ wĩra. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe.
Oroshine. Mũndũrũme gũikio ngono agĩkũĩrwo mahĩtia ma kũnyita ũcio we kĩa hinya na gũcoka kũmũraga kũrĩa mwena wa gĩcũgũ Kĩrĩnyaga. Atongoria kĩndini kũregana na mendekithia ma kũramata makanitha na ciũngano ingĩ cia mahoya, na borithi nĩ marathuthuria njũragano ĩratungirio andũ 15 arĩa marahũrirwo rithathi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Australia. And the worst crime is to say that you're going to now look for money which are not accounted for under the budget. Tumechelewa kufukuza umaskini, tumechelewa kufukuza njaa. Hii nchi inaweza kubadilika. Thirikari na ateti aria othe maranyita mbaru mandikithia maya maririkane ati 2027 hakuhe muno, na Akenya othe na Kristiano nĩ marona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mabinda marĩa mathiĩ kũnyua kĩrabu memereri nĩ kwaga gĩtĩo, na gĩtĩo gĩkĩ kĩaga-rĩ mĩbaka yeberio-rĩ nake ngoma akĩngira. Nĩ roho mũru ũrũgĩire mwanake ũcio tondũ nĩmatũrĩte na cũwe. Akoma na cũwe agĩkora nĩ eka gĩko kĩu, akĩona matikona na rĩngĩ akĩona kaba amũrage. Aramũrage nũmo, aramũraga marimire hivi. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha. Andũ 10 nĩ makuire thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino mũru itũũra-inĩ rĩa Chabera, barabara-inĩ nene ya kuma Sondu gũthiĩ Oyugis kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rachuonyo kaunti-inĩ ya Homa Bay. Mũtino ũcio ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ũgĩkuruhania rori igĩrĩ na ngari ĩmwe ya matatũ. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩrauga arĩa makuire nĩ atumia 6 na andũ arũme 4 na morirwo nĩ mĩoyo yao hau hau. Ũhoro makĩria ũroiga andũ arĩa makuire nĩ a nyũmba ĩmwe aingĩ na megũcokaga mũciĩ makiuma igongona-inĩ rĩa ũhiki kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega. Arĩa nao magurarire maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani mwena ũcio, gũkũ mĩĩrĩ ya arĩa nao makuire ĩkĩigwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Rachuonyo. Kũngĩ nakuo andũ 28 nĩ magurarire kũrũmĩrĩra mũtino ũngĩ mũru ũrĩa ũkuruhanirie mbathi na rori hakuhĩ na mũciĩ wa Naikuru. Ndũmĩrĩri ya kĩama gĩa gũthaitĩra mogwati kĩa mũtharaba mũtune ĩroiga mũtino ũcio ũhanĩkire ruoro rũgĩtema thutha wa ngari icio cierĩ kũgũthana. Ũhoro makĩriuga andũ 12 nĩo magurarire mũno na maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya mũciĩ wa Naikuru ya PGH. Marĩ hatĩka-inĩ acio angĩ 16 nĩ marigitirwo na macoka kũheo rũtha rwa kũinũka. Tũrĩ ũhoro-inĩ ũngĩ wa kĩeha nĩ atĩ kũrĩ na ihoru inene kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kegwa mwena wa gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga thutha wa cũcũ ũrarĩ na mĩaka 72 kũragwo na njĩra ya ũnyamu. Andũ a nyũmba yake moigĩte mwĩrĩ wa mũtumia ũcio ũrakorirwo ũtiganĩirio mũtitũ-inĩ wa Njũkĩ-inĩ ũrĩ na ndihangio njũru. Borithi maugĩte kũronania mũtumia ũcio arambĩte kũnyitwo kĩa hinya atanacoka gũtunyũkithio muoyo wake kĩnyamũ. Na gũkinyagia rĩu borithi nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ, ũmwe wao arĩ mwanake ũretaga mũtumia ũcio cũcũ. Aikari makiuga nĩ maronekanĩte makiuma kũnyua njohi na mũtumia ũcio marĩ hamwe. Johnson Mũrĩithi nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Mũtitũ ũyũ ũrakorire magũrũ ma ng'ombe ĩndĩ nje. Kũrarĩ mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma kĩroko rĩrĩa mwĩrĩ wa Mangirĩti wa ndũma wa mĩaka 72 ũrakorirwo ũkĩonekana thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ wa Njũkĩ-inĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kegwa, na ũrakorirwo ũkĩonekana nĩ mũndũ ũrĩa arakoretwo akĩingatithia nũgũ iria ikoretwo igĩtharĩkĩra mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ tũkorirwe nĩ riboti atĩ kwĩna mũtumia ũmwe aronekana mũtitũ oragĩrĩtwo. Nĩ tũthire na twakora nĩ ũboro wa ma. Mũtumia ũyũ nĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kegwa. Bau kando bauma na kĩbande gĩake na ATM yake na bauma na mũcibi. Thutha wa kũmenyithania andũ ma itũũra nĩ mokire na makora nĩ mũndũ moĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kegwa. Nĩ kwĩrĩkanĩte cũcũ ũyũ wa mĩaka 72 na ũrĩa ũĩkaine ta Mangirĩti wa ndũma marumĩte thĩinĩ wa kĩrabu kĩmwe mwena wa Mũthĩgĩ-inĩ marĩ na gacũcũ gake karĩa maranyuaga nako na karĩa koĩkaine ta James Njirũ kana Matheri. No gwakinya mathaa-inĩ ma kũinũka nĩrĩo marakorirwo makĩoya bikibiki no makuvĩrĩria kwao mũciĩ. Mwene bikibiki aramwĩra ciringi 100 rĩrĩa mararĩbĩte rĩrakorirwo rĩgĩkinya bakuhĩ na kwao mũciĩ kũrĩa aracokire kũmatiganĩria. Aramũrage nũmo, aramũraga marimire vi
ĩrĩ koguo ũcio nĩ mũndũ possessed koguo ũcio rĩ nĩ atige gũtaranĩrio na andũ arĩa angĩ nĩ atarwo mũndũ ũrĩte mũndũ tũgũthiĩ gũcaria. Thutha wa mũndũrũme ũyũ kũnyitwo nĩ mbũtũ ya borithi nĩ aracokire gũkorwo agĩtĩkĩra atĩ nĩ warakorirwo akĩnyita cũcũ wake kĩabinya na gũcoka kũmũraga na kũmũikia thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ wa Njũkĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte mũingĩ wa itũũra rĩa Kĩaigua na matũũra marĩa marigicĩirie uri na kimako kinene. Ni maundu maroka yani bururi witu nika tukuhoera Ngai ni murwaru rindi ciana ici citu ona se tucihoera Ngai Ngai gutiri ndu atangika eka giko kiu akiona matikona na ringi akiona kaba amurage. Munene wa mbũtũ ya borithi mwena wa Gĩcũgũ niwe Johnson Wachira ni ugite mwikuiro uyu mwena wongi wa nyumba yao ni ikitio ngono na kwivira ri marathie na mbere na guthuthurio thiini wa police station ya Kĩanyaga guku atongoria kanitha magikumithia giko giki na njira nene na kiria giterigite gukorwo gikiguika ica ikuvi kaunti ya Kirinyaga. Bishop Patrick Mureithi wa Mugweru na ni undu muru undu cio ni no ndi ukondemu tondu ti undu mwega ona banini rumugwate ni kirumi so mwanake ucio arabatarana ona gwakwa ati kimuvurere ni mobu kana akoragwa arabatarana kugia na ibinda ria gutirwa thinjiri Ngai mamuthahure tondu riri uthamaki ucio na thakame guitika no undu muru tondu kira kingi tuma mundu akinye bandu ta mwanake ucio atuika ni uraga suweri no nginya gukorwo membi nduma nomo ni athire anywe njobi na anywa bangi mabinda mana mathie kunywa kiravu memereri ni kwaga gitio na gitio giki kiagari mibaka yeberio ri nake ngoma akingira koguo no njugire reke itio cietikirike itio ciroro na mibaka ikorwo kiroro. Giriboti Nuru FM kuma thiini wa itũra ria Kĩaigua mũtitũ-inĩ wa Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mureithi. Shesheni hakuhĩ nawe. Na watongoria kĩndini no marathiĩ na mbere kũregana na mendekithia ma thirikari ma kũramata makanitha na ciũngano ingĩ cia mahoya kũrĩa mwena wa Moro. Ahunjia merĩte Inooro rũcinĩ atĩ thirikari yagĩrĩire kũrongoreria andũ kĩũmbe harĩa maronekana magĩkĩrũka mawatho ĩndĩ ti kwambithia makanitha mothe mũtharaba-inĩ. Mwandĩki kũrĩa mwena wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna nĩ waratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ. Rĩrĩ ndereti ya watho ĩgiĩ kũramata makanitha ĩthiĩte na mbere na kwarĩrĩrio. Atongoria a makanitha ma kĩroho na matarĩ ma kĩroho mathiĩte na mbere na kũregana na ndereti ĩyo. Thirikari na ateti arĩa othe maranyita mbaru mandĩkithia maya maririkane atĩ 2027 ĩ hakuhĩ mũno na Akenya othe na Kristiano nĩ marona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Atongoria a ndini kuma makanitha matiganĩte ma kĩroho mwena wa Moro maugĩte kũrehwo kwa ndereti ĩno nĩ kwagira gĩtĩo makanitha hamwe na atungatĩri magĩkinyĩrĩria ndereti ĩyo ndĩbatiĩ kũhetũkio. Bishop Joram Nderu nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Rehoboth Mission Center gũkũ nake Ben Maina arĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Priesthood Prayer Embassy mwena wa Moro. Kanitha ndũngĩhota kũroreka nĩ maitho ma mũndũ hatarĩ Ngai nĩ tondũ njĩra cia kanitha na njĩra cia andũ nĩ maũndũ merĩ matiganĩte. Rĩu thirikari ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩhota gũkinyĩra meciria ma Ngai na mũbango ũcio wa kuga nĩ marenda kũregulate kanitha nĩ mũbango wa kũingĩra kanitha-inĩ na kwenda kũiya kanitha na kwenda gũtua kanitha ũtuĩke biashara. Ũndũ ũrĩa thaa ici ngwenda kuga nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka ona hanini na harĩa rĩu tũkinyĩte nginya thaa ici nĩ kuga kanitha nĩ ta kũninwo na ninwo Gĩkũyũ kiugaga kũhakũra na nigetha kanitha ndũkenderee gũciara na nĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩhotekeka ona hanini na tũkwenda kuga atĩrĩrĩ ta kanitha kana ahunjia atĩ maũndũ macio thirikari ĩrabanga ithuĩ tũtingĩmetĩkĩra ona hanini. Ahunjia aya maugĩte kũngĩkinyanĩria kũrĩ na makanitha kana ahunjia magararĩte mawatho na mĩtaratara ya thirikari mabatiĩ gũtacũkĩrio makinya marĩ o kĩũmbe handũ ha gũtaranĩria kanitha ciothe mahĩtia-inĩ ma mũndũ ũmwe. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũhĩtĩtie ena rĩtwa rĩa Ũkristo mũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ kũndirwo nake nĩ tondũ wa kũbunja sheria ya bũrũri na kũbunja ũma na kĩhoto kĩa mũndũ. Ahunjia aya no morĩtie thirikari gũtĩa wĩyathi wa makanitha. Nĩ methane na mĩkora nĩ matigane na andũ arĩa me kanitha thĩiniĩ na kanitha ndwanjagĩrĩria na andũ 50 kanitha nĩ harĩa harĩ erĩ kana atatũ. Gũkĩrĩ ũguo rĩtana no rĩikĩtio kũrĩ atongoria a makanitha gwĩkĩrĩra kũhunjĩria arũmĩrĩri ao mahunjio marĩa matarĩ ma kũhĩtithia. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina.
Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ aragomithania gĩikaro kĩa ndundu ya minista kĩrĩa kĩrongoreirie gũcirĩra na kũhetũkia kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere. Ruto augĩte thirikari yake ĩrongoreirie gũcokanĩrĩria ciringi tiririoni 5 iria ikũhũthĩka harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ngũrani ta mĩako ya barabara. Ĩrĩa atongoria mũng'ethanĩro arĩa nĩ hamwe na Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper nĩ magithĩtie kĩene ikinya rĩu makiuga nĩ njama ya ũici wa indo cia mũingĩ. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩwe ũrarũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Mũgathe Ruto akoretwo arĩ mũtana wa kĩranĩro kĩmwe nginya kĩngĩ kwĩ bũrũri, akĩheana kĩroto gĩake kwĩ mũingĩ wa Kenya. Ona thengio imwe cia ciĩranĩro ciake gwĩkĩrwo nganja, Ruto ndakoretwo agĩbucia kana kũbacia muoroto wake. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũgathe Ruto atanyĩtwo kwarĩra njĩra cia kĩgĩna kĩa waki wa tabarĩra cia bũrũri kĩrĩa kĩretwo National Infrastructure Fund, thabarĩ-inĩ ya kũngania ciringi tiririoni 5 gũkinyanĩria bũrũri gũkũra. And we are not joking, my friends. Hii nchi hii lazima ibadilike. Kĩgĩna kĩu gĩtanyĩtwo kuma kwĩ wendia wa mahiga ma goro kuma gũkũ bũrũri-inĩ, faida cia honge cia thirikari na mbeca imwe nĩ kuma na wendia kana kũiga honge cia mũingĩ rungu rwa onjoria kĩũmbe. Tumechelewa kubadilisha Kenya. Tumechelewa kufukuza umaskini. Tumechelewa kufukuza njaa. Hii nchi inaweza kubadilika. Kama watu wa Singapore walibadilisha kwao, wa Korea walibadilisha kwao, wa Malaysia walibadilisha kwao, sisi tutabadilisha kwetu. Ningĩ ndundu ya maminista nĩ ĩtanyĩtwo kũhetũkia mũtaratara wa kĩgĩna kĩretwo Sovereign Wealth Fund Policy, kĩrĩa gĩgũkorwo na itugĩ ithatũ, kĩmwe gĩa kũiga mbeca nĩ ũndũ wa njiaro cia rũciũ, kũgitagĩra bũrũri kuma na ihuhũkanio cia wonjoria thĩinĩ wa thĩ, na kũhanda bũrũri wega kĩwonjoria. No amwe a Kenya nĩ mekĩrĩire nganja mũbango wa mũgathe Ruto, makiuga kũhotokana ĩno nĩ karati macurĩirio ya kũmagucĩrĩria nĩgetha makamũcagũra rĩngĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte Ruto arenderia mũingĩ wa bũrũri mwĩhoko wa maheni, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri amũcokeirie na marũrũ maingĩ. I'm sorry to tell you, empty hope that from January this administration is going to start an expressway to Thika. 5 trillion shillings budget. And the worst crime is to say that you're going to now look for money which are not accounted for under the budget. Yeye mwenyewe amekuwa kwa uongozi miaka 50. Barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi na matope. Atatoa wapi akili? Kama amekosa akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atatoa wapi akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako? Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Thika Town Alice Ng'ang'a augĩte maranyita thirikari mbaru igana kwa igana harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Ukisikia Safaricom tuuze, tunauza. Ukisema pipeline tuuze, tunauza. Ndio sisi watu wa kutoka Thika, watu wa Roiro, watu wa Juja, watu wa Gatondo North, ututengeneze expressway, biashara zetu zifunguke. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Ja bũrũri rĩu na borithi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Australia nĩ magacĩrithĩtio tuĩria kũrũmĩrĩra njũragano ĩrĩa ĩratũngirie andũ 15 hũgũrũrũ-inĩ cia Bondi Beach. Ngero ĩyo ĩratabanirio nĩ mũndũrũme wa mĩaka 50 anyitanĩire na mwaũriũ wa mĩaka 24. Ũhoro makĩria ũroiga arĩa maroragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ andũ a gatagatĩ ka mĩaka 10 na mĩaka 80 na mũgwanja, na borithi maroiga mũndũrũme ũcio nĩ arahobanĩirio na aroragwo, no ĩndĩ mũrwe aragurara na rĩu aratangĩkĩrwo arĩ thibitarĩ-inĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene. Prime Minister wa Australia Anthony Albanese nĩ akomithĩtie njũragano ĩyo ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrarongoreirie Ayahudi. What we saw yesterday was an act of pure evil, an act of anti-Semitism, an act of terrorism on our shores in an iconic Australian location, Bondi Beach, that is associated with joy, associated with families gathering, associated with celebrations, and it is forever tarnished by what has occurred last evening. This was an attack deliberately targeted at the Jewish community on the first day of Hanukkah, which of course should be a joyous celebration, and the Jewish community are hurting today. Today, all Australians wrap our arms around them and say, we stand with you. We will do whatever is necessary to stamp out anti-Semitism. It is a scourge and we will eradicate it together. Riboti ya tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ amũkĩra mohoro na njĩra ya matemo
ithainĩ rĩngĩ rĩrĩa rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 4. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana, Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Atiriri ni uracaria mabati ma gikiro na ma kirathi kia iguru ma kugita nyumba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndugethe kundu kungi tiga guku Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana wekinye factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mĩri ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtamba thĩ yothe handũ ya rũma, kuma ngumo njega gũkũ Afrika o nginya kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ yothe handũ ya rũma. Rĩu insurance yaku nĩ yambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Alliance. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu. Cerera sanlamalliance.com ũmũthĩ. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Thaa ithatũ nĩ hetũkĩtie ndagĩka 30 ndagĩka 21 na ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Na ndĩrerirwo ngũria kĩũria nĩ mũndũ wako mũndũ we ranjĩra atĩrĩrĩ ũnjũrie atĩ ũguo ũnjĩtaga kuci ũnjĩtaga ũguo nĩkĩ? By the way cũcũ nowe ũnjĩtaga kuci. Kuci cũcũ witũ etagwo Wangari wa Nyoka.
no rakiuria niki by the way to nĩrĩa gũkũria mwana ngwĩraga atĩrĩrĩ by the way na nĩkĩo rĩmwe nyonaga ta wĩ witũ ndimenyaga nĩkĩ ona gũtuĩka ndũngĩtuĩka ithuĩ tũtirĩ andũ me mbara tawe rĩu rĩ nĩ ndĩ mbara kuria no gwitũ ndacoka ndaririkana ngugĩte we ndaririkana ndĩ kũrĩ kana ndĩ tata wanyu ũrĩa wori by the way tareke ngwĩre for some very weird reason njiguaga mwena marĩtwa matũmaratũkuhĩra maraterereko Wambui shoshu our great grandmother kwao gwĩtagwo kwao nĩ kũndũ gwĩtagwo Kaiba Kaiba rĩ ĩrĩ thĩinĩ wa Kabete constituency sawa sawa etagwo Nyokabi sawa sawa nĩ aciarĩte mũirĩtu wĩtagwo Wambui ithe mũtirĩ Wambui arĩ kwanja ndio citasha kwa ciĩrĩ citagwo Wambui nĩ aciarĩte mũndũ wĩtagwo Nono now that is my grandfather rĩu nĩ brother ya shoshu rĩu ndathikĩrĩria ũguo na njiguaga mũkiuga raini-inĩ ĩrĩa maumĩte ũguo na twacemania na Matthew rĩ tũkĩrĩ na Matthew nĩ njiguaga tiga kũrega ndĩ wanyu mimi ni wenu wacha kukataa hapo ngwĩraga ndĩ tata guokaga acha ndukĩna tata guo rĩ ũkĩrogaga nĩkĩ ithe ndwanjĩra ningĩ wĩna mĩaka 22 nĩguo woirwo kwa ino niĩ ndutĩte wĩra mĩaka 20 ndinakwĩrwo atĩrĩrĩ Nyokabi nyitaga ũhoro ũrĩa werwo ũnjĩrie wĩ 22 nĩguo ndokire gũkũ 207 sweetheart kai ndarĩ kũ ngai niĩ ndahũranĩte na maica rĩu ndacokagĩria ũguo ndagĩthiĩte Rivaroli ine ndacokagĩria ũguo nĩ mai kuria wakĩrĩkia cukuru agĩkorwo biũ kuria nĩ wathoma gĩthomo gĩtarĩ marĩhire aiko ngai nĩ oka hĩndĩ ya president Mwai wa Kibaki rĩ na kuria witũ wagunĩka rĩ tũngĩcoka tũigana nĩ atĩa niĩ ũmenye ndakorire hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twathomaga mũfumo nĩguo by the way nĩguo I agree with you 100% I agree kabisa no rĩu rĩ cira nĩ kus dakora ndeta kus niki you see when you're a friend you also have I'm not ndetaga atia Nyokabi tondu ngwegere ugitagwo Nyokabi kana ndakuna ninga gwita nyoki nyoki ĩrĩa ũrenda kũnyũrũria Nyokabi gwĩtaga atia nyoki wakata kana gwĩtaga atia ndũkĩndirikanie kaingĩrika ndũrĩ maũndũ maingĩ ona niĩ ndĩ wa maingĩ mũthuri wa atumia aingĩ ndaririkanaga maũndũ marĩa arera andũ othe ota gũkora nĩ ũyũ ũrerĩte kumbĩti ũyũ ũngĩ ũthiĩ kũhe ũyũ rũgano ruo ũyũ ũngĩ agathuri kamwe keregete kũmakia andũ mũno nĩkĩ kagũrĩra mũtumia ngari akagũrĩra mũhiki ngari kagũrĩra mũtumia akĩrwo nyũmba iratũ ũguo nĩgetha gatikariganĩrwo gathuri kau nĩ kathuri kogĩ rĩu rĩ mere atĩrĩrĩ mũndũ mũgĩikara na mũndũ nĩ mũgĩaga marĩtwa mũbatithanagia ona nĩ mwĩre atĩrĩrĩ rĩu tiga onake nĩ tũrĩ marĩtwa tũbatithĩtie andũ gũkũ na no ithuĩ iki tũĩ sasa ũngĩikara mũndũ rĩ tondũ ta rĩu gũkũ kũinũrwo no njĩngĩta Babi Babi nĩ boi wanyu wanjĩrĩ wĩtagwo Babi nĩ boi wanyu no ũngĩ ũnjĩtaga ũguo gũkũ ona ndiũĩ kana nĩ moĩ gũtirĩ nĩguo kus nona kus Rekeraga tũkĩrĩkĩrĩrie na nĩ ngwenda twambe tũrĩkie rwĩmbo rũrĩa tũkwĩrĩire mũthikĩrĩria mana tũkĩmũnengere rwĩmbo rũrũ rũmũmĩrĩrie na ithuĩ tũmũnengererie mbeca 100 kwa M-Pesa rĩ ĩikare nditũ M-Pesa yaku Januari tũkĩingĩra ũkorwo wĩ bithi M-Pesa-inĩ yaku ĩkorwo ĩ kĩndũ ũrabatara kuoya thimũ yaku hihinya *236*2# twauga nĩ *236*2# gũkũ waingĩra nĩ ũkũrio ciũria ciĩgĩmaine na Inoro cokia ciũria kũringana na ũrĩa ũrataũkwo na ũririkane atĩ ona ũngĩgwa kĩũria nĩ ũheagwo point 50 na nĩ kuga ti atĩ ndũngĩhotana no ũhotane ona ũtahotete gũcokia kĩũria ũrĩa kũbatiĩ we bata nĩ waingĩra thĩinĩ wa ndũrũ twĩna 100,000 mũthenya wa ũmũthĩ Ĩtagwo Bishop Ibrahim
makinya makware othe mageraga niwenda imo mathina mumo nianjira ingithie kugayuta ndemeire gacira kinyite na undogorie nindetikira ioya nilikuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Nyĩthũ ciakwa ciahingatĩra mwathi wa muoyo na Saitani arehe ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai ioya nĩndĩkũhoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Njĩrĩrĩa rĩnotheri Ngai ĩrĩ harĩwe gũtirĩ ndume ĩngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo ũrĩ ũtheri wakwa kĩndongorie na ũtheri waku Ngai wakwa ioya nĩndĩkũhoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Roboro rukinyire mundu wothe ungikorwo hihi akigerera kaundu karitũ mũtũrĩre-inĩ wake thigũkũ nĩ ikinyire ndaramenya kainuka atĩa by the way ndĩraragia na andũ na kũu ndĩrathiĩte tamenya andũ aingĩ nyoka biũ matikũinũka matikũinũka ndaugiria atirĩrĩ kuria ũngĩenda gũkamenya it's the minority tondũ andũ aingĩ rĩu tarĩu thaa ici rĩ jamu iria ciĩ bara truth be told mwaka mũthiru nĩ matwĩrĩte gũtirĩ mbia matirainũka nĩ kũrikana niĩ ngwĩra twekorire Nairobi tũrĩa ikatũ twarutire wĩra thigũkũ na nginya mũthenya ũmwe ngĩũka ngĩmera andũ aya nĩ mũratũhenirie mwatwĩrie ũrĩa gwĩ kũritũ na tarĩu ũmũthĩ rĩ ngĩũka wĩra rũcinĩ na ngwĩciria mũndũ nĩ augage hake gũtirĩ mbia nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ithe ti mũthenya wa Monday ũmũthĩ ngĩhĩtũka harĩa Thika Road kĩrabu kĩrĩa gĩtagwo Al Capone ngari iria ciuma hau thaa icio 10 niĩ ngĩũka wĩra nĩ ngari nyingĩ mũno gũkũ igũrĩte makaga parking ikatambĩrĩra nginya pavement igũrũ na ndoka ngĩũragia atĩrĩrĩ rĩrĩa twakayana tũkaugoma ũrĩa tũtara afford irio na kũu ndigũgĩciria atĩ tũrathiĩ andũ magakĩrĩha atĩ ciringi 50 kana igana rĩ madake ngwĩra atĩrĩrĩ keja rĩ Kenyans although ngwĩraga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũtirĩ na maũndũ ma gwĩka maũndũ manene maũndũ ma gwaka manyũmba kũgũra makari na kĩ no mbia cia kũnyua tũtirĩ hĩndĩ tũkaga ũmenye gũ atĩrĩrĩ ũranjĩria namba ikinyĩte kĩ cia ngari ndaroraga maĩ kai niĩ njĩra njĩkĩria ithabu gao kanjĩra nĩ ngari mũthemba ũrĩkũ tũthiĩ tũkĩroraga bara koguo nĩ amena mbeca nĩ itarĩ niĩ hakwa itarĩ tondũ ũgĩa atĩrĩ tũkaugaga haitũ nĩ itarĩ kuuga kaũndũ kuria andũ marora nĩ meyũrie what did you just say wauga atĩa nĩkĩ kĩrakũgia mũthuri aikoni waingĩra kĩrabu torĩa ngĩya tũramuo ta ũndũ kaũria ndaingĩrĩte rĩ ningĩ ũkaigua na story kana ũkaona andũ magũte tiga gwĩkũĩrwo ũyũ metha ĩyo rĩ mandĩngĩaga ngiri 100 muzinga ĩrĩa hau ũguo na ti mĩingĩ rĩ ĩrĩ 3 rĩ ĩna 100 ikuĩka nĩguo kũria no niĩ nawe haha rĩ tũrahoyana ciringi kĩbaũ tũrĩe mboco haha nja tũinũke na nĩkĩo rĩmwe nĩ wega tũkagaga kũhiũha na nĩkĩo andũ maugaga nĩ mararĩrithia arĩa angĩ tondũ kwĩna genuinely mũndũ ũtarabondi irio igĩrĩ mũthenya njĩrĩgĩte gũthiĩ ngobu ici tũthiaga ngĩikara handũ ngĩũria ciũria nyingĩ mũno ngĩũria ciũria ũkĩenda kamũcemanio kuma mũcemanio ũcio naumire ndĩna mathogota maingĩ mũno
Ndio wakuna mwacereirwo. Ni watu kangereirwo. Twithire ngiuragia ciuria nyingi. Yes. Athuri acio maragia matiragia horo wa mbeca nyingi. Aca. Mbeca tu nini tu maracigwetwo guo ene hauri. Tegutemani uguo. Kugwetwo uguo yani kugwetwo uguo yani tu. Rero ukijira tejikia meri. Igikenge. Ugateka biacara ndaigereire. Kamere. But I told you, tigaga kuga andu aku na ari angi. Nyokabi. Anyway, katuyumirire katombe tuthie kuria kwa andu megwitwo horo wigie kuigirira na ni kuigirira ona wigiriki na to kuigirira na wigiriki ni gukorwo wibangite kahora gwenda gugutwara kwa andu metagwo agok metagwo kana tumetaga Association of Gaming Operators Kenya mari gwataniro na Gambling Regulatory Authority marakuririkania ati ihinda riri andu mendaga gukorwo makiigira thini wa ciuthi cia kamari ugathakaga giuthi giki o gia gugucanjamura ukaigaga mbeca ciaku cikaire wega na ningi ugakoragwo ugichukua control hindi urathaka mithako ino ya kamari hindi urathaka muthikirire tigane woya ihinda ria breaki thaka hindi ria wikaire wega ndugakombe mbeca ati nigetha uthake mithako ino na ningi thaka na mbeca iria ingiura ndungiigua uru no guthaka urathaka wikenie na nikio turauga chukua control tukwenda uchukue control ndumiriro ni yakuma kwa Association of Gaming Operators Kenya AGOK marigwataniro na Gambling Regulatory Authority tigirate no wakuwa kana we kuwa uria kwagirire na ciuthi tigathakwo ni mundu takinyite miaka 18 number 1 number 2 tukanegere mwana thimu athake thaka hingo ciothe na wigiririki reke twambe tunyitendera na Jeremiah Kimani JK no tutanathie kuo twire ciegi andu metagwo Sanlam Alliance. Turaugire Sanlam leu ni tondu waku we mabataro maku mothe ma insurance ndukae gutwika ate weru urathie kwa hatiria riu turakwirire insurance area nene muno ni Sanlam Alliance aya turakwirire ni mungano wa Sanlam na Alliance matwika ni manyitana mararehe hamwe utauku utongana wira wa miaka 260 thiini wa miaka iyo ni makoretwo mabuluni 26 ria twakwira horo wa 240 years and above utungata-ini wa insurance ne insurance yaku kiumbe ne insurance ya family ne insurance ya biashara ne ngari riu turari horo wa Sanlam Alliance ni tondu wa utungata wa kiriu utungata gukenera makurumbuye onayo twikete aria ukiri waikara nyumba guo gwaku nduri makaga biashara yaku you relax ni tondu riwe ugukorwo wi mundu ubangite ni turauga riwe karibu Alliance kura turakwira ni Sanlam Alliance karibu sana. Bas na Jeremiah Kimani JK ni mukinyu reke tuthomere mathako no tugicokereria tukeru turikiririe Jeremiah Kimani ni tuva wa mathako Anama ne hida regire kana getha tuguthuke wantu moja oginye haruri cito tuona na ciana cia tumirathi na benda kugagara rumo na gwitingule thiini iharo mwanya na karibu thirikari ya kaunti ya Naikuru ndigite keheri kimanja ga ciringi milioni 93 iria gukorwo ikiuthika ni ministry ya mathako na mbeu njithi niguo kuhura njeki ikundi oduma na irabu iria ciumbitwo ni mbeu njithi kugerera mathako governor wa Naikuru Susan Kihika augite ni njira imwe ya gukuria iheo na o kumateithiriria kwiyo gukorwo makionagira uboco wao ona thengia gukorwo mari haru-ini magithaka ya youth wamebenefit katika ile program ilikuwa ya county ilikuwa ya 96 million empowerment programs hapa receive hospitality equipment zile za chefing dishes hema tents jua kali equipment sports materials na tutaendelea hiyo kazi na pia ku-upgrade your stadiums tutafanya hiyo kazi. Na tukiuka oginya Kirinyaga mwandiki witu Johnson Mureithi haratumurikira uria nake na atumia haria maigiraga kiharo kuma thaa 2 cia rucini oginya makairuka na nduma amwe magithaka na wale angi makihura biashara kiharo-ini gia Karira wodi-ini ya Thifa kuria mwena wa Mwea. Nimbe kasimo virwa maguru kaunti ya Kirinyaga na irikora igithii na mbere o muthenya wa kiumia kuma thaini matha igiri nginyagia mathaini ma thinacara guku aria mokaga kuona mbitikici magitariria wega wacio kwa marito makoje Dennis Kariuki platform ya guka kuonania talent ne karutana ke kuria isagi-ini makoro matire idol na ngiraga abuse ni thiete punguzite thiini wa constituency ya Mwea ngitatumia mara makoragwo magiuka thiini wa ifaro ici ni muga ni makoragwo magiteithika na njira nene kwa marito makoje ta kwa Agnes Wandia ni nyumaga mwena wa Njegati
nĩ nyendete mũbira mũno othe ndekarira ndĩmamenyagĩrĩra na cai ngamamenyerera na kamũkimo kamucere na tũcabaci mũbira no reke njuge nĩ ndeithagia tondu nĩyo ngoretwo ngĩthomithia nayo ciana ciakwa ndĩugĩte ndithagia niĩ njĩtagwo Lydia Wangara nyendagia chips na nĩ tũkenaga rĩrĩa mũbira wa maingĩ wĩ gũkũ tondu nĩ tũhotaga kwendia na tũkagũrĩrwo wega twendagia mũndũ akona nĩ athũkũma kĩndũ kĩ Kenya wĩra thĩinĩ wa kĩbaro gĩa kanitha thĩinĩ wa Wandia Thiva igiona na mbũmĩrĩ maingĩ tournament season 4 nĩ irakorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa timu irarĩ ikĩingĩrĩra timu ya Ngũka na timu ya Karema no timu ya Ngũka irakorwo ĩgĩcira thutha wa gũkorwo Karema ĩtĩnakorwo ĩgĩkinya timu iracokire gũkorwo ikĩingĩra nĩ timu ya Gakongo na timu ya Uruma kũrĩa timu ya Gakongo irakorwo ĩkĩmandĩrwo mbao 3-2 no timu ya Gĩtuto nĩ irakorwo ĩkĩrumio mbao 3-0 nĩ timu ya Mboi Njerũ ya Ndrome irakorwo ĩkĩrumia timu ya Kĩũria na mbao 4-2 timu ya Youngster kuma mwena wa Thiva North nĩ irakorwo ĩgĩtandĩka timu ya Karera FC na mbao 1-0 timu ya Kasarani FC irakorwo ĩkĩinũkĩte kuona njĩra thutha wa kũrumio mbao 4-2 nĩ timu ya Kangiciri twĩna timu 6 ciambĩrĩirie kuma 2 na irarĩkia nginya 11:30 kana thinacara amarĩtwo njĩtagwo Margaret Wairimu twĩ gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Karira rigi ĩno nĩ iracokanĩrĩria anake for example nĩ iratũma andũ matikanyue njohi tondũ thaa ici kwĩna anake aingĩ mũno Inooro FM wa mĩthako kuma thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ gĩa Karira Wandi ĩno ya Thiva njĩtagwo Johnson Mũraithe nake muthaki Harry Kane arakundikire mukwanjo wa penalty ndagika 3 mubira ugiuka guthira na arahonokia kirabu kia Bayern Munich kwaga guconoka mbere ya magiri na kuiganania hinya wa nguru 2-2 na timu ya Mainz 05 thĩinĩ wa ligi ya Bundesliga ya kũra bũrũri wa Jerumani Mainz marogite thoni na gukorwo makĩambĩrĩria gũkunyanga ciero timu ya Bayern na nguru kĩbindi gĩa kerĩ maiganania nguru ĩyo na kuonania timu ya Bayern Munich ĩgĩũka kũhotwo kĩmera gĩkĩ arĩ rita rĩa mbere kuma mweri-inĩ wa gatatũ o nginya rĩrĩa Kane aronire mweke wa penalty ĩyo gũtũma imwana cia Vincent Kompany kwaga kuhotwo na kuongerera point utongori-inĩ wa ligi yo rĩu magĩkinyia point 9 utongori-inĩ Borussia Dortmund na manacokire gũkorwo makiuma draw na timu ya Freiburg na mũndũ yaro-inĩ nĩ bamba moto sana jitakora fari mwenyewe Jeremiah Kibani nĩ tuva wa mathako na Inooro FM twacoka kuria kwi andu metagwo Sanlam Alliance kuma insurance maundu megie kuigithia mbeca ni tondu wa muturire wa nahau thutha ithuĩ twauga mbeca ciaku biacara yaku ngari yaku bamĩrĩ yaku mũtũrĩre waku rĩu wĩ mũrũmbũiye twakwĩra atĩ hau kabere kũrarĩ na kambuni ĩtagwo Sanlam na nĩ kũrarĩ na ĩngĩ ĩtagwo Alliance maraikara thĩ marauga nĩ tondu wa gũkũhe ũtungata mwega wa kĩrĩu mũkinyanĩru ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno manyitane nĩgetha maige mũtũrĩre waku handũ hega biacara yaku ĩikio mbere ĩgitĩrwo na nĩgetha ũtungata waku wothe wa insurance ũgatuĩka nĩ mũrũmbũiye with over 240 years experience thĩinĩ wa mabũrũri 26 gũkũ gĩkĩro-inĩ kĩa Africa nĩyo kambuni ĩrĩa nene mũno ya insurance thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũngĩtuĩka atĩ nĩ waingĩra no ũkorwo ũkĩmenya we wĩ safe nĩkĩ ũrenda kũigithia tũbeca twaku rĩu we twĩ safe we gĩthomo maũndũ marĩa ũrabatara ta marĩrie marakwĩra rĩu nĩ Sanlam Alliance karibu sana bas harĩ rũbongo gwethaga hana nĩ rũrenda gũkũhũrĩra haha gati ya manĩ rwa Ngai acha ndũkũhũrĩra rwa Ngai thidi akũhũrĩra rũbongo rwega haha rwega rwa kĩrĩa rũrũ ni mwendo itondo nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ciko mũndirithia ta keke nyũkĩoro ĩno thĩ ndĩrĩ mwene ona ndamwarĩ ũkona rĩu ndamĩtũire maithori magĩkeno na maithori makĩha mothe moimaga maitho mbura yacera gwaku ndũkana rume riũa wa rũciũ ndũmenyagwo ngari ĩtarĩ injini ona mbũndi ĩrĩ thaka ĩtagwo thikire rũrigi rwa mũkehũ nĩ rwega rũrĩ rwaku kũrĩngana ngũyene
na mũthuriete mwana wake muthe ngoro ciakũra thayũ ndakuma thutha ngĩgwĩtaga maitũ wa irimũ ũranjikia rithoko na tandakĩtwo na ndoro nĩ ũndũ wa thĩna ĩndĩ thĩna nĩ kothi ũkũndigana riũa ũgacoka gũkiuraga thiũrũrũka bũrũri wona maica mathabu kanjiĩra tũthiĩ mwendwa baba nĩanjĩraga ũthaka wa mũndũrũme ũkoragwo arĩ ciringi ũngĩenda gwĩtwo ndari na thiomi ciothe cia thĩ no ũgambire ciri ona wathiĩ kanitha wenda mũhiki mwega aracia ngiri magana ireke ngwĩre cikũ ĩmuni ngĩrĩti-inĩ wamenyaga ruo rĩakĩo nĩ ndacoka kwĩ maitũ o ũcio tagatiga kũnjĩta mwana wake maitũ nowe kĩboko tondũ wenda kandiga ona ingĩtuĩka kĩonje Igua nyoki rĩu ũragũkwĩra rũmbo rũu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ atĩ mũthuri agetaga mwana wake mzee tondũ ndarĩ kĩndũ niĩ rwĩmbo rũu harĩa rũngenagia rĩ maitũ nowe kĩboko ona ũngĩũka na thĩna mandaga gũtiga nĩguo no thikũ ici nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ na toxic mothers na nĩ tũrenda rĩmwe rĩrĩa tũrĩikara haha wera wendete mbara ma andũ nĩ makaĩte mũno na nĩ maraugire kwanja nĩ kũrĩ aciari matarĩ ngatho kũrĩa ũgatũra we gũkũ wĩimĩte ũgatũra wĩrutanagĩria atĩ mamu wanyu ũngĩmũtũmĩra 2,000 rĩ ngaima ona nĩ egũgũcinũra ona nĩ egũkũria rũci watũma nĩ cia kĩ hĩndĩ ĩyo we weima wamũhe ona ndakwĩra nĩ kũrĩa marauga nĩ expectations aciari mekaga atĩrĩrĩ na nĩ ndĩmatatagĩra rĩmwe aroraga ũrĩa athĩnĩkire nawe akona ta ũramũriganĩrwo we nĩ ũmenyete ũrĩa wĩikaire ma Nairobi we tondũ wanararĩra Nairobi rĩ ũkaraga nginya ũkaheagwo ha gũkoma kuria witũ rĩ nĩkĩ kaĩ ngatho ciathire kũ acio kwaga kũ appreciate nĩ oru no harĩ na breed ĩngĩ nyoka biũkĩte ya ithuĩ ciana mamu wanyu akamũrera mena we Wambũi na Wambũi na Mwaniki no inyuĩ no inyuĩ nyokabi muri ũrĩa mũrĩ mũtingĩhota gũtĩkĩra kĩaciari na it is very unfortunate no he mũndũ atwĩrire atĩrĩrĩ we tiga gũcoka kũrora mũrũ wanyu kwa na njeri wanyu waciarirwo nĩ maitũguo we ngaroraga mami David kaite gũtinda haku ta gũtarĩ mũndũ ũngĩ nĩ tondũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ o mũndũ aciarirwo nĩ nyina hake we waigua nĩ ũgũteithia mamu wanyu tiga kũrora arĩa rĩngĩ igũrũ nĩ tondũ reke ngwĩre atĩrĩrĩ kũrĩ andũ matarĩ mũrigo kuria kũrĩ andũ matarĩ mũrigo wa aciari piũ ona wao ene mendete mahana ndiũĩ nĩ takĩ ndũkahũthĩre cigwĩte na ũkristiano ithe nduona nĩ ndahinga nĩ menyaga ũguo nĩ ũthiaga ũguo watua kũhoya hoyaga wega biũ nginya ũkarĩ na thiobi watua gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũthiaga piũ we nĩ ngũĩ nĩ ũrugaga nĩ rutu anyway rĩu rĩ hena gĩkundi gĩũkĩte nyokabi kĩa ciana itaroraga aciari yao mũciari waku ena mĩaka 80 mĩaka 90 kaĩ mũciari waku angĩrĩa mbia cigana nĩ arabatara atĩ mũgũrĩre ngari njerũ yo mwakĩre nyũmba njega no irio cia nda thibitarĩ haha
kumurora kumuikaria you know he kuria riu gwitå nyeri tiga riu we urateta riu kanitha nakuo ri ni kuria kanitha nikuo ni kuhonoka piu ugiteithagia ciana cia ndigwa wakiona Jeremia Kĩmani egũkwĩrora emũgeni wa gĩtĩo ha ekiritwo ihua ngai riria ria graduation no riu njuri atiri wewe agoko thĩ nĩ manane mari macoda gũkũ by the way ri setup ino ya kiria niki ukiri Sofinga wa Biblia na we haha ithiĩ ti Sofinga wale MC One Sofinga wa Biblia na munene ukiri Sofinga wa Biblia ndo reri fari hau MC ari MC hele twathiĩte nake tiga ũguo ugaga twathiĩte nake na gũkũ karai nĩ karate karate nĩ gwa cũcũ itũ kande mũndũ ũngĩ agĩũka ngai ũyũ nĩ ribari akĩmũringa ikobi atĩ nĩ gũka ikobi rĩa biũ eri egũkena ahũrĩrwo kĩoro akĩenda kũhurũkĩrio kũu tĩ nĩ gũkena ribari ndonete bo ahũrwo ikobi eni ikobi no rekegera macambĩki no magwĩke iũndũ make we anyway rĩu wathiĩ ũkagucanĩrio ndũramenya ona ũretwo nĩ kũ no nginya indo me mĩhuko ũgĩthoma gũkũ agĩthoma mathako mũtumia nake matũ-inĩ akĩona nĩ wathũkia arĩ na kĩhoto mũthenya ũcio ndarũgama nake thutha wa na nĩkĩo wĩragwo atĩrĩrĩ thikĩrĩria mĩena yothe ya rũgano tondũ nona ngũrũgamĩte na mũndũ ũgwĩtwo Wanyoka atĩ mũtumia atĩ mũthuri agĩthoma mathako rĩ nera maĩ ribari ndĩramenya atĩa kũrathiĩ Kataba tuthiĩ kũrĩa mwene adili nawe eke tuthiĩ kũrĩa gũgĩtagwo kwa gaming mũthikĩrĩria gaming kana mathako maya ma kamarĩ nĩ makoretwo maturĩte mĩaka mĩingĩ magakorwo macenjetie maũndũ ma technology makongongerera igoti ona gũkũra gwa bũrũri mũthikĩrĩria na nĩ kwandĩkĩtwo andũ aingĩ mũno hihi nĩ ũĩ atĩ nĩ kũrĩ ona mateithagia ciana iria itehotete na atumia arĩa matehotete no nĩ tũrakũririkania atĩ chukua control ũgĩthaka mĩthako ĩno ya kamarĩ ndũgathakage oro ũguo ndũkoe mbeca cia rũni ũkombe ũthiĩ ũgathake nacio ũgathakaga tu o gwĩkenia no koyaga ihinda rĩa kwamba gũikĩria no gathakaga hĩndĩ ĩrĩa wĩikarĩte wega ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Gambling Regulatory Authority kana mena andũ metagwo Association of Gaming Operators Kenya AGOC mũthikĩrĩria reke tũthakage na wĩigĩrĩrĩki rĩu nĩ thaa 3:50 gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩngwendaga twĩre akenya matwĩre atĩrĩrĩ magĩtwĩre nĩ atĩa mendaga tondũ nĩo mathuraga andũ acio matarĩega gũtirĩ ũndũ mendaga katũmorie kĩũria ũteti ũrĩa ũrathiĩ rĩ katũmorie ũrĩa mendaga Kenya 0722-200-735-989-989 twĩre mwendaga atĩa a Kenya nĩgetha tũkorwo twĩna mawoni macio no reke nyambe njoke kũrĩa kwa AGOC metagwo Association of Gaming Operators Kenya AGOC marĩ ngwatanĩro na Gambling Regulatory Authority nĩ marakũririkania atĩ ũgĩthaka mĩthako ĩno ya kamarĩ ũkoya ihinda rĩa gũikĩria ũgathakaga hĩndĩ ĩrĩa wĩikaire wega ndũgakombe mbeca nĩgetha ũthake ũgathakaga tu just for fun ketwambe tũigue ũrĩa Kenya maraigua halo ye halo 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 yes halo halo yes kũrathiĩ atĩa nĩũranjigua wega mũno Debu nĩũranjigua wega piũ thengio niĩ ngetokia inde gũkũ mwena wa Maithori Ithathatũ Bahati Nakuru County nĩguo kei nĩ kwega gũkũ biũ geithia nyoksi mũno thengio ndakena nĩ gũkũigua rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga na njĩra nguhĩ mũno nĩ athiĩ nĩ akũnjũka ũcio ekwendaga kuga na njĩra nguhĩ ngwĩcia noguo kwendaga gũkiuga ũguo njĩra yaku ĩyo Akenya marenda atĩa we ũrenda atĩa niĩ akwa kĩũmbe niĩ ndakwĩria niĩ ndũraga haha njugaga na nĩ njokete kuona by the way thank you so very much nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa a Kenya metĩkĩrĩte gospel ya gũtuĩka atĩ nĩ tũkũmera ũma na ĩgatuĩka nĩ yahandwo na ĩgatuĩka nĩ mauga kwaria ma nĩ ithuĩ twĩna thĩna kwaria ma hau he thĩna atĩ ndĩ tarĩu ũguo twauga no ngĩrora mawoni kũrĩa mĩtambo-inĩ rĩ
Uhoro ucio twaria wa gutuika ati nie nawe no turumane ni tondu wa muteti ukire. Macoke maricoka mathie manyitane marauga na nima. Turia Ngai aturaga muoyo tucokaga kumona ithuĩ turumanite. Tutige kurumana. Twarumanire tukiruma nginya mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta mathutha wa gututungata gutwakira bara. Twamwirire kwenje bara ciake athia karia tutigucienda tutiriaga bara na thaa ici ndirakwira gutira andu maturamakutiguaga kaba ni kaba na atukuri barabara. Ulisema habukuri barabara. Halo. Buda Nyoksi. Kuhana atia mundu wa Kigogo-ini? Ni mane wa Kigogo-ini Ndeithia Nyoksi. Yes. Nwara muna karibu sana. Ndakiura kuna turare nawe ndiki wa Njohi thi turahuriire. Riu wagithie thikwe mwana wana gatuonaga ta wathie mweri ta ni tugikumicaga. Niguo mama X. Riu ndiabure. Ithuĩ twendaga atongoria wa mbere matũrutire wĩra. Tondũ rĩu ona ithuĩ nĩ kĩmako kĩnene na tũkarakara mũno kuona atongoria magĩũkanĩrĩra mũthenya wa ira kanitha-inĩ. Angĩkorwo biũ mũndũ nĩ arenda gũthuo na tũmũthurĩte rĩ. Ti bata wa gũtwara siasa kwaca kanitha-inĩ. Wathurwo nĩ kũmenya ũrĩa mũingĩ wendaga ũgakora ta rĩu gũkũ Nyĩrĩ nĩ tũramenya kũrĩ kũndũ kũrabatara nginya thitima. Na kũrĩ kũndũ kũrabatara nginya barabara imwe ta rĩu gũkũ kũrĩ bara imwe ciĩkĩrirwo rami igĩthondekwo nginya imwe irĩ na marima maingĩ mũno. Koguo ithuĩ twĩ ta Mũkenya twenda kũrutĩrwo wĩra na kũmenya ũhoro wa ciana ũrĩa igũthoma. No tũtiranjũkanĩrĩrio ta rĩu ona ateti ti mũkinyu kũrĩ angĩ marauga atĩ nĩ makenda ngabana na iturwa irĩkũ rĩ. Rĩu ngona rĩu maũndũ macio nĩ makũhĩtana koguo twĩre atongoria itũ atĩrĩrĩ. Nĩ manyitana na matige kuga mauti Kenya nĩ ĩgayanio. Ithuĩ tũtienda ũgayanio twenda ũthii wa na mbere. Very good. Ni naguo nguga njebu mwena Nyoksi tũrĩ haha Inoro ngeithĩria ũnjindambire mũrĩithi wa Kang'ara nĩ wa Kigogo-ini. Thank you very much indeed. Kaunti ya Nyĩrĩ wĩra. Ndio na kĩona mathĩna ta rĩu ndona mũndũ anyandĩkĩra haha atĩrĩrĩ. Inyuĩ mũrĩaga mũraria cia thigũkũ. Nĩrenda ngiri cigana cia uniform ngore uniform njikara uniform. Ucokere ke ngwire atiriri January will be beehive of activities. Twina irathi ithatũ irathonga. Twina kĩkĩ gĩa KJSEA, twina KAPSEA na twina arĩa maratuĩka rĩu nĩ maragĩthiĩ mathukuru mangĩ na form 4. Ũmenye atĩrĩrĩ tũrathiĩ university koguo hĩndĩ ũgakorwo na woyani mũnene na irathi ciothe nĩ transition nĩ tũrathiĩ gĩkĩ kĩngĩ. January will be crazy. Ucoke ũmenye nĩ tũrĩ na ũhoro wa thĩna wa gũkamenya JSS magathoma atĩa magathiĩ kũ. Wa mbere tũtĩ tũramenya tũgũcagũra thukuru irĩkũ marauga list yao ta kuma ũmũthĩ ya kana nĩ tũkamenya tondũ rĩu ciana nyingĩ rĩ wa mbere itinagĩa na marks atĩ ũrĩa twaugaga. Tondũ ithuĩ nĩ tuonire by the way ithuĩ nĩ twekire the Lord was kind. Nĩ atũiguĩrĩire tha. Ona mũthee akiuga kũrĩa nĩ congratulations. Na twakwĩrire haha Friday. Nĩ niĩ by the nĩ mwena nĩ niĩ nyina the mind the brain. Nĩguo Ngai baba nĩ ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũkuaga mbegũ yothe ya ũhoro wa gathomo. Nona ũratinda wa gũkũ kĩnjĩra ũhoro wa nyoka biri nĩ wendete rĩrĩ. Ndikauge ũguo tondũ ngũtuĩka ndaria ũrĩa gũtagĩrĩire. Atĩrĩrĩ Ngai nĩguo. Ngwĩre ndatiga karibu sana kama. Yes. But congratulations. Congratulations. Thank you so very much. Kabodora ndaigua wala waku rĩarĩkirie KJSEA. Nĩ harĩkirie. Ya kũmũtwara makanika. Ndarĩkia makanika. Nini? Kothi cia moko irateithia andũ. Kothi cia moko. Gatikinyĩtie mĩaka 12 karĩkia. Ũreciria gĩkinyia mĩaka 16 oĩ kũnyita thubana ciothe na nĩacio na marĩtwa. Kamonde rĩu mĩciĩ ũcio nĩ wa hĩndĩ itũ. Ithuĩ nĩ twatwaragwo poli na mũtigacoke kũhũra poli. Ndauga hĩndĩ twa. Ya thaa ici nĩ njega biũ. Thaa ici retwo TVET. No rĩu TVET ya thaa ici rĩ mwana ambia thiĩ JSS mĩaka ĩngĩ 3 arĩkia rĩu hau rĩ mũtware. CBC arĩu akĩrĩ o poli. Nĩ CBE. Nĩacenjirie. Nĩacenjirie. Ngaire CBE. Rĩu CBE rĩ. CBE ĩtuĩkaga CBE gwa itonga. Rĩu kwa Nyoks acio nĩ mekũhota CBE. No gũkũ thĩ rĩ. Ĩyo nĩ poli. Karibu sana Wakaridi. Watuĩria atĩrĩrĩ Jeff. Twathiĩ handũ rĩ. Twathiĩ handũ tũkendia ino. Inoro. Ndiendetio. Atũmirwo mbica ĩyo nĩ mũtungatĩri ire ngĩhoya. Ndiendetio.
Karibu sana. Anainaga na versions atinya. Goja kidogo. Anamwaga ni Sami Gunya. Nimo Sami Gunya. Ndari hake Friday. Athondekaga ndwara. Ne wa guthondekaga ndimo ni anyandikagira message ondramuniri wega hakuhi kinaga ubaga na kijira ndimugeithie muno mwena Simon Kamode ndari na hau Friday. O wacokire guthina ku Friday ku na ku turaonaga mbica ciaku Beyonce. Shakira. Ageka ndia Jeff. Twaire tukihoya irio. Niki? Tuconokete. Niki munene. Nite ndiraigua mutambo-ini. Ona na wewe gita kuthira Ivasha. Ndukiru ku ndari wira. Riu hindi wiriga ri. Hindi warigana ndawe we hakune ngai wa guteithirie. Na ni riu ndikikaga kari kiria. Julia, what happened? Why? Kill me. Why? Badia gesa seni. Ndio tokoria mwari kakuate no engi. Muririkane ceceni ro yake turungura muthingi wa Ukristiano. Augaga. Wapindru ya Inoro. Wakarede niwe humbete wega. Ni wari mukenu. Mwaithe witu ni wa kiria ti wa fataire. Ni ndi nawe. Ndathiete kugeithia Joy. Thanks. Agicoka agikuga mundu. Audionire. Ni akuira mundu. Jeff. Ni akuira mundu. Audionire. Jeff. Aga kinukithio ndu. Fuga. Yairwo twaru. Ni aina ka fuga. Iyo tukirete oro uguo tweterera. Inde mwire magi. Ni undu wakwa ni muge ka umenya. No ngore ari we guku muinge-ini. No inyiwe kwanja we. Ni kaundu gakwa ni kuria kare ungimenya. Ko Jeff ni muru. Ndakwirire ukiona inde ndo mutiamuta kwanja tumia. Ndero thagiria igure gukurorokire kumwira ati akoragwo mwega muno nake Ngai mwene hinya wotora akwaruka we maugire ati itari kwa Inoro Jeff ona ndakoragwo na oru na githe tigwo maugire mwambere ni content acha tiwa karede ucio arari ku araina gathea Durufena mwita Durufena no FM sokra Mugere motare mroko kada sokra alafu bija akiriganiro kuri akira Joy I love you so much oyo Wapindru ya Durufena Ashiritu gucia mationaga video ici tondu Durufena tutoba tukinyia hau ni thaa 4 cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi Thaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa ũteti-inĩ kũrĩa atongoria amwe a mwahũ wa mũng'ethanĩro mareganĩte na mĩbango ĩrĩa ĩrathugundwo nĩ thirikari ya kwendia kambuni na honge imwe cia mũingĩ itanya-inĩ rĩa gũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere magĩtongorio nĩ Martha Karua wa kĩama gĩa PLP na Peter Gatira Omunya wa PNU maroiga mwerekero ũcio ndwagĩrĩire gũkinyanĩrio gũtarĩ gũkuruhania mũingĩ. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ kũrĩa mwena wa Meru. Karua akiuga thirikari ĩno ĩrĩ kuoya gatano ya Kenya Kwanza nĩ ĩkoretwo ĩkĩagarara ihoto cia Akenya na njĩra nene.
Sema mama ni mkali hacheki. Mimi nicheke na mpisadi, nicheke na wale wanaua watu na wanakosa kumpatia security. Ng'ombe zenu zinaenda na watu wanauawa, nitacheka na wao sanga. Kwa hivyo nikikabiliana na wafisadi siwezi nikacheka. East Africa na Afrika viongozi wamezoea kukataria kwa viti, sana sana kiti ya urais. Kwa nini tuue ndivyo tukae kwa viti? Kuchaguliwa sio title deed. Ukiajiliwa kazi unaweza kutwa saa yoyote. Ukipatiwa miaka 5 fanya kazi, ufanye nini? Uende. Miaka 5 kwa mtu ambaye ni serious anaweza fanya kazi nyingi hapa Kenya. Gĩikaro-inĩ kĩngĩ nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Raymond Omolo nĩokĩrĩire ateti amwe kũrĩa gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza arĩa roiga nĩ makoretwo magĩtetia thirikari gũtarĩ na gĩtũmi. Omolo oigĩte mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ndagĩrĩire kũheo mĩkana nĩ atongoria atĩ nĩguo makamũnyita mbaru ona ithurano cia mwaka wa 2027 ciakinya. Ningĩ aroiga nĩ mahĩtia kuona atongoria amwe magĩthing'ĩrĩria Ruto andĩkanĩre na aikari a gĩtarũ kĩa Nyanza igũrũ rĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria mangĩenda thirikari yake makinyanĩrie. Kenyans will be able to judge you by what you are able to do for them. And what we are doing, what President Ruto is doing, is economic justice. And he's doing it without any coercion. So let's not allow any of our leaders, any of our politicians to coerce or to give conditions to the president, because he's already doing what he promised and what he knows is the best or is in the best interest of all of us as a country. Tukĩmũrĩka ũhoro ũngĩ nĩ atĩ andũ 28 nĩ magurarire kũrũmĩrĩra mũtino mũru ũrĩa ũkuruhanirie mbathi na rori hakuhĩ na mũciĩ wa Naikuru harĩa itũũra-inĩ rĩa Ngata barabara-inĩ ya kuma mũciĩ wa Eldoret gũthiĩ mũciĩ wa Naikuru. Kũyama gĩa gũthaitĩra mogwati kĩa mũtharaba mũtune kĩroiga mũtino ũcio hanĩkire ruoro rũgĩtema thutha wa ngari icio cierĩ kũgũthana kĩongo gwa kĩongo. Andũ 12 nĩo magurarire na njĩra nene na maguthũkio thibitarĩ-inĩ nene ya Naikuru. Ũhoro wa ica ikuhĩ kuma kũrĩ borithi mwena ũcio ũkiuga mũndũ ũmwe nĩ akorirwo akĩũrwo nĩ muoyo wake. Acio angĩ 16 nĩ marigitĩtwo na makaheo rũtha rwa kũinũka kũringana na ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo nĩ abitha wa gũthingatithia kana abitha wa rũhonge rwa traffic kũu mwena wa Naikuru nĩwe Alan Ogola. Ja ya bũrũri rĩu na borithi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Australia nĩ magacĩrithĩtie ũtuĩria kũrũmĩrĩra njũragano ĩrĩa ĩratũngirio andũ 15 ũgũrũra-inĩ cia Bondi Beach. Ngero ĩyo ĩratabanirio nĩ mũthuri ũmwe arĩ na mĩaka 50 na aranyitanĩire na mwanake wake wa ũkũrũ wa mĩaka 24. Ũhoro makĩria ũroiga arĩa maroragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ andũ a gatagatĩ ka mĩaka 10 na mĩaka 87. Borithi maroiga mũndũrũme mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno nĩ aracokire arahobanĩrio no ĩndĩ mũrũwe aragurara na arĩ thibitarĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene. Prime Minister wa Australia Anthony Albanese nĩ akomithĩtie njũragano icio iria irerĩkana irarongoreirio Ayahudi. What we saw yesterday was an act of pure evil, an act of anti-Semitism, an act of terrorism on our shores in an iconic Australian location, Bondi Beach, that is associated with joy, associated with families gathering, associated with celebrations, and it is forever tarnished by what has occurred last evening. This was an attack deliberately targeted at the Jewish community on the first day of Hanukkah, which of course should be a joyous celebration, and the Jewish community are hurting today. Today, all Australians wrap our arms around them and say, we stand with you. We will do whatever is necessary to stamp out anti-Semitism. It is a scourge and we will eradicate it together. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina.